Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrora rĩu kũgerera M-Pesa Paybill number 525241 akaunti nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Negatho muthikiriria areke twambe twarĩrie mũndũ ũrĩa ũrenda gwakana kũgita nyũmba, arenda kũhũthĩra arenda kũhũthĩra ibati rĩrĩkũ, arenda kũhũthĩra mabati marĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu muthikiriria umenye atĩ rĩu ibati rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgita narĩo nĩ ibati rĩa kuma kwa MRM Mabati Rolling Mills. Muthikiriria nĩ magũthondekagĩra mabati megwĩtwo Covermax. Mabati maya mathondeketwo na double technology, nĩ kuga atĩ ibati rĩu nĩrĩgũkorwo rĩgĩikara rĩtekũnũka, rĩtegũfedi, rĩtegũkorwo ũkĩhaka bati na ihenya. Wĩna warranty ya mĩaka 7 ũgũkorwo ũkĩheo nĩ MRM. Na to ũguo tu muthikiriria, andũ nĩ marĩranaga kũrĩa kwa nyina wa Njũgũna ũrĩa ũkoragwo ena mabati mega nyũmba-inĩ yake. O rangi ũrĩa ũngĩcagũra, kana nĩ blue kana nĩ orange, o kĩrĩa ũngĩcagũra muthikiriria, wĩ mũrũmbũiya nĩ Mabati Rolling Mills. Oro makĩria namba nĩ weno 0788202020. Weciria kũgita, tugaga wagita nĩ wagita, wĩna mabati kuma kũrĩa kwa Mabati Rolling Mills. Wagita nĩ wagita muthikiriria, na nĩkĩo o rĩngĩ tũrakwĩra double technology, warranty ya mĩaka 7 muthikiriria. Na to ũguo tu, wagita nĩ wagita, na ningĩ to ũguo tu, ũgaikara wĩna ũthaka mwega muthikiriria, ibati rĩgaikara wega na mbeca ciaku ũkona kũrĩa tũrathiĩ. Na nĩkĩo tũrakwĩra weciria kũgita, hũthĩra mabati ma MRM megwĩtwo Covermax, mena mita 2, mita 2.5, mita 3, na ĩronekana guothe bũrũri-inĩ. Kwĩna distributors aingĩ muthikiriria, reke tuone ũrĩa maũndũ makĩrĩ megũkĩagĩra. Namba nĩ 0788202020. Ũguo nĩguo tũngĩenda muthikiriria wĩbange na wĩikare wega. Nawe ũrenda gũikara ũkĩingĩraga kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Patapata, ũregwatĩra bonathi ya gũkũnyita ũgeni ya 200%. Waigĩrĩra rita rĩaku rĩa mbere, ũgũthiĩ harĩa ha patapata.com, ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Na andũ agatege nao nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega, andũ agatege makoragwo maikaire wega, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩteithĩka. Shabiki.com nĩ makoragwo na gatege kana kavieta kana kangĩgũteithĩrĩria mahinda marĩ mothe. Amũkĩra mbeca tarĩu maũndũ maritũhĩte na njĩra njega kuma kũrĩa gwa Shabiki, na nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega. Nĩ ngwenda tũthiĩ kwa Rembesha Maisha, tũcoke tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo MRM. Ithuĩ twatonya kwa Rembesha tondũ rũcinĩ rwitũ rwa tarĩki 17 no nginya rũngĩgĩa na ũtiganu na rũcinĩ rũrĩa rũngĩ. Rũcinĩ rwa tarĩki 17 no nginya rũngĩtũma tũcangarare. Ithuĩ kũrĩra nĩ tũrĩrĩte ihinda iraya, nĩ twetereire Ngai ihinda iraya, nĩ tũkaĩte kwa ihinda iraya mũno. No nginya rĩu maũndũ maitũ macenjie, no nginya tũgĩe na ũgarũrũku, no nginya tuone kĩrathimo gitũ, na no nginya tũgũcemania na ũtana wa Ngai. Rũcinĩ rwa mũthĩ kĩu ũrahoya, kĩu wetereire kĩroka na mũrurumo. Reke nginya andũ a itũra maigua mũrurumo maumĩre morie kaĩ gũkire ita rĩnene atĩa, kumbe nĩwe warathimwo, nĩwe woywo, nĩwe watwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩ wetereire ihinda iraya, o nawe mwene wetereire nginya ũgĩtĩkĩra atĩ ũtũrago hau wetereire, no naguo gwetera nĩ gũkinyaga mũthia. Ona mũtumia angĩoha nda mĩeri 9 no ĩgakinya mũthia, akue kana gake ainũkie. Nĩkĩo ithuĩ tũkwenda kĩrathimo gĩaku kĩhane ta kĩu, gũkinya rũcinĩ gũkia toguo gũkĩte kũraire gũkiura, gũcoke gũtuĩke mũthenya waku nĩguo wakinya. Kĩoe thimũ yaku, ithuĩ tũkwenda wĩingĩre kwa M-Pesa Paybill number, wĩkĩre 525241 525241 account. Nĩ tũkwĩraga kiugo nĩ Inoro, ciringi nĩ 100. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũramenya mabataro nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ. Ndũreke ithuĩ tũthinge irima ona korwo no rĩmwe tu, na tũgũthinga irima nĩ tũkwenda onamo mabati maitũ ma nyũmba tũthinge
tũhinge tũtigatuĩke atĩ ithuĩ tũgũtũra tuongagĩra tũmĩcumari anga nĩ ũkire wahakarangi ũngĩ rĩu tũrenda gũthinga marima marĩa mothe makuaga mbeca citũ atĩ tondũ tũtindaga tũgĩcenjia mabati nĩkĩo tũragũtũma kwa MRM nĩ Mabati Rolling Mills aya nĩ athondeki a mabati mĩthemba mĩingĩ no rũcinĩ rwa mũthĩ ngwenda tũkwĩre ũhoro wa Covermax maya nĩmo twĩtaga box profile maya nĩ mahũthĩkaga mũno kũgita nyũmba oro ũndũ ũmwe na mabiacara na kĩrĩa kĩngĩ ũraka na nĩ tũkwĩraga atĩ mokaga na double coat paint technology atĩ mahakĩtwo koti ya mbere magacokio riko makahakwo ĩngĩ rĩu koguo kũnũka kana gũbĩndi nĩ maheni ona matuĩkaga rĩu we rĩrĩa wamekĩra mĩaka 7 mena warranty guaranteed atĩ ona mangĩthũka mbere o gwatangĩkorwo gũrĩte marĩa mena logo kana label ya kiugo kĩa MRM ũgatuĩka atĩ we rĩu nĩ wakĩĩgĩra na agũka gũcenjerio nĩ ũmenyete atĩ Covermax rĩu mokaga na ithimi cia mita 2 mita 2.5 nĩ kũrĩ na mita 3 na kũringana na we ũrĩa ũngĩenda no ma custom make mabati maku tũrakwĩra 0788 20 2020 ĩyo nĩyo namba ya Covermax ũrĩa ũhoro wa mabati tũkwĩre wagita nĩ wagita ũgĩkĩra solar panels we ũgũkorwo we okay watua gũtega maĩ rĩu we ũgũkorwo wĩbangĩte twauga watua gwĩtia mabati tiga kuga mabati uga ũrenda Covermax tugaga more than just a roof wiki ĩno mũthikĩrĩria twambĩrĩria na maũndũ mega na twambĩrĩria na gũkũhe ndeto njega kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha tũkũririkania atĩ o wiki tũtiũkaga moko matheri o wiki tũkaga na maũndũ mega ma gũgũteithĩrĩria rĩrĩ maũndũ marerĩkana maritũhĩte mũno andũ makaga mbeca andũ makarigwo megũikara atĩa harĩ mbeca ciaku ũngĩkorwo honoketie ciringi ta 100 no koria nĩ kĩingĩ gwĩkĩra ciringi ciaku 100 no ũcigayanie mũthikĩrĩria uge ngũgũra voucher na ndagũra voucher njeterere maũndũ macenjie na njĩra njega na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthenya wa Jumatatũ no twende gũgũthakarĩria mũtũrĩre wĩikare wega oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 525241 ũmũthĩ nĩ tũgũkũnengereria wĩikare wĩna mbeca ithainĩ rĩa thaa 1 kũrĩ mbeca ithainĩ rĩa thaa 3 kũrĩ na mbeca wĩgũrĩre voucher na kũgũra voucher gũtirĩ na maũndũ maingĩ hihi nĩ ũramenya atĩ maũndũ maku no magĩre angĩkorwo no ũgũre voucher hihi nĩ ũramenya no ũtuĩke mũhotani wa ciringi 500 angĩkorwo nĩ stock ya wĩra ũrenda mũthikĩrĩria no tũkorwo tũgĩkũnengereria ũcenjie mwĩkĩra waku wa maũndũ o mũthenya wa Jumatatũ mũthikĩrĩria twambagĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria na maũndũ mega kuma kwa Rembesha Maisha nĩ tũgũkoragwo tũgĩgwĩkĩria mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku na tũkũhũragĩra andũ othe mathikĩrĩirie makaigua ti-itherũ nĩ wahotana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na mũtumia kuma kũrĩa Teto twamũnengera ciringi ciake 10,000 ona harĩ ũngĩ twahũrĩra mũthikĩrĩria na andũ acio othe nĩ kũhotana thikĩrĩria rĩu tũkũhe mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra hau ũkwamĩte nĩ ũgũkwamũka wĩna Rembesha Maisha namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi 100 thinashara na ndagĩka 27 we kĩburo gũkũ andũ matiagia kamuno tarora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa ĩrĩa hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ aca nyũmba ĩyo ti njerũ ĩyo nĩ rufu ya Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita ta njĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ nĩ yathakara mũno nĩ yakwa ĩyo atĩa we ndacagũrire Covermax na ndianjonorire wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills Mũrĩmi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga tuta absoluta thrips red spider mite na leaf minus harĩ mĩmera mĩingĩ ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10 gramu 20 gramu 50 gramu 100 gramu 250 na kilo 1 na nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria.
pilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa aviatorshabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi ni ya Thika. Riu nituhingurite kampasi ingi mucine munene wa Naikuru na ni magithomo kia urigitani guku bururi-ini ni githiite na mbere kugacira thiini wa cukuru witu wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Na hatire nganja na ruo ruciaro ruria rukite ruri moko-ini mega mathomo-ini ma urigitani guku cukuru-ini witu wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Guku to mathomo ma kirathi tu ni amu tuthomithagia mathomo maria maretikirika na ma mahinda maya. Na intake ya March nirathie na mbere. Twalithie o mothe kuhitukira namba eno 0719223223 kana ucera rurenda-ini rwito admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Rere neitha ria hagaria Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Igoro no igashina mohu. nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra ya kũhagaria Jeff Kuria na Nyox Wakata tũgĩkwarĩria rũcinĩ wona ciahanda thinashara na nuthu ũguo na ndagĩka 32 nĩ tũkũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa bũrũri no gũkũnyita ũgeni na gũkwĩra maũndũ mothe rĩu nĩ mega hatirĩ ũndũ ta nganja. Ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ twendaga tũgakwambĩrĩria wega na twakwĩra kiumia gĩkĩ kĩahota gũkorwo kĩna maũndũ maingĩ ũguo akorwo nĩ gũbanga mathaa maku ũbange mathaa tene. Thinashara na ndagĩka 31 hihi nĩ ũramenya atĩ twakũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Nĩũĩ nĩ twakwĩrĩra atĩ twĩna ciringi 500 kũgũra voucher nĩ ũhũthũ mũno no kũingĩra kwa M-Pesa paybill number wĩgũrĩre kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Karibu sana mwalimu Gĩteru, asante sana. Mashabiki marĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa Nyandarua, Kiambu, Murang'a, kũndũ gũgwĩtwo Nyeri, ndona Kĩrĩnyaga mekuo, Embu megũkũ, mwena wa Mombatha nĩ maratũthikĩrĩria, Kajiado, Narok na kũrĩa gũgwĩtwo Uasin Gishu, Nandi na kũrĩa kũngĩ na Trans Nzoia, kũrĩa rĩu ndĩrona magĩtwandĩkĩra message kũhĩtũkĩra 22989. Good morning na mũgĩe na mũthenya mwega na mũrĩme gũkumia. Thinashara na ndagĩka 32. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mĩhang'o ya gwetha mũikari gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano nĩyo IEBC ĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Elbagon Moro gwĩtia kĩhoto gĩa kamwana kao karĩa karoragirwo nĩ borithi na aikari a Nairobi kuga icera rĩa mũgathe Ruto rĩtirarĩ na umithio o tiga kũheana ciĩranĩro njerũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
nä thinacara na ndagä mĩrongo ĩtatũ na ithatũ ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana itha wa Shiko. Thank you muno Jeff Kuria. Yes. Na ongeithĩrie mũtumia ũgwĩtwo Nyox wa Kata. Nĩ ndageithĩka mũno mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa. Good morning. Morning to you. Na ndĩrakũiguire ira. Tuko mashabiki wako. Nĩ piu. Asanteni for the Kũhonoka support. rĩ kĩndũ gĩa bata. Na ithuĩ tuona mbura tũkamenya mũhikana rĩo rĩ. Tũtingĩrara rĩ. Ũrakũra ũguo rĩu ta materere. I am telling Oh, you. yes. Karibu sana. Karibu tuingire ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, no twambe twĩre mũthikĩrĩria atĩ thĩna nĩ umagwo. Mũthenya nĩ ũkĩaga o toguo ũyũ wakĩa gũgatuĩka mũthenya wa kĩrathimo, no karirikanwo nĩkĩo tũkwenda woe thimũ yaku ingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account nĩ mĩkĩre kiugo inoro tũma ciringi 100 nĩgetha we ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Twĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo na gĩtwe kĩayo kĩrauga Ole Sapit akausha Kalonzo na Gachagua mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩrĩa rĩrakinyĩtio nĩ andũ makiri maingĩ kanitha-inĩ wa ACK gũkũ Nyairobi. Rĩu Ole Sapit arĩwe askofu mũnene mũthikabu wa kanitha wa ACK nĩ ararũgamire na arauga rĩu kumagia na haha atĩ ateti matirĩheagwo kanya ga kwaria, tũrĩmetaga tũkagweta kurie gũkũ akarũgama kawĩvu agacoka agaikara thĩ, nacio mbeca cia mĩcango iria irĩrutagwo tũtirĩanagĩrĩra. Mau nĩmo maũndũ marĩa marario mũthenya wa ira o rĩrĩ Gachagua marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo wa Musyoka, ona no kũrĩ na atongoria angĩ matongoretio nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na rĩu nĩ kũragĩtuĩkire matinaheo kanya ga gũtuĩka atĩ nĩ makĩaria. Marakiugire marĩa mongĩ a Kenya marenda nĩ kũrorerwo ũhoro wa igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩmahũmĩtie mũno na ũhoro wa mũbango wa SHA gũtuĩka atĩ ndũrarorwo na njĩra ĩgwete. Nĩmo maũndũ marĩa Ole Sapit araugire mũingĩ ũrenda kũigua, no ti ng'ano icio ingĩ mokaga kũheana kũrĩa kĩgongona-inĩ. Gĩtũingĩre katathi-inĩ ga kenda kũrĩa tũgũkora cia dondoo za hapa na pale. Rauga Kionja mapasta wakigombania sadaka katika crusade sokoni. nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kũrĩa kana crusade imwe ĩrekĩkĩte, mapasta makĩrũa mbara ĩtarĩ yonekana na maroranagia ciĩgiĩ mũhothi. Pasta ũmwe araugire niĩ nĩ ngũhunjĩtie na nĩ ngwarĩtie ciugo cia tha na nĩ ngũkoretwo ndĩ na andũ aingĩ, ũguo tiga nĩ mũingĩ ũraingĩrĩire, pasta nĩ mangĩrarũire nginya marutane nguo mbere ya mũingĩ. Jamaa aliyezugwa kichizi na mizungu ya mganga atorokwa. Aikari a gĩcigo kĩmwe nĩ matetetie mũndũrũme ũmwe kũrerĩkana wathire kwa mũganga na akĩrwo atĩ arĩthiaga kwa majirani ake o mũthenya nĩgetha akorwo agĩcaria mũndũ ũrĩa ũmũrogete. No rĩu rĩ nĩ marakorirwo makĩmwĩra o gũtirĩ mũndũ wamũrogete na atige kũmareherera maũndũ megiĩ ũganga. Ciĩ karatathi-inĩ ka kenda ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ngathĩti ya mbere ya kana page ya mbere ya Business Daily ĩrauga atĩ angĩkorwo ũtwarithagia ngari mũthemba wa Toyota na ngari yaku nĩ njerũ, ngari yaku yaya gwĩkora kana waya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũiywo ngari ĩyo, ona angĩkorwo nĩ ũmĩigĩire insurance ya thĩ wa ciringi mirioni 1. Ndeto iria ciumĩte kũrĩa kwa Association of Kenya Insurance ĩrauga atĩ aici aingĩ makoragwo makĩiya ngari ici nĩgetha mathiĩ magakue kana makendie tũcunjĩ kana spare parts, noguo mwene kuona ngari ĩno nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Station wagons iria ciyagwo gĩcunjĩ kĩa 67.8 nĩ ngari iria ciakoretwo ciĩkĩrĩtwo insurance ya thĩ wa ciringi mirioni 1. Namba igĩrĩ ngari iria cikoragwo cikĩiywo na njĩra nene mũno nĩ marori, oro ũndũ ũmwe na saluni na pick-up itarĩirwo gĩcunjĩ gĩa 3.72. Toyota ngari iria iraiywo nĩ gĩcunjĩ kĩa 54.91. Isuzu gĩcunjĩ gĩa 12.88. Mazda gĩcunjĩ kĩa 7. Acio angĩ mena kũu kĩanda. Mitsubishi na Subaru marĩ gĩcunjĩ gĩa 3. Nĩ ũhoro ithũrĩtio nĩ andũ megwĩtwo AKI kana Association of Kenya Insurance. Ciĩ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily na ndaingĩra kwa andũ megwĩtwo CBK rũrenda-inĩ rwao tũkĩhinga mũthenya wa gatano, mahingĩte na mbeca cigana kũrĩa gwa CBK makĩhinga mũthenya wa gatano
ndora yarĩ ciringi 129 na thendi ithano nĩ ciambatĩrĩte ũmũthĩ ciahota either kwambatĩra kana kũgwa. Sterling pound yarĩ ciringi 137, nayo euro ĩrĩ ciringi 140. Kũu nĩ gwa Central Bank of Kenya, rũrenda rwao kũrĩa gũgwĩtwo www.centralbank.go.ke. Inoro FM na ithuĩ tũkoragwo tũgĩkũrũgamĩrĩra tũgakũnengera mbeca nĩgetha hote gũkorwo ũgĩkinyanĩria maũndũ marĩa wĩna mo mũthikĩrĩria, nĩgetha hote gũkorwo ũkĩnyihanyihia ngarama ya mũtũrĩre ũngĩkorwo wĩnayo. Wĩna mbeca mũhuko nĩ tũkũrũgamagĩrĩra na njĩra njega, kana nĩ kĩndũ ũrenda gũkorwo ũkĩrĩha, kana nĩ mũrigo waku ũrenda gũkorwo ũgĩclear, kana nĩ mũtumia ũrenda gũkorwo ũgĩteithia na mbeca nĩgetha hote gũkorwo akĩoya biacara yake, ciana ciaku ũciteithĩrĩrie kũrĩha school fees na maũndũ marĩa mangĩ, ona rent, na gũcemanagia na mũndũ waku ũrĩa ũkũinsuagĩra kana ũkoragwo agĩkũhe maũndũ ma utaro wa mbeca, nĩ tũgũkũnengereria ciringi 500 mũthenya wa ũmũthĩ. Ta cigue, ta ciĩcirie, ta ihutie, oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241, na twauma hau nĩ twathiĩ moja kwa moja nginya ngathĩti-inĩ ya The Standard, karatathi-inĩ ka mbere Mũhĩa wa Maina karĩ na ndeto njega karauga. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere mũthikĩrĩria, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ cia igoti rĩrĩa andũ megũgũthiĩ na mbere kũrĩhĩra rĩa toro kana kũrĩhĩra barabara citũ iria tũkoretwo tũkĩhũthĩra mahinda-inĩ maya. Ngathĩti ĩreta Road Tax Tyranny. Thirikari nĩ ĩroka na mũbango mwerũ ũrĩa ĩrongoreirie gwetha igoti rĩa ciringi tiririoni 4 na birioni 800, mbeca iria ikũmĩhotithia gũkorwo ĩgĩaka barabara na gũthondeka iria irĩ kuo mahinda-inĩ maya nĩguo gũkorwo ĩkĩhũthahũthia mĩhang'o ya ũkui. No arĩa maramĩruta mahĩtia maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhatĩrĩria Kenya na njĩra nene, tondũ Akenya magĩcoka mũhuko kũhũrĩhĩra igoti rĩrĩ rĩa barabara kana toro. Kambuni cia andũ kĩũmbe nĩcio igũkorwo ikĩgunĩka, ti thirikari ĩrĩũnganagia igoti rĩrĩ, ĩndĩ nĩ kambuni ngũrani ikũheo wĩigĩrĩrĩki ũyũ. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte ĩkoiga hihi no gũkorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kana nĩ Akenya megũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio na marĩhi ma igoti. Karatathi gaka mbere harĩ na mbica ya barabara ĩrĩa twakĩirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ya Thika Super Highway, hũrĩtwo mbica nĩ ĩmwe ya barabara iria thaka mũno na cia riri gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rũgano rũrũ rwambĩtie karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndakinya karatathi-inĩ ga kana nĩ ũrĩa thirikari ĩrahithũkĩra mĩhuko ya Kenya ĩgĩetha ciringi icio twagweta tiririoni 4 na birioni 800. Mũbango ũyũ ũroka tondũ thirikari ĩroiga kũrĩ na barabara nyingĩ mũno ciathũkirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrĩga El Nino mwaka ũcio ũrathirire, na nyingĩ nĩ irabatara gũkorwo igĩthondekwo no gũtirĩ na mbeca cia kũigana. Kũrĩ na ene kandarathi maretia mabirioni ma mbeca matarĩ marĩhwo nĩ thirikari nĩguo macoke barabara kũruta wĩra, no marĩbataraga gũkorwo magĩkĩrĩhwo mbeca ciao. No kũrerwo ikinya rĩrĩ rĩa kũrĩhia toro nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ na hathara, tondũ kũrĩ na aruti a wĩra makĩria ma 5,500 arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni makĩria ma 57 iria ciendagia maguta, hamwe na ingĩ megũkorwo makĩũrwo nĩ mĩeke yao ya mawĩra. Wona thirikari yakinyanĩria ikinya rĩrĩ ĩrĩũnganagia hakuhĩ ciringi tiririoni 1 na gĩcunjĩ o mwaka. No nĩ makinya maroka rĩrĩ ya Kenya makoretwo magĩkĩrĩra nganja mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrarutithia wĩra. Nĩ ũkũririkana nĩ twĩrĩga na kĩũndũ kĩarĩ ho gĩa kambuni ya kuma kũrĩa bũrũri wa kĩhĩndĩ wa India ya Adani, ĩrĩa yahetwo atĩ wĩra wa gũkorwo ĩkĩoya ũramati wa kĩwanja kĩa JKIA kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Akenya matananegena na Ruto agĩkanja mũbango ũcio, kĩrĩkana nĩ waihũirwo nĩ ungumania, na mũico akĩorota Akenya akiuga makũngũagĩra thĩna. He mũthuri ũretwo Joseph Bogwa nĩ PS, nĩ mũthuri wa kũrĩa gwitũ engineer, agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ithenya rĩrĩa rĩrĩ ho harĩ kũgamania mbeca iria iragĩbatarania gwaka mabarabara. Akenya nĩ maretia barabara no gũtirĩ na mbeca, rĩu thirikari ĩgoka na mwerekero ũcio wa kũrĩhia toro. Ici nĩ ũgũcikora karatathi-inĩ gaka na ga gatano, nĩ cia kĩeha gĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Kĩharũ, riũa rĩgĩthũa kana rĩkĩratha ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam. Margaret Nduta wa Macharia, mwĩhoko wake wa gũthiĩ na mbere na ũtũũro ũgũkorwo ũrĩ handũ haceke mũno. Mũirĩtu ũyũ waigua gĩtwo Nduta no wa mĩaka 37 na nĩ Mũkenya na arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo akĩũragwo na njĩra ya gũitwo.
Nduta kurerikana athiĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Vietnam athiĩte kũruta wĩra ta mũirĩtu wa nyũmba. Nĩ akuma kũrĩa mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a na kurerikana kũrĩ Julai mwaka wa ũcio wa 2023 kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Ho Chi Minh kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam. Mũhuko wake wa gũkua nguo kana suitcase nĩ wakorirwo ũrĩ na cocaine giramu nini mũno iria irerikana nĩ cigũtũma akorwo agĩtuĩrwo ihera rĩa kũragwo kana nĩ atuĩrĩirwo ihera rĩa kũragwo nĩ ũndũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ ũgwati mũnene. Na PS wa maũndũ ma nja ya bũrũri wĩtagwo Korir Sing'oei nĩ arandĩkire nenda-inĩ atĩ nĩ araririe na mũrũnawe wa kũrĩa Vietnam wĩtagwo Gwen Minh Hang na mareranĩra nĩ mararĩrĩria maũndũ maya gũkĩonekana kana ihera rĩrĩ rĩa kũragwo kwa Nduta nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrũgamio. Kũrĩ ona inegene kuma kũrĩ Akenya na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ makĩenda ũhoro ũyũ rũgamio. Ndakora mwarĩ wa nyina na Nduta ũretwo Rosemary Wambui ona nĩ amahatha arauga ndarĩ na mahĩtia agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam. Agent ũrĩa wamũtwarire niwe wamwĩrire bagi ĩrĩa akuĩte nayo nguo yarĩ ngũrũ mũno akĩmũgũrĩra ĩngĩ, na hau nĩho harerĩkana ndawa cia kũrebia cia gũkorwo nĩ ciahithirwo. Nĩ gũkora nginya mbica ya mamu wao ũretwo Purity Wangari arĩ na kĩgirĩko kwao kũrĩa Murang'a, na no tũkũhoera mũirĩtu ũcio. Icio nĩ ndahinyia karatathi-inĩ ga mbere, ga kana na ga gatano. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ twĩrirwo ungumania kũrĩa kwa NHIF nĩguo warĩ thĩna. Twathiĩ SHA Nyokabi gũkũ rĩu ona tiga rĩu ũrĩa warĩ kaungumania, rĩu ũyũ nĩguo ungumania. Rĩu nĩ kũratuĩka rĩu nĩ kũrĩ na guoya mũnene mũno wa gũtuĩka atĩ rungu rwa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ kũrĩ na andũ mekungumia na marĩhwo mathibitarĩ matarĩ mama nĩ thĩinĩ wa marĩhi marĩa makoretwo magĩterwo. Gũkinyĩria rĩu nĩ kũratuĩka nĩ tũrĩhĩtwo mũigana wa mathibitarĩ marĩa nĩ ma mũingĩ ma andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na ma kanitha marĩa maratuĩka atĩ marĩhĩtwo mũigana wa ciringi birioni 11.4. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na guoya wa gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe mongereire mũno mbeca iria maretia kũrĩa gwa SHA ona thegia wa kwaga kũheana ũtungata kũrĩ arwaru. Nĩ kũrĩ na mathibitarĩ marerwo maya gũtuĩka matirĩ kuo na magatuĩka atĩ rĩu no nginyagia onakorwo nĩ marekĩrwo thĩinĩ wa rũrenda rwa kũrĩa kwa kana kũrĩa ng'enda-inĩ makorwo mena waragania nĩgetha kũmenyeke nama nĩ mathibitarĩ marĩkũ maheanire ũtungata ũrĩkũ na kũrĩa marĩhirwo. Nĩ kũrĩ na makaunti marĩa mamũkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno cia marĩhi maya marĩa nĩ hamwe na Nairobi, kũrĩa Uasin Gishu, Gĩthii, Kiambu, Gĩthumo, Homa Bay na kũrĩa Wajir, Meru ĩho na igagĩthiĩ itarĩirio ũguo nginya mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu kĩama kĩa ũrigitani gĩa KMPDU nĩ kiugĩte nĩ tũrenda kũgĩe na ũthũrimi nĩgetha mbeca ici itigatuĩke atĩ nĩ ciora. No thirikari kũgerera kũrĩ PS ũgwĩtwo Harry Kimtai nĩ akoreirwo agĩtetera na akauga atĩ o nĩ mareka ũthũrimi na ũthuthuria ũrĩa ũbataranĩtie. Ici cia SHA gũtuĩka atĩ rĩu nĩ makoretwo makĩũria ciũria na ũhoro wa wagi wa kwĩhokana rĩu nĩ gũtũmĩte gũkorwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno. Ici cia karatathi-inĩ ga kerĩ. Cia karatathi ga gatatũ nĩ rũgano rũthomekaga rũrĩ rwa kĩeha rũrĩa rwekĩkire kũrĩ mwaka wa 1991 kwarĩ tarĩki 13 mweri wa Julai thĩinĩ wa thukuru wa St Kizito Secondary School. Rĩu kũratuĩka atĩ ũtukũ ũcio nĩ gwakorirwo gũkĩgĩa na icanjama iria ciacũngĩrĩire airĩtu 19 gũkua na angĩ 71 gũkorwo manyitĩtwo kĩa hinya. Rũgano rũrũ rũgĩthikĩrĩrio nĩ rwaiguĩka rũrĩ rwa kũhahũrana na gũgagĩtuĩka atĩ arĩa makorwo magĩikara na makĩona mũthenya ũngĩ nĩ matarĩirie ruo rwa atĩ kwambĩrĩirie tarĩ o itherũ. Kũrĩ thaa 10 anake a thukuru ũcio arĩa matakenetio nĩ tondũ atĩ maimagwo matumbĩ na makaimwo iria na ũgatuĩka atĩ airĩtu a thukuru yao nĩ mendanaga na arutani a thukuru ĩyo nĩ makorirwo makĩbanga na kũrĩ thaa 4 cia ũtukũ thutha wa gũkorwo maumĩte mathomo ma ũtukũ makĩambia gũikia mahiga na magĩthiĩ magĩtũma airĩtu mahauke mũno makĩhingĩra rumu ĩmwe. Rumu yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na airĩtu 70 yagĩire airĩtu 200 na kũratuĩka atĩ rĩrĩa magerie kũikia mahiga airĩtu acio rĩmwe nĩ
maguraririo nĩ macuba marĩa maunĩkangaga no nĩ macokire magicoka thutha. Ndĩrenda twĩke ithabu rĩa kuma thaa 4 tondũ atĩ macokire thaa 7 na marũrũ maingĩ mũno na nĩho mokire na makĩmatoria na kũratuĩka atĩ ihinda rĩu rĩothe ta makoteithio nduokire soja wa gate ona ndamenyekire kũrĩa arĩ tondũ nĩ gũkomaga arimũ arĩa maikaraga mathukuru-inĩ rĩ nĩ kuorio kamarĩkũ nĩ kũratuĩka atĩ ona borithi rĩ ndĩarĩ haraya na thukuru ũcio no ta makai atĩ matiekinyire kũratuĩka atĩ mekinyagia rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩkuo makorire atĩ airĩtu nĩ marĩkĩtie gũkua na rũgano rũu nĩ rũragĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio ũhoro wa ũtukũ wa ruo na kĩgirĩko thukuru-inĩ wa St. Kizito rĩrĩa airĩtu aitũ mateire mĩoyo yao. Ngathĩti ya The Standard nĩyo yandĩkĩte maũndũ macio mothe waigua ciĩgiĩ Sapit kũrũgamia teti kũheana mbeca na kwanĩrĩra nĩ cigana na kwaria kũrĩa makanitha-inĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Mutuma Mthegia nĩwe gũkorwo akĩtua kana gũkorwo akĩhĩtithio mũthenya wa mũthĩ ta governor wa kũrĩa Meru akoragwo arĩ mũtungatĩri kũrĩa Methodist Church mwena wa Meru na nĩ gũkorwo akĩoya matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ Kawĩra Mwangaza matikoretwo makĩonana rũheni nĩ ndeto ciĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja. County itikoretwo ikĩrũmĩrĩra watho wa SRC igũrũ rĩgiĩ gũkombora mawobici ma governors anini ao oro ũndũ ũmwe na aruti a wĩra ciĩ karatathi-inĩ kau gakana na ndĩrathiĩ hiũkĩte ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa mũcaũndi woigana oro ũndũ ũmwe na igana kwa igana na ndarũgamĩra karatathi gaka ga 12. Nĩ kũrĩ na mendekithia ma kweheria mathabu thĩinĩ wa subject iria ciana citũ ithomaga na harĩ mũtumia woka haha aretwo Nyokabi. Mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ ekĩrĩte gĩtenge kĩega mũno arauga atĩrĩrĩ rĩu marenda kweheria mathabu ta ũrĩa kũreragwo atĩ mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka mathabu ta compulsory subject nĩ akinyia hau auga atĩrĩrĩ kabica kau gakerĩ ĩni tondũ rĩu rĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ rĩ ndũrabatara maũndũ maingĩ no kuongerera maziro na harĩa mbere yako yumaga 10 yako yumaga 10 wongerera manoti 5 rĩ ĩyo nĩ milioni bas katoke mahe mbeca citũ ici itire mũndũ ũrĩ ũka kũmoria ici eti ciao ici ti cia ngukumio ici nĩ ciaku kĩrathimo gĩa kwera gĩgũgũkora kĩoe thimũ wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo nĩ inoro ciringi 100 na njĩra nguhĩ mũno. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩna ng'ano nyingĩ mũno nene karatathi gaka ka mbere wa mbere nĩ ũrĩa a Kenya aingĩ ũhoro wa mawĩra mao na mĩcara ĩkoretwo ĩgũmĩire mabamĩrĩ maingĩ makaremagwo nĩ kwĩgũrĩra irio nĩ tondũ nĩ mararengwo igoti rĩnene mũno na ũgatuĩka atĩ ona mawatho marĩa makoretwo mekĩrĩirwo nĩ matũmĩte ona bamĩrĩ iremwo nĩ kũhingia maũndũ. Mũtaratara wa ũrĩhi wa university kũringana na ũrĩa mathimĩtwo ithimi rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte mabamĩrĩ maingĩ matuĩke atĩ matirahota kwĩhe irio cia o mũthenya. Nĩ kũratuĩka ũhoro wa wandĩkani rĩu nĩ tũikũrũkĩte kuma mwaka wa 2019 twarĩ gĩkĩro kĩa 4.9 rĩu tũikũrũkĩte nginya 4.4. Iria ingĩ cia kenda nĩ atĩ rũgano rwa Kenya rũrathomeka tarĩ movie nĩ tondũ atĩ angĩkorwo warĩ gũkũ mĩeri 6 mĩthiru rĩ ũngĩcoka ũmũthĩ nĩ ũkũhahũka nĩ tondũ twĩna deputy president ũngĩkora ũretwo Kithure Kindiki watigĩte Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũgũkora ona mũndũ ũgwĩtwo William Ruto mationanaga na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga rĩu nĩ arata maretana wa nyina wa baba na ũgatuĩka atĩ nĩ maũndũ marĩa manatuĩka ma kwahũrana cia Gen Z na mĩrũrũngano ciĩha karatathi gaka aka mbere nĩ ũkuona cio cia maseneta nĩ marenda counties ineo bilioni 465 mwathani arogocwo mekĩte atĩa na iria ici ti ũndũ mekĩte reke tũthiĩ moja kwa moja ndahiũka ũguo nginya page 11 njama gũkũ kũrĩ na nyũmba ĩno nĩ thingira wa iregi gwĩkĩrĩtwo magũrũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ndũrahorera handũ hamwe na William nĩ ena gĩkero ararĩria andũ kũrĩa Nairobi nayo mĩkora no kũhũrĩra hũra andũ arauga atĩ harĩa gakari-inĩ igũrũ arauga atĩrĩrĩ andũ a Nairobi nĩ mũranjigua na thingira wa iregi ũrerwo nĩ ũcoke nĩ renovated yani ũthondeketwo wĩ wa kũhingia mabata
mugathe araruta wira handu ha kurutira thingira ri akaumiria mutwe hare iguru tore umagire ngari-ini na ukahurwo maguru akahura cabi no kuriunga muthuri hatiri undu ungi ni akiriunga biu ni ngatho muthikiriria ni tondu wa guthi na mbere na gututhikiriria ino ni ceceni hakuhi nawe umuthi ari muthenya wa Jumatatu tugicokere no tuguthi kura kaunti-ini ya Kiambu tumenye maundu uria maikarite thaa imwe itigaritie ndagika mugwanja guku naku ni uramenya umuthi kwi maundu mega kwi mbeca nyingi gwi ciringi 500 na we urabatara gukorwo wina cia kuigana rimwe kwa M-Pesa paybill number 525241 mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi murimi amukira ngaithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kiambu murimi umuthi tweguku Kiambu ni itura ria Keifafu iri Ikino nayo Ikino iri Githunguri guku nikuo twina murimi noyo ni murimi wa mwanya na haria mbere ari ndereba wa matatu no akihugurira urimi wa ng'ombe na ni aurimite na njira ya mwanya na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona murimi na nima uyu ni murimi wa mwanya gitago Kinuthia kana Kakuma ndi murithia wa ng'ombe cia iria na ndithagiria guku Ikino itura ria Keifafu na guku ni Githunguri Kakuma wanjiriirie kurima atia nigetha nyambirie kurithia ng'ombe ndatura ndiriirie kurithia ng'ombe ndambitie na ng'ombe 5 na hinda ndekire mathabu ma ng'ombe 5 ngiona ndariha murutu wa wira ndiratigwo na kindu ngiona kioneki giki ndigugite ngithiathia na ng'ombe icio 5 ta miaka 3 o sefaga mbia kuu GDC kinya hindi ya kumahoya runire ruria maheire na wendo munene muno magituma nginyie ng'ombe 20 na kumagia hau ni urambire uciarithania ng'ombe nginya haria nginyite umuthi uyu haria ndeitha riri na rita 900 tondu rita 60 ugu ni njugo ni njau na ng'ombe cia ukama ng'ombe ta 50 na ndikiagite njau ta 20 Kakuma ari ndereba ya matatu toria ngukwirite agicoka agithii uguo agikinyia ng'ombe 5 na akinyia ng'ombe 5 agitiga wira na kuma hau ni athiete na riu umuthi ni araka marita 900 cia iria o muthenya kenjitikire ti andu aingi thiini wa Kenya makinyitie rita 900 no uyu ari ndereba wa matatu Kakuma iriari utwaraga ku iria tutwaraga Githunguri ndiri ona korwo thoko to njega muno muri muthiru matuhete na ciringi 48 na ni turahoya magituongerera kanyamu no akorwo gekega tondu ithaa riri tureka mathabu rimo magare ya kuingira ni undu ore irio cinago na gucereirio ni thina especially gugitu Githunguri gutire migunda ni turateseka muno mundu akiona irio cia ng'ombe na mundu uragura irio cia ngunia ni cirakinya 3,200 3,300 nginya 3,000 wekira ng'ombe ithabu ni wakora riu mathabu ona ni makinyire handu riu ndo macokete thi muno Kakuma ng'ombe ciaku ri iriaga ki muna wa irio niguo ndambire komba kurora muno he mahinda ndaharithagia muno ng'ombe na thara mutheri ngona ng'ombe ciakwa itirongerera iria no kuma ndambia kurora ng'ombe ciakwa na silage ni ciongerete na nditi nene muno na irio quality ni cikona bata muno thiini wa ng'ombe ni tondu kirio heaga ng'ombe nikio gucokagiria riu ni ng'ombe ciakwa ni ngona silage ngacoka ni njethaga nyeki ya hay na ngacoka ona iguru wa maundu macio mothe njikite ni ru wa cost ya irio ukorwo iguru muno ni ngeragia kunyihia irio na ngekira mananathi na ni nyonete gwacana ni ndeithikite iguru wa kuhe ng'ombe silage ni nyongereire iria na 20% ya uria gwacana ndakama iria riako silage ni ndiragura atene no ngiona ndagura ithabu riakwa ritiraingira ni ndorire ngombore migunda na o thumu hata uko kwa ng'ombe gathie gawita ngahanda silage yakwa riu ndiaga to ni hota guthia silage yakwa ingindwara mwaka umwe na nuthu ng'ombe ciakwa riu ngicihe silage ndeka ithabu riakwa riu ni ndigagia kanyamu igua haha ati Kakuma ni akinyite handu na maundu make makaingirana na akona hanene ona hota gukinya handu atigane na AI
Nyarĩ. Nini nyuma ugathi farm cia thungu athungu membere itu horo wa ng'ombe ni njuga kaingi we mureri wa ng'ombe itikira rimwe kumagara ugacera ugathie farm ta icio cia thungu hari ukaundu kuongerera ugi ni nyuma ugathi farm cia thungu ndanathie kuona ngagura ndegwa na ndamirera ngamihuthira kwi ng'ombe icio cithia cikaruga mubira na ndiciikaga wega muno especially ungeta kuigira riu kuga ni farm icio uheo ndegwa farm ya muthungu no uteithike no ti undu muhuthu toro ni ukorera ndegwa miaka iri utura mietereire na warera ndegwa yo nduri hindi ukerira tondu ng'ombe yothe raruga ndiruga ndegwa na ndegwa icio ni ukoraga thiini wa njau ta 10 uciarirwo ndegwa igire tu na ndiko cio uteithio muno hari ithui ngigweta horo wa AI mafetire no maigua ta ndira mahura no twina ng'ombe irugaga ukona ng'ombe yo ni hathara nginya yathie nyama na ni ngeretie ndiagite ng'ombe ta 5 cirorete nyama ngacihe ndegwa na ciothe gacoka kiugo giakwa cina iria koguo ni hega ungota kuona ndegwa njega famu icio igua cia thungu no iguteithie hindi ira ng'ombe ciaku iraruga Kakuma riu aria na mbeu njithi no nyende kwararia andu aya nini amarigitie kuma na thukuru mathomete mena document ciothe nyumba ni hagirire riu haria tukinyite document ciaku wambe ucige thi ucoke thutha hau he muciari ucio waku wina ng'ombe 5 munyitane muteithanie tondu ni haria nginyite ithaa riri nginyitio ni ng'ombe na nigetha ukinye hau ha rita 900 kana ona rita 500 ni kwirutira mundu erutagira ng'ombe ni yendete muno kuheo matha ihana mwana na we ndagika ya mwico ni irihiria tondu ikurihana iria na igakurihana thumu na igakurihana njau Kakuma tacokerera mbeu njithi haha no nyende kwararia andu aya nini amarigitie kuma na thukuru mathomete mena document ciothe nyumba ni hagirire riu haria tukinyite document ciaku wambe ucige thi ucoke thutha hau he muciari ucio waku wina ng'ombe 5 munyitane muteithanie tondu ni haria nginyite ithaa riri nginyitio ni ng'ombe na nigetha ukinye hau ha rita 900 kana ona rita 500 ni kwirutira mundu erutagira ng'ombe ni yendete muno kuheo matha ihana mwana na we ndagika ya mwico ni irihiria tondu ikurihana iria na igakurihana thumu na igakurihana njau ni undu waku we ungienda gukorwo githoma Kakuma no aguthomithie githomo kia ng'ombe kuri andu aria magenda guthoma uhoro wa ng'ombe kana ona uhoro wa urithia ona aria me mathukuru mareka kothi cia urimi student ni nyenda magoka magathoma no andu agima ni macokagia guoko ni hau ndikuongerera no njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku githunguri no ni Kenya yothe handu ya roma ni undu waku uyu ungienda kwaraniria na Kakuma namba yake ni 0722 451 773 0722 451 773 ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Keibabu guku ni ikino githunguri njita murimi na bemwe mwarimu mucoe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekirwo miri ndira yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina ari thaa 1 cia rucini. Karibu sana ogithiaga na mbere na kwigurira voucher muthenya wa muthi ari Monday na tugukorwo na andiki aitu a mohoro. Inoro rucini. Mihang'o ya gwetha muikariri giti mweru wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC irambiriria rucini ruru guku mucii munene wa Nairobi. Family imwe kuria warubaga moro iretia kihoto gia kamwana kao karathomaga kirathi gia form 3 no karoragwo ni thigari na njira ya kuhurwo rithathi na aikari a Nairobi kuruta mahitia icera ria mugathe Ruto ria thikũ 5 makiuga gutire umithio riramareheire indi no ciĩranĩro njerũ ararĩ nacio ciĩ mbemba-inĩ.
rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Kamĩtĩ ya wamũrani ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda ĩgũkorwo ĩgĩthũrima wagĩrĩru wa andũ 11 arĩa marenda kũiyũkia gĩturwa kĩu. Arĩa marathũrimwo ũmũthĩ nĩ Abdikadir Ramadhan, Ann Amadi ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe karani wa rũhonge rwa ũcirithania Charles Ayako na Edward Katama. Nĩ cikaro ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa oke, na thutha-inĩ kamĩtĩ ĩyo ya wamũrani yambĩrĩrie gũthũrima andũ angĩ 105 arĩa nao mahĩtũkĩtio makĩenda iturwa 6 cia makamishina. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ ũrĩa kwamũrwo erĩgĩrĩirwo kuoya ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati, na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni aroiga ndarĩ na mwĩhoko na mĩhang'o ĩyo kumana na ũnyitanĩri wa mwaho wa mũng'ethanĩro na thirikari, akiuga mĩaho ĩyo yerĩ nĩyo yamũrĩte aingĩ arĩa megũkorwo magĩetha makamishina acio erũ. Theuri wa Mbogo nĩ aratũmenyithia makĩria. Mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrambĩrĩria ũmũthĩ andũ 11 gatagatĩ ka arĩa maikirie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩyo makĩambĩrĩria gũthũrimwo wagĩrĩru wao ũmũthĩ. Ĩrambĩrĩria na arĩa morĩtie wĩra wa gũtuĩka chairman wa IEBC kuoya gĩtĩ kĩrĩa gĩaikarĩirwo nĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati. Wa mbere gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratabania mĩhang'o ĩno na ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda nĩ Abdulkadir Lorot Ramadhan mathaa-inĩ ma rũcinĩ, acokwo nĩ ũrĩa warĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Ann Atieno Amadi, mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru cia thirikari ũrĩa nowe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũkinyanĩria ya gatiba Charles Nyachae, na wa mũthia gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ nĩ Edward Katama Gewa. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda ĩkaneana maumĩrĩra mayo ma arĩa magerire kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ thutha wa kũrĩkĩrĩria gũtabania cikaro nginyagia cia gwetha commissioners a kamĩtĩ ĩyo. Marĩkia gwĩkithia interview andũ acio, selection panel ĩgaikara thĩ irore nũ mwagĩrĩru kuoya gĩtĩ gĩa chairman wa IEBC, icoke yo irore ni amagirwo gũtuĩka makomishina IEBC. Wahome akiongerera kuga president ndagakorwo na wiki ũngĩ tiga kũneana marĩtwa mao nĩguo macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya Kenya Gazette mbere ya mahĩtithĩtio nĩ mũcirithania mũnene. President ndarĩ na ũndũ ũngĩ agire gwĩka tiga kwanĩrĩra through Kenya Gazette atĩ andũ acio nĩ mandĩkwo marĩ chairman na commissioners IEBC. Angĩ maretha gĩturwa gĩkĩ gĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩ hamwe na Erastus Edung Ethokong, Francis Kaikai, Joy Breda Maside Mdivo, Jacob Gwere Muvegei, Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu Asembo na Saul Simiu Wasirwa. Gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno gĩatigirwo ũtheri thutha ihinda rĩa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũtigairĩ Wafula Chebukati gũkinya mũthia. We negotiated the composition of IEBC. Tukasema Azimio will be given X number of people to select. KK will be given X number of people to select. Raila alikuwa na sisi Azimio na tukakubaliana kupitia kwa Raila members wetu wa Azimio watakuwa ni akina hawa ama ni namba hii, naye Ruto yake pande hii. Sasa Raila na Ruto wameenda pamoja. Hiyo IEBC kuna mna gani? That's already a compromised IEBC. Na chama kama Jubilee ambacho kiko na 7.1 million voters, we do not have an opportunity to have somebody in that panel. We have to be very careful when you talk about IEBC. Hadu ni Inoro FM kumaka untia Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Borithi kũrĩa mwena wa Warubaga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Ikuru nĩ morĩtio maigĩrĩrĩke kumana na ngero ya ũnyamũ na ya ũragani ĩrĩa ĩratũngirio kamwana ka mĩaka 15 mũrutwo ũcio ũrĩa ũrathomaga kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa Elbagon DEB ahũrirwo rithathi thutha wa kumĩra barabara kwĩrorera mĩrũrũngano ya mũingĩ. Aikari moigĩte maratetagia njũragano ĩngĩ
yatungirio makaniko ũmwe wa itura ũndũ ũrĩa marenda rĩu maabitha arĩa magerete ngero icio mathuthurio nĩ rũhonge rwa IPOA na macoke kũrũgamio mbaũ-inĩ. Njũragano icio ciũkĩte rĩrĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ kũu mwena wa Moro Richard Otieno onake rĩga kũragwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ na njĩra ya kĩriga. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aranĩirie na bamĩrĩ ya kamwana kau oro hamwe na andũ a itũra na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mũciĩ-inĩ kwa John Njihia mwena wa Warubaga Moro tũramakora marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mathiko ma mũriũ wake Glenn Richi wa mĩaka 15 ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia rithathi ĩrĩa yatungirio hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani arĩa matetagia gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũrĩa wakorirwo oragĩtwo thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Aciari a Glenn matarĩirie atĩrire thukuru mũthenya ũcio kuona ndaiguaga wega mwĩrĩ wake ĩndĩ agĩcoka kuma mũciĩ-inĩ kwĩrorera mĩrũrũngano ĩyo na hau agĩkorwo nĩ rithathi na ĩkĩmũraga hau. Mũthenya ũcio ndarĩ cukuru. The whole of that week arĩ na problem ya mwĩrĩ no thikũ cia mbere ithatũ Monday, Tuesday na Wednesday nĩ athiĩte cukuru akĩremerwo ruthathi ndathire na Friday. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa rĩngĩ aigua kwarĩ fracas akiamua ikũrũke akione. Mwenye aliniulia mtoto kama ni wewe jiweke kwa hii kiatu yangu, jiweke saa hii. Hatuko na Glenn. Glenn alikuwa jovyo, Glenn alikuwa friendly, na kuambia tu Glenn alikuwa mtu wa watu, lakini saa hizi hayuko, amelala mochari. Marori ya kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo kuona ndarĩ ũmwe wa arũrũngani na ndirona kana harĩ bata wa mwana tocio kũgorwo akĩhũrwo rithathi na ndarĩ na kĩndũ gĩothe kĩarĩ gĩthirĩtenaga mũthigari atuĩke atĩ nĩ akũmũraga. Ithuĩ tũrahoya tu thirikari ĩtũhe tu justice ya mwana ucio ya tuhata kuona kihoto kia mwana ucio. Glenn alikuwa ndoto yake ilikuwa kweli ya kuwa askari. Nimemtaja jina ya babangu alikuwa usiesa Elbagon. Pia sasa Glenn alikuwa na hiyo ndoto ya kuwa naye askari kama mwenye nimemtaja. Nao aikari a Elbagon matetetie ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũyũ thutha wa andũ erĩ gũkorwo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ. Youth representative wetu aliuawa juzi. Kutoka tumzike hiyo ni mwezi. Sasa tena guka naye amefua. Karibu zaidi ameuawa akatupwa nyuma ya station. Sasa huku Elbagon sisi mayouth tutafanya nini? Tuliona hiyo mwili huko Hosi. Aliuliwa amefungwa mikono na miguu. Hapo akachomeka. Kwani mtatua aje hata kama handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũmũrĩke ũteti rĩu na aikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marutĩte mahĩtia mwerekera ũrĩa woetwo nĩ mũgathe William Ruto wa kwambĩka kambeini cia tene arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga icera rĩake rĩrĩa rĩroire ndukũ ithano kĩrũmanĩrĩrio kiumia kĩu kĩrahĩtũkire rĩtina marehera umithio o tiga ciĩranĩro njerũ iria marekĩrĩra nganja na atongoria kĩama kĩa ODM gũkũ mũciĩ mũnene magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Makadara George Aladwa moigĩte no megũthiĩ na mbere kũrũgama na Ruto. Mwandĩki witũ Jathani Kamau niwe aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kibra hoye! Mimi nimeambiwa na tunajua sisi wote hapa Kibra ndio bedroom ya baba. Sasa niko hapa kwa bedroom. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ruto rĩrĩa ararĩ icera rĩa thikũ ithano kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona kũrora augire rĩrarĩ icera rĩa kĩwĩra, aikari a kaunti ya Nairobi nĩ maheanĩte maoni ngũrani. Icera rĩa president icera gũkũ Nairobi nĩguo thima harĩa ndiye kinyĩtie ũriku. Tondũ ndũngiuga promises ici ciothe aroka agĩpromisaga andũ na andũ nĩguo matũire gũtirĩ ũndũ promises yake ona ĩmwe ahingĩtie. Endelea uwezi shindo umefanyia juu ya gari, watu wakusanyika na kutembea kwa barabara. Kivyangu ziara yake ya Nairobi sio siasa, ni maendeleo. Hata kama ni maendeleo tuioni, lakini kwa upande penye wako pale wanaiona. Mũikarĩgĩti wa kĩama kĩa ODM kaunti ya Nairobi arewe mũmbunge wa Makadara George Aladwa augĩte ngirimiti gatagatĩ ka Ruto na Odinga nĩyo ikaruta mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sisi kama wanachama ODM tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika, ukitembea na Raila Amolo Odinga. Kũringana wakiri wa Rogo Mwangi na Mesha Kodede arĩa nĩ athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte na gũtuĩka kwĩna tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria Ruto ararugũririe gũkũ Nairobi, maitho make mararĩ gũthima ũrĩa mũingĩ wamũkĩrĩte ngirimiti ya kũrutithania wĩra na Odinga agĩetha kũihũria ithenya rĩrĩa rĩaumanire na kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Abunge
mamutwarite ni ambunge a mwena wa ODM koguo no arakigeria go cement ndugu yake na mheshimiwa Raila Odinga no arakigeria kurora andu marayukiria atia kuiguala gwake na mundu gwitwa Raila Odinga wanapoenda ata replace hiyo kura na kina nani. Sasa hiyo ndiyo pengine inamsukuma kuenda kutafuta mahali pale wale hawakumpigia kura. Ona thengi wa kuruta ciraniro cia tafaria cia mabirori ma besha odede aregwa igota ria Ruto kuria ikaria Nairobi kumana kana ni ekota kuhingia ciraniro icio. Undu wa mbere tungiamba gukwira we president abotige kwamba gucera guku mataoni-ini abocoke wobici yaku kwina maundu maingi muno a Kenya mandikite through marua upekue page cia fairo iria cikinyite wobici gwaku tutinega wambe kwanjia kumbuka wambe ucoke wobici wambe uthome mathina maria a Kenya maragerera mathina mothe ringi andu aya uracera nao ni okirigia ku matira ukinyeria mathina maria a Kenya maturite makiraramika o muthenya. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu na aciari nĩ mekĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa ministry ya gĩthomo kuga to nginyagia arutwo mathomage mathabu makĩingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary mwaka ũkĩte. Kũrĩa mwena wa Uasin Gishu aciari maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcambicũra gĩthomo na gĩkĩro kĩnene magĩtarĩria atĩ mathabu nĩ ithomo rĩa bata mũno makĩria mũtũrĩre wa mũndũ o wothe. Kũringana na mwerekero ũraheanirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Belio Kipsang, mathabu rĩu marĩthomagwo nĩ mũrutwo na njĩra ya kwĩyendera kwambĩrĩria ngirĩndi ya 10. Salome Mũrugi nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ kuma mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Aciari aya marauga na mararigwo niki thirikari irokire na rĩciria rĩu rĩrĩa marauga nĩ rĩkũhutia ciana ciao na njĩra nene mũno, makiongerera atĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ nĩ makoragwo makĩhutania na mathabu na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa mathomo macio gũthiĩ na mbere gũthomwo nĩ arutwo othe cukuru-inĩ cia secondary. Ithabu rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ maũndũ mothe. Ona ũngĩthiĩ biacara-inĩ rĩ gũcokia change na kĩrĩ nĩ mathabu. Ona ndereba njĩraga nginya ndereba rĩrĩa ũrenda gũthiĩ kũhĩtũka ngari ĩngĩ nĩ mathabu ũrahũra ũkamenya ngari ĩrĩa ĩroka na speed ĩrĩkũ ũrathiĩ nĩ ĩrĩkũ na distance nĩ ĩrĩkũ. Rĩu watua mathabu atĩ nĩ optional rĩ hatirĩ mũndũ ũgwĩka mathabu tondũ ciana nĩ ciĩtigĩrĩte mathabu na no mwaka mathome mathabu tondũ nginya subject ici ingĩ rĩ ciothe ũngĩthiĩ thĩinĩ ona physics na irĩkũ rĩ nĩũgũkora hena mathabu. Koguo ũhoro wa thirikari kuga atĩ mathabu matuĩke optional rĩ niĩ ndiretĩkania naguo. Ciana nĩ cithome mathabu. Hesabu inatakikana kwa maana mbeleni hata kitu yenye atanunua akipiga hesabu, na hiyo ndio hata sisi tulisoma hesabu. Mbona hao waache kusoma hesabu saa hizi? Lazima wasome hesabu. Ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila binadamu. Bila hesabu maisha haitaenda vizuri, hata kwa biashara, hata kwa maofisi. Ukifanya kompyuta lazima uhesabu ni nini inahitajika, hata ukienda kwa hizi packages. Ningĩ nĩ maroria thirikari gwĩciria kerĩ igũrũ wa ikinya rĩu makiuga atĩ anyiti itemi othe matinakorwo makĩũrio mawoni mao mbere ya thirikari gũtua itua rĩu. Thirikari nĩ mekĩte public participation, magaikarathĩ na mwarimũ, magaikarathĩ na expert, magaikarathĩ na mũciari nĩgetha mamenye mathabu moyaga itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo niĩ nĩngũmakania ta gũkire ũguo rũcinĩ rũmwe na makauga ũũ nĩ magĩrĩirwo kwamba gũikara round table. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũthiĩ rũtere rwa Meru na kaunti ĩyo mũthĩ hamwe na mũingĩ waguo nĩ merĩgĩrĩirwo kũgĩa na gavana wa kana hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ Isaac Mutuma kwĩhĩtithio kuoya mathaga ma wathani. Mutuma arehĩtithio rũcinĩ rũrũ kĩwanja-inĩ kĩa Mwetanto kwambĩrĩria thaa 2 rũcinĩ. Mũnini ũcio wa gavana aroya ithenya rĩa Faith Kawĩra wa Mwangaza ũrĩa igoti inene rĩakindĩrire kũrĩ mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru atĩ nĩ ahagũrirwo kũringana na watho nĩ mbunge ya Meru, na itua rĩrĩ rĩgĩcoka gũkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate. Itua rĩu rĩakinyanĩirie gũkinya mũthia kwa ũtongoria wa Kawĩra ũrĩa harĩ ihinda rĩa mĩaka 2.5 ya ũtongoria wake arahagũrirwo maita matatũ. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Noro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
tuthii nja bururi riu na andu matanyihiire 53 ni moragitwo thutha wa mbiraru cia bururi wa Amerika gutharikira ruiye gikundi kia Houthi bururi-ini wa Yemen. Thariko icio ciambiriirie muthenya wa iyo na hamwe na aria moragitwo ni ciana 5 cia ukuru munini kuringana na uhoro uria uheanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Uhoro makiria roigo na makamanda nene ha gikundi kiu ni moragitwo no indi gikundi kia Houthi ni kiregete gukindira riboti icio kuma mucini wa Washington. Thirikari ya President Donald Trump iroiga itharikira kana thariko icio iraoka thutha wao gukorwo makihithukira meri cia gukua merigo cia Amerika igikirania iria-ini itune. Na riu mwaria wa gikundi kiu kia Houthi Malik al-Houthi oigite no meguthie na mbere nao kwirihiria na gutharikira meri cia Amerika wona mbara iyo yaga kurugamio bururi-ini wa Yemen. Riboti iyo igituhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 1 cia rucini tukugomana ringi wana ciarikia kwihanda thaa 2 rucini no ni ndirona Jeremia ni arikitie kuingira na tufa wa mathako na hamwe na iria ndirona metha-ini yake ni cia timu ya Liverpool kuhurwo ni timu ya Newcastle hari gikombe gia Carabao. Icio ingi cia Chelsea na Arsenal ndikwaria tugomane wana cihanda thaa 2 rucini. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Naam, ni mwihoko wakwa ati honari na weekend poa itanani na bugtha yote na rundi hinde ringi riega tuthi wantu moja oginyi haru-ini citu tuonenda ciana cia tumia iria garikaga undu mura gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bururi ya iritu matakiritie miaka 17 niyo metagwo Junior Starlets mathakite wega nginya magataho maisha de muthenya wa ira thutha wa kuharata ngwaci cia mwifai aritwe kuma bururi wa Uganda na ngori 3 gwa kibugu. Ngucanio ya gwetha tigiti wa gwathaka mbĩtĩka-inĩ cia thĩ yothe ngucanio irarĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium. Brenda Aching arahirwo thuti ya kamuti thutha wa gukorwo akĩingĩria ngũru igĩrĩ rĩ wika na Patience Asiko arongerera ngũru ya gatatu na gukorwo timu ĩno ĩkĩingĩra thĩinĩ wa raundi ya gatatu ya gwetha tigiti wa mbĩtĩka ici. That we trained last year, we still have them this year. So making a few additions and a few adjustments went a long way for us. Most of them, they understand the system, they understand our way of play, our philosophy. So it was easier to bring in the rest to understand because we already have the likes of the captain, Alima, who was there last year and understand the task ahead. So most of them are already motivated and already know what they are supposed to do. So it was easier. It was a bit easier to win because of that factor. Ucio ni kocha wa Midland Cheche agikenio ni tondu wa maumĩrĩra macio kuri riu Starlets magathaka thiini wa rodi ĩngĩ na timu ya Cameroon na mena mwĩhoko wa gũkorwo makĩingĩra thiini wa mbĩtĩka cia thĩ yothe iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco ikĩharĩrĩria rita rĩa mbere thiini wa gĩtarũ kĩa Afrika. Tukiuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium tuthi mweko mwe nginya kuria kĩharo-inĩ kĩa Njororoko kuria timu ya Kĩbĩbĩri ĩrĩa iregĩtara mbeca na megũciteragĩra kĩoro thutha kwa ciringi 500,000 na kũinũkia gĩkombe gĩa Keri Badilisha Super Cup. Tũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũtambũrũkĩria. Timu ya mubira wa maguru ya Kipipiri niyo mahotanite mbĩtĩka ici cia mubira wa maguru mwena wa arume thutha wa gukundia timu ya Ndaragwa Firifiri Ndũrũ na gucoka kumĩanũra na bao 6-5 kuhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty na kuinũkia ceki ya kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000. Ici nĩ mbĩtĩka ikoretwo igĩthiĩ na mbere kuma mwaka mũhĩtũku na kũringana na gavana Keri Badilisha nĩ atĩ kũrĩ na taranda nyingĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo. Game timu ciarĩ nĩ ciathimana hinya timu opponent uma mũritũ nake nĩ atuhe challenge, so next time nĩ tũgũkorwo tũgĩbanga na ithuĩ mũno twĩta Kĩbĩbĩri nĩ twenda gũcokia ngatho tondũ tũkwendaga kuonia Nyandarua ng'ima atĩranji atĩ Kĩbĩbĩri kwĩna talent. Nĩ ngũcokeria athaki a Kĩbĩbĩri ngatho nĩ tondũ wa effort iria makoretwo magĩka. Ũndũ ũyũ ndũnoka ta mũtino, nĩ makoretwo magĩthaka thĩinĩ wa iharo citũ na ũrĩa rĩu ndona nĩ atĩ yuthi aya mena talent ya igũrũ mũno ya mũbira na ũguo tũrauga atĩ talanta hulipa.
athaki na macambĩki rĩu morĩtie thirikari gũthugunda ũrĩa iharo itiganĩte cigũthondekwo nĩguo andũ ethĩ magĩe na iharo kũrĩa marĩthakagĩra na gwĩka meharĩrĩria ma mbĩtĩka ta ici. Athi na mbere na kũrehe tournament ici cia youth tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnyitithanagia youth tiga sports. Nĩtũraka iwanja ithano o sub county nĩtũkona stadium ĩmwe nĩgetha magĩthaka mũbira gwakwa kũndũ kũigananu wega. Rĩu kĩharo gĩkĩ kĩrarĩ kĩũru mũno tũrakĩiganania na no tũrenda gũkũ improve. Handũ-inĩ ha tũbaa mathako kuma kĩharo-inĩ kĩa Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na kĩharo kĩa Wembley Stadium kĩrathambirio gĩothe na maithori ma gĩkeno thutha Newcastle United kũhota gĩkombe kĩao kĩa mbere harĩ ihinda rĩa mĩaka 70. Rĩrĩa refari ũtarĩ mwenyewe John Brooks arahuire firingi ya mwisho, Newcastle United marakoretwo maitĩte timu ya Liverpool na nguri 2-1 na guo kũiyũkia gĩkombe gĩa Carabao. Athaki Dan Burn na Alexander Isaac nĩo marakuirwo bibi ndege nĩ tondũ wa kũingĩrĩria timu ĩno ya Newcastle United ũhotani ũcio wa nguri icio. United so close to glory. Van Dijk's header, Joelinton's header, Wilson's ball. It's Newcastle United's day. Finally, this is the one. Newcastle United win at Wembley. Eddie Howe's heroes celebrate. Liverpool rĩu mararigwo kaĩ marogetwo no timu ĩno ya Liverpool arigwo kaĩ rogetwo no tondũ kiumia gĩthiru nĩ maikirio nja wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League nĩ timu ya PSG. Ngĩũka thaa 3:30 nĩgĩgũka nĩgetha ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ timu ya Chelsea gũkorwo ĩkĩaria na mĩhehu thutha wa kuonio nganga ĩbute mũthenya wa ira. Manchester United gũthiĩ na mbere na kwĩgangara thĩinĩ wa ligi ĩno o ũndũ ũmwe na timu ya Tottenham, maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũmakora thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ya Ngeretha. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Niki kĩngĩtũma ware raini ndaya ũgũre indo goro no tinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani. Rĩu riganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩire ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tukũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte kware mbeca. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩ oĩ andũ ake. Ngai nĩ amoi. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndagĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩ akĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ mwathani mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer rĩ wĩkũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Uwe Umoja hasaha? Unity Primary School. Tondũ koragwo ũrĩ mwarimũ kũu Unity? Nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagĩria kũ? Nyendagia South B. Haha sa? Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Agent Auto Spares. Tũgacemania kũ tondũ mũhotani wa milioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No ũke Umoja. Yes. Tondũ nĩkuo at least ngĩkĩrĩ. Tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Thaya Nyeri. Ũthaya nĩ itũra rĩrĩkũ? Itũra ĩtagwo Kĩnu. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩeni. Rĩu tũrĩ itũra rĩmwe. Kuma ndikaga Wanjiru wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjiru wa Mũgĩkũyũ. Na ndĩreciria we tondũ ũrĩ haha Umoja njũke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Ushawekelea beti yako shabiki.com
Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako on shabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kuende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, we mwega. Ndi mwamuno wa thiomo. Kuhana atia ni kwega muno Bishop Paul Kuria. Yes, Reverend Wandaro of Joy Center Celebration. Ewe African Holy Ghost Christian Church Kikuyu. Mundu mukuru akimeta atia. Akimeta kanitha wa Korino wa Gikuyu. Rĩu nĩũragĩtara arũme. No ndĩramatarai. Matigĩikareirwo mũno. Rĩu tũgũgĩka atĩa? Tondũ rĩu nĩwamenya mũndũrũme mũikarĩre gwake rĩ. Nĩ ta mũndũ wĩna wathe e wheelchair-inĩ. Na hĩndĩ ũgũikarĩrwo nĩ gũikarĩrwo nũ? Ndakũgeithia. Wanjĩrie gũikarĩrwo nĩ kuma ngũkũ rĩ. Na nyamũ iria hi nyũmba rĩ. Nginya nyenje. Ũrĩkagĩrĩria gũikarĩrwo nĩ mũndũ itekuga. Na thĩna ũcio nĩ mũingĩ. Yes. No ndĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũrũme aikaragĩrwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ ndũrĩ na umithio. Haya. Ndũronia. Nĩguo. Na wĩra wa mũndũrũme to nĩ kwenda rĩ. Mũndũrũme nĩwe ũkoragwo na wendo. Ti mũtumia. Mũtumia wĩra wake nĩ gwathĩka. Mau nĩ maandĩko. Mũndũrũme nĩwe wendaga mũtumia. Na wendo wĩ thogora. Nĩguo mũritũ gwĩ gwathĩka. No Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta. Nĩ mũrũ wake wa mũmwe. Na wenda mũkaguo ndũkĩrute. Kweli. Hau hena ki. Hau mũciĩ. Tondũ warega kũruta rĩ. Yes. Nĩ ekũrutĩrwo. Haya. Nĩ ekũrutĩrwo. Kaĩ wagĩcoka ha. Nĩ tori. Nĩ rũrĩmĩ rwa teretha. Nĩguo. We warega kũruta rĩ. Ayo nĩ ũrĩrĩaga irio ina nyama nyũmba ĩ. Ona kũringana na ndakĩigua kwenda nĩ kũruta. Kwenda nĩ kũruta. Harĩa ũgatigĩra kũruta rĩ. Nĩ watiga kwenda. Ĩyo nĩyo point. Nĩ kũruta. Tondũ kũruta nĩkuo kwenda. Na ndoĩ mũndũrũme nĩ wariũa na Ngai. Haya. Mũndũrũme nĩ wariũa na Ngai. Mũtumia na ciana nĩ thirikari ĩngĩ. Nĩ thirikari ĩngĩ nĩ garũrũkaga mũndũ. Othe akĩrĩa gũka. Haya. Magoka gwaku. Kweli. Othe nĩ agũka. Nĩguo. Rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũruti. Yes. Na makĩria mũruti wa watho. Nĩ watho nyũmba. Kuga nĩ indo. Ona kũruta watho. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno rĩ. Akĩruta. Karuta watho. Arutire mũrũ wa mũmwe. Nawe ndũkĩruta watho tondũ ndũngĩruta mũrũguo. Mũndũ nĩ akĩrute kĩrĩa nakĩo. Mũndũ nĩ arute kĩrĩa nakĩo. No mũndũrũme aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ. Wĩra wake nĩ kũruta. Nĩguo. Kũruta. Na tondũ ũngĩkĩheana kĩrĩa ũtarĩ rĩ. Nĩguo. Ithe ti makĩambe methe nĩguo mone gĩa kũruta. Amba ũtige. Kaĩ Ngai akĩrathimaga wĩra wa moko. Ũiguĩte Ngai arathimaga wabici. Ithe ndwakĩona no nginya ũkiumagare ũgethe. Tiguo rĩu. Nĩguo warathimwo wone gĩa kũruta. Kagũrũ karĩ ime rĩ. Gakĩrĩte ke mũhu. Gakĩrĩte ke mũhu. Nĩguo. Na ime rĩtingĩkũũra ũrĩ ũrĩrĩ. Ĩno ngamurĩirwo kweri. Nĩguo wakĩinũka rĩ ũkĩrute. Nĩguo tuonane. Reke ngarute. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Juthufu. Matiru wa Mũirũ. Kwero atia? Ndiena Kaũru. Na nĩ ndiena Kaũru. Wĩtagwo Joseph wo? Njĩtagwo Joseph Ndwatu wa Irũngũ. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona rumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake arĩkĩtie na itebaĩrĩ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings.
Akajuga nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Nĩ najua kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Haya, thank you muno. Na nitũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa metagĩrĩra ũmũthĩ harĩ mũndũ ũmwe ũgũkorwo ahana ũguo. Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ akũmũcerera na amũcenjerie mũtũrĩre wake na ikare wega. Mũthuri ũcio etagwo Ezekiel M. Jacob, rwĩmbo rwĩtagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, na rwatũkinyĩria wega thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ, na nĩngwenda twambe tũhiũke moja kwa moja tũingĩre kwa andũ megwĩtwo Botakem tumenye ũrĩa maũndũ maikarĩte rũcinĩ Nyoks Wakata. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũharĩria mĩgũnda, nĩ ihinda rĩa kwĩbanga, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtigĩra nĩ twanina ria kaimana nĩgetha tũhote gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ twakorwo
tukihanda hihi urakorereirwo ni mbura utatuikite wa kurima riu hihi mugunda waku we nduri na irio ingi na ni ukwenda kunina ria riothe kaimana to tariu ni kuraurite last week kwoguo karia ni gacutite ni hindi riu njega piu ya kuhuhira Glyphix 410 SL Botakem aria ni athondeki a dawa ni marakwira ati riu riria we urenda kunina ria riothe mugunda utari na irio urenda gutigia ha ni otukwiraga ni wega tukamenya ni tondu ino ni non selective kiria giothe yacemania nakio njira-ini no kunina ininaga na nikio turakwira ni mugunda uria utari kindu urenda guka uninite uthere uhane chwa nikio turakwira ati riu we ndi no twari twika atiria ni ria shoot ni ria green tahuhira no fataraga gutukania hari lita 20 cia maikira kindu gigwitwo Glyphix mililita 200 coko tukanie wega na ni ukana ithimi itiganite kwina mililita 200 mililita 500 kwina lita nginyagia lita 20 murimi riu turari horo wa nyaki tukari horo wa ria riria riitha nguri ari tukari horo wa kindu giothe kiko ki mugunda kia green ni kuhuka gikuhuka no we nawe wina mugunda waku wa bebe kana we urahandire bebe riu ni ikuranire na ria kana ni tondu wa kwibanga ni tondu wa ria riria rigukura migunda ya bebe tukuthira Maize Pro 500SC murimi wegia niki wambia kugiurania mimera yaku niki wambia gwetha andu aria megukurimira niki moke makunike magitemangaga bebe ini umenyete riu tukurwa na mukengeria micege thangari ngothe kaguru kamwe riu turakwira uhoro wa ria riria ririkitie gukura tondu ino tuhuraga mugunda wa bebe irikitie kumera ni turakwira ni Maize Pro 500SC neno ni kuonekana ithimi itiganite Agrovet icio ciku kwanyu no fataraga o gwikira mililita 100 nginya 150 kuringana na wingi wa ria hari lita 20 cia maihuhira wega riria wakora gwaku mugunda wa bebe wena ria itikira kuri nina kaimana na Maize Pro 500SC muriuki no aracera matura no arathio migunda-ini 0725 504039 wa mwariria muriuki ni guguteithia mwibange nigetha umenye uria kunina ria mugunda uria utari irio touga ni Glyphix 410 SL ino ni muosho mmoja na eno enge ya Maize Pro ino ni ya mugunda uria wina bebe turathi na mbere tugikwarageria muthikiriria ni turaugire besha itigaikare handu hamwe reke besha cikare handu iguciarana reke besha cikare handu ingiguteithia na ni uwi tuga ni horo wigie kuhonokia besha ni kuhonokia besha na besha iciga guteithiriria na nikio twagutwara kwa andu megwitwo Zidi Money Market Fund ukireherwo ni M-Pesa Zidi Money Market Fund besha cia kwikuraga o muthenya no ndu uria mwega muthikiriria no wambiririe na ciringi 100 no reke besha cia kucikare hau na wina Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa ni ukuhota gukorwo keiga na urute besha icio hinda oro riothe ukwambiriria atia hinya star 334 ucoke uthie hari ha financial services then Zidi Money Market na ni waingira thini wa M-Pesa Nation tuingirite thini wa my investment muthikiriria ndugetikire besha cia kwikome wina Zidi ni urakorwo kiona kanyamu o muthenya wina M-Pesa tugaga M-Pesa you are safe and secure partner for growth na turauga atirire mawatho na mikana kuhuthika no guo niguo kwagire ni gukorwo guikara ningi no tukuririkania ati muthikiriria ihinda riri ni riega turathi na mbere na kuririkana kuria tumite na M-Pesa na tuteithiririe maundu maingi muno muthikiriria tariu no nginya uhote gukorwo ukiriha indo ciaku kana ni utuko gatagati kana school fees urenda gukorwo ukiriha kana rent urenda gukorwo ukiriha kana we handu kwamite wina M-Pesa we murubuye na njira njega eta imagine wina M-Pesa urubuitio na njira njega ni tondu kana nilipa na M-Pesa we muhuri wa biashara no hote gukorwo giteithika ta imagine we nalipa na M-Pesa ndugutomerwo kana ndukuneherwo note fake ndugucokia ciaji nyingi maundu marathi maingiranite wega ukarehwo hau na biashara yaku igokorwo igithii na mbere na nikio turauga M-Pesa got you hinya star 544 hash 18 hash tukorwo tukinyitanira na gukenerera makana tugikungwira milestone hamwe wage na mweke muthikiriria ni kuhota gukorwo giteithika nikio tungenda gukuririkania ati ni turahena kindu gigwitwo besha no twethe ahotani akuma kuria kwa M-Pesa muthikiriria wahota gukorwo we mwe wandu ahotani acio reke twambe tuthie kuria ugimaine wa mwiri no tugithiaga kuria ugimaine wa mwiri tuga Ngai we hinda ringi ni agukorwo agigukinyira na gukinyira agucenjerie maundu maku acenjie ritwa muikarire ona mukinyukirie ni ucenjagia mundu kuigua heho ni mundu utari kindu mundu ucio uretigira ndagacemanie na ciro wa goco to ni aramukombeire ngiri ciake 2
nĩ mahota gũcemania mũrandũre. Ona Jeff Kuria rĩ ũragira mwena ũyũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ aramenya ningĩ Kuria nĩ arĩ kaũndũ meranĩte na rĩu mahinda nĩ makinyire na ndarĩ arakahingia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũreyaũra gĩconoko, tũreyaũra gũtuĩka nĩ tũreorio ciũria tũtangĩhota gũcokia, na nĩkĩo tũrera Ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra, atwĩkĩre na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Ta imagine rũcinĩ kwa M-Pesa pay bill number, we ũngĩgĩtuĩka nĩ ũgũkorwo wĩbangĩte to ya thimũ, ũngĩingĩra wĩkĩre 525241, twauga nĩ 525241 account name, twĩkĩre kiugo inoro tũtũme ciringi 100. Rĩu we mbeca iria ũgũkorwo wetereire nĩ 500,000 Kenya shillings, nĩ tondũ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, kwĩ Ngai wonaga, kwĩ Ngai wĩkaga, na nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga. Na tũkiuma kwa mbeca ke twambe tũcoke mũgũnda nĩgetha tũthiĩ tũkarigitwo. Na rĩu tũkũingĩra nĩ tondũ wa mũrĩmi wahanda mboco, mũrĩmi wahanda mĩciri, mũrĩmi wahanda ndengũ, mũgũnda waku mami witũ. Andũ marorania rĩu mũgũnda ũyũ nĩ ria, nĩ mboco wahandĩte kana nĩ nako, nĩ tondũ ria nĩ rĩroneka rĩna hinya mũingĩ. Ndũkae gwĩtĩkĩra irio wĩra waku wa ihinda iraya, mbeca nyingĩ wĩitĩrĩire mũgũnda mĩnoga ĩtuĩke nĩ ya tũhũ. Nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Bin Pro 480 SL kuma kwa Botake. Aya tũkwĩraga nĩ ataramu a ũhoro wa ndawa cia ũrĩmi, na nĩkĩo makwĩraga rĩrĩa ũrahuhĩra ũgatuĩka atĩ we wahuhĩra kĩndũ gĩgũgũteithia. Mũgũnda waku rĩrĩa wathiĩ wathagathaga, tarĩu kwa ihinda rĩ mbura ĩraurire andũ aingĩ mũno matarĩmĩte, na nĩkĩo tũrakwĩra we wathiĩ wambe ũtũgũte mũgũnda waku, ũcoke ũcimbe marima. Warĩkia gũcimba marima nĩ kũrĩ ria rĩu rĩgũcomoka na mboco igĩcomoka. Rĩu ĩno tũhũraga mũgũnda wa mboco Bin Pro 480 SL. Ĩno ĩgũcagũra ria ĩnine rĩothe, ĩtige mboco ciaku ikĩrirũka. Mboco itiendaga gũtinda ikĩgiũranio, nĩ ikoragwo na mũtĩ mũrũko kana kĩndũ gĩgwĩtwo stem hũthũ mũno, na nĩkĩo tũkwĩraga rĩrĩa yahutio tu hani kana kũgiũranio no kwĩyuna yeyuna, koguo tiga gũtinda ũkĩgiũrania. Rĩu tũrenda ũhũre ndawa ya Bin Pro 480 SL nĩgetha mũgũnda waku ũkorwo ũgĩkĩra. Kana nĩ mĩkengeria, nĩ nyeki, nĩ ngothe, na wendaga hĩndĩ ĩrĩa tĩri wĩna ũigũ nĩgetha ĩnyite wega. Gĩthimi kĩa mililita 50 na lita 20 cia maĩ yukaga na ithimi itiganĩte, na ũngĩcoka ũtuĩke atĩ we rĩu mũgũnda waku wa mbembe nĩ ũkwenda kũnina ngonga, nĩ kũrĩ na fall armyworm, nĩcio tũkũnina kabisa na Amito 5.7 WDG. Gũkũ tũkũnina nginya tuta absoluta, thrips, red spider mites. Neno nĩ tũkwĩraga watua kũhuhĩra tukania na mũrata wa mũrĩmi wĩtagwo Sky Seal Gold. Rĩu tũrekĩra gramu 5 tu cia Amito 5.7 WDG, ũhuhĩre mũgũnda waku, ũtukanie na lita 20 cia maĩ. Mũriũki nĩ harĩria nĩgetha kwe motaro 0725 50 40 39. Wegia nĩkĩ ũretĩkĩra mũgũnda ũrĩo nĩ ngũnga mbembe ciaku nĩkĩ ndũcinine kaimana na Amito 5.7 WDG kuma kwa Botake. Akenya rĩu nĩ metĩkĩtie atĩ M-Pesa nĩ kinyĩtie mĩaka 18. Ti itherũ tũrathiĩ na mbere tũgĩkũraga twĩ M-Pesa Nation, tũkũrĩte nayo no mũthĩ nĩ tũramĩkũngũĩra nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tumĩte mũthikĩrĩria. Ta wĩcirie kuma mwaka wa 2007 twathiaga tũkara raini, mbeca ciaku no ciyo na ũgakorwo wĩna meciria maingĩ. No rĩu M-Pesa nĩ cenjetie maũndũ, na no nyende gũkwĩra atĩ M-Pesa nĩ cenjetie ona maica maku. No nyende ũnjĩre M-Pesa nĩ cenjetie maica maku. Ta imagine harĩ hĩndĩ wekire kĩũndũ M-Pesa ĩgĩgũteithia na njĩra njega. Hihi nĩ handũ warĩ haceke mũno, mũrata agĩgũtũmĩra mbeca ũtukũ gatagatĩ, hihi nĩ biacara yaku hĩndĩ yathire cashless kana warĩhagwo na lipa na M-Pesa, na gũthiĩ kũruta mbeca kũrĩa kwa agent, kũrĩha mbiro hau kũgũra indo nduka-inĩ mũthikĩrĩria, na biacara citũ igakũra wega. M-Pesa ĩrĩ haha mũthikĩrĩria gũkorwo ĩgĩgũcenjeria mũtũrĩre waku na njĩra njega. Kana nĩ deadline ya cukuru ũkahonokerio mahinda na mathaa, kana nĩ gũkorwo ũkĩigithia mbeca ũtarĩ na kũmaka mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũ-celebrate M-Pesa Nation mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra kana wiki ĩno tũgĩkũngũĩra mĩaka 18. Na ningĩ tũkũririkania atĩ ũngĩenda maũndũ maku magĩre, M-Pesa Zidi kũrĩ na mbeca. M-Pesa Zidi Money Market Fund nĩ kũigithia mbeca na wambie na ciringi 100, no ũrute ihinda rĩothe mũthikĩrĩria, kũiga na kũruta ihinda rĩothe mũthikĩrĩria, hihinya *334# na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Reke tũthiĩ kũrĩa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, rembesha maisha, ũgĩe na mwĩhoko, ũcenjerie mũtũrĩre waku, maũndũ maku makorwo magĩikara wega. Kũrĩ na mbura rĩu yurĩte, ũguo nĩ gũgũkorwo gũkĩmera terere, kũmere managu, kũmere indo iria ciendagio chap chap, na nĩkĩo tũrakwĩra wĩna ciringi cia kũigana rĩmwe maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Hihi nĩ ũramenya maũndũ maku mothe no magĩre Monday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi nĩ ũramenya no wongerere mbeca thĩinĩ wa mũhuko waku kũrĩa akaunti-inĩ, kwĩgũrĩra voucher. Maũndũ nĩ mega, ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241. Ũgima
wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngwenda gũkwamũkĩra na mũthenya ũmũthĩ nĩ harĩa tugaga marĩtwa magatũma twĩrũme nginyagia rũrĩmĩ. Macular degenerative disease ũcio nĩ mũrimũ wa maitho, na Dr. Patrick Kibekuma ya Kijabi Mission Hospital ũcio nĩguo aratũthomithia mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra tũtege matũ nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ gĩtikorĩre thĩ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa macular, tũraria ũhoro wa kĩ? Rĩya ĩrĩa ya ritho thĩinĩ piũ ĩrĩa ya gatatũ ĩtagwo retina nĩ ĩkoragwo ĩna handũ hetagwo macula. Macula nĩ ga-spot kamwe gakoragwo kena cell mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba ũmwe wa cell wĩtagwo cones na ũkoragwo ũkĩrongoreria mũno kana ũkĩthiĩ mũno na ũhoro wa kuona bright light kana color vision. Mũthemba ũrĩa ũngĩ wa cells ũkoragwo hau wĩtagwo rods na nĩcio itũmĩkaga kaingĩ rĩrĩa kũragĩa na gatuma kana akorwo nĩ ũtukũ. Na koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa macular degeneration nĩ rĩrĩa handũ haha harathiĩ hahanĩte ta raha kũruta wĩra wega nĩ ũndũ wa ũkũrũ. Nĩ ũndũ macular degeneration ĩkoragwo mũno mũno ĩgwatanĩtio na mĩaka. Ũguo mũndũ wĩna mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ aingĩ ao nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa macular degeneration, tukawĩta age related macular degeneration. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa macular degeneration nĩ tũmĩgayanagia maita merĩ. Ũndũ wa mbere hagakorwo hena dry macular na ĩrĩa ĩngĩ ĩgetwo wet macular. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa dry macular, andũ aingĩ kĩndũ ta 90% acio nĩo makoragwo mena magũmĩirwo mũno nĩ thĩna wa dry macular. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa dry macular nĩ kĩ? Nĩ rĩrĩa hena mũthemba wa protein ya yellow ĩtagwo drusen yaigwo kana yatonya thĩ wa harĩa hoyaga ũtheri hetagwo macula. Rĩrĩa protein ĩyo tũgetaga drusen yatonya hau, mũndũ akagĩa na thĩna ũcio wa kwaga kuona wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩrĩa ĩngĩ tũmĩtaga wet macular degeneration. Wet macular degeneration nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩa mĩkiha ya thakame ĩna thĩna ĩrĩa ĩthĩ wa mũkiha wa handũ hau hetagwo macula. Mũkiha ũcio kaimba ũkanjĩrĩria kura, thakame kauma mĩkiha-inĩ ĩgatonya hau thĩ wa macula na hakagĩa na hahana ta hagĩa na ũimbo, na hagĩa na ũimbo ũkona macula nĩ yahana ta ya taimba yatonyera na kũrĩa thĩinĩ. Rĩrĩa hagĩa na ũguo rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩa na thĩna wa kuona. Mũndũ wĩna macular degeneration either wet kana dry akoragwo agĩte ũhoti wake wa kuona direct, ti ũhoti wa kuona kando. Ũguo atigagĩrio peripheral vision kana ũhoti wa kuona mĩena kana kando. Ũguo tenda kuga atĩrĩrĩ, macular degeneration no tũmĩganie in stages ithatũ. Ya mbere mũndũ akoragwo tũmĩtaga arĩ macular degeneration na mũndũ akoragwo akĩona o wega. Nĩ harĩ ya kerĩ ya gatagatĩ-inĩ tũmĩtaga intermediate, mũndũ akoragwo atekuona wega ĩndĩ akona tarĩ kwĩna igugua. Na late macular degeneration nĩ rĩrĩa mũndũ atete ũhoti wake wa kuona piũ wa central vision agakorwo atigĩtie o ũyũ wa mĩena. Macular degeneration ĩno tauga nĩ ĩkoragwo ĩyũkĩra nĩ ũndũ wa age, no nĩ ĩkoragwo ĩna ndariri. Ndariri ya mbere nĩ kuona ndũrona wega, wĩna mĩaka 50 na nĩwanjĩrĩria kuona ndũrona wega, kana ũgakorwo rĩngĩ wona warora mbere ũguo ũkona tarĩ raini ciĩbangĩte. Angĩkorwo nĩ wona ũguo no wĩcirie nĩ ũragĩa na age related macular degeneration. Macular degeneration nĩ thondekekaga no ndĩhonaga. Angĩkorwo mũndũ ena macular degeneration nĩonagwo nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre na akerwo nĩ agĩrĩirwo kũrĩa irio ciĩna ũtonga mũingĩ wa vitamin C, vitamin E, zinc, na wona eka ũguo no tũgirĩrĩrie macular degeneration gũthiĩ na ihenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩkorwo ena macular degeneration especially ĩno ya wet age related macular degeneration nĩ kũrĩ ndawa tũmũheaga, tondũ ũcio nĩ tũmaheaga ndawa na twamahe ndawa ĩyo ĩgakorwo nĩ gũtũma mĩkiha ĩyo nĩ gũtiga kura na nĩ gũtiga kuimba. Angĩkorwo ningĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo ningĩ ena thĩna ta ũcio, nĩ tũmathecaga cindano, na twarĩkia kũmatheca cindano ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩragirĩrĩria mĩkiha ĩyo gũtũrĩka. No kũrĩ andũ angĩ tũkoragwo tũkĩmacina na macini ĩtagwo laser. Macular degeneration nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩrio no nĩ mũrimũ ũtahonaga.
ingĩmwe encourage mũndũ angĩkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩguo arorwo. Mũrimũ ũcio ũgiragĩrĩrio nĩ kĩndũ ta kwaga kũnyua thigara, gũkorwo ũgĩka exercise cia kũigana, na ningĩ gũ-control blood pressure yaku na ũkorwo cholesterol yaku nĩ controlled. Macio nĩ maũndũ marĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria age-related macular degeneration kũrĩ andũ aingĩ, na tweka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa maitho. Ngai akwende na akũrathime nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ nawe. Njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ucio niguo horo, na nĩ wega nĩgetha ũgakorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩikaraga wĩ mũndũ ũramenya maũndũ. Naguo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Kuma mathĩra ma gĩthomo, gũthaya gwa kahũa na macani, Tito wa Mbũri, Kĩeni gwa Gĩtũngũrũ na ũrĩithi, Nyĩrĩ yothe mathingira kenda, moigaga mũũgĩ nĩ mũtare. Noguo tho wathikĩrĩria no ngemicia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni marori ma UD merungurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ na moĩkaine nĩ ũhoti wamo na hinya wamo wa gũikara ihinda iraya, na ningĩ mathondeketwo kũringana na barabara cia East Africa. Theremia biacara yaku no mĩtũre gĩkĩro kĩngĩ ũkĩhũthĩra marori ma UD. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800 724 724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gũkuhĩrĩria ũmũthĩ na wambatĩrie biacara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kae mothe wakinya tene atia. Doka hiohete, mahotete. Ona no hĩndĩ ndĩrarĩkia gũthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagĩka 10 tu ũgũkorwo wĩ mũhũnu. Ĩtiguo. Ũkũndugĩra kĩ, mam? Ndĩrakũrugĩra Santa Lucia spaghetti. Wona wacama ici ũrĩtagio mũthenya. Wow! Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Hello. Jenny. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũtũraga atĩa? Kĩbaru. Wĩkũ wĩ Kĩrĩnyaga? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ha? Kĩrĩnyaga Mwea. Mwea? Nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro? Asa. Nĩ ũgeragia? Nĩgeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Ngwĩciria rĩu ramba warie na nyoka bi akwĩre twenda gũkũhe mbeca ciha. Jeni. Ndaigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100,000 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Aya bas twacoka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Botakem ndagĩka cigana nĩgetha tũrĩcoka tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ithuĩ twaingĩra tondũ nĩ tũkwenda rĩu mĩmera itũ ĩrĩa ĩ mĩgũnda ĩrĩa tũkũhanda tũkorwo tũkĩmenya thiri ya kũmĩkĩra hinya, kũmĩagĩrithia nĩ tondũ wa fertilizer ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ ya maĩ ĩrĩa tũhuhagĩra mĩmera ĩkagucia na mathangũ ĩgatuĩka nayo rĩu nĩ yahota gũciara wega ĩkagĩa na hinya. Ĩno fertilizer ĩrĩa nĩ foliar fertilizer yũkaga na nitrogen, phosphorus na potassium. Rĩu tũraria ũhoro wa kwagĩrithia mĩmera, kũmĩkĩra hinya, kũmĩhe thing'a. Yatua kũruta kĩro gĩtingĩitĩka, yatua gũciara ta ĩno ĩrarĩhwo, na nĩkĩo tũrakwĩra Max Grow ĩno wamenya thiri. Rĩu we nĩ waikara wĩ mwega. Giramu kana mililita 20 rĩu gwĩkĩra harĩ lita 20 cia maĩ. Nĩ ĩroneka Grovet itiganĩte. Max Grow nĩ twendaga tũgatukania na Sky Seal Gold. Tũkwĩraga nĩ weta, nĩ spreader na nĩ
shika nĩ nyitaga wega ĩgatendera na ĩgatamba wega mũno, na nĩkĩo tũrakwĩra ndũkae gũtiga mĩmera yaku. Huhĩra matunda, huhĩra nyeni, huhĩra irio, nĩ foliar fertilizer, nĩ ya gwĩkĩra hinya mĩmera. Nĩ ũkũrĩ nayo Netmax 50 EC, nĩ tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũrĩmi nĩ agiagwo nĩ ũme, akagio nĩ leaf miners, akagio nĩ thrips, mealybugs na mũthigiriri, na ĩgatuĩka nginya ndendo itingĩreka irio ciaku ikũre wega. Netmax ĩno tugaga nĩ 50 EC, ĩno tũkũhuhĩra tũtukanĩte na Sky Seal Gold. Mũgũnda waku ũthere, ũthire ũme, ndendo ikue, mũthigiriri ũthire, tiga gwĩtĩkĩra mĩmera yaku nginya matunda maku matuĩke nĩ maranangwo. Netmax 50 EC kuma kwa Botachem, tukania na Sky Seal Gold. Harĩ lita 20 cia maĩ kĩra mililita 10 ũkaga na ithimi itiganĩte, na Mũriũki nĩ agũgũtarĩria wamũhũrĩra kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo kĩenda kĩũria 0725 50 40 39. Ndaingĩra kwa andũ megwĩtwo M-Pesa Zidi, ũkĩreherwo nĩ M-Pesa. Ndũgetĩkĩre mbeca ciaku cikare oro ũguo, honokia mbeca na mbia ciaku ikũrutĩre wĩra. Mũthikĩrĩria wĩna Zidi Money Market Fund kuma kũra kwa M-Pesa nĩ ũrateithĩka na njĩra njega. Ndũgetĩkĩre mbeca ciaku cikare oro ũguo, reke ikũre o mũthenya. Na ũndũ ũrĩa mwega mũthikĩrĩria, no wambĩrĩre na ciringi 100 eni. Ndũkarekereria mbeca ciaku cikare oro ũguo, wĩna Zidi Money Market Fund nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega, na no ũrute ihinda oro rĩothe. Ũkwambia atĩa, hihinya *334# ũthiĩ ha financial services, then ũthiĩ ha Zidi Money Market Fund, na nĩ waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa Nation. Tũkoretwo tũkũreheire ma investment mega. Ndũgetĩkĩre mbeca ciaku cikome mũthikĩrĩria, wĩna Zidi nĩ ũrakorwo ũkĩona kĩndũ o mũthenya. M-Pesa, your safe and secure partner for growth. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka kuma kũrĩa kwa M-Pesa Zidi. Reke hiũke kwa andũ megwĩtwo Kiambu County nĩgetha hote gũkorwo ũgĩbanga wega na ũmenye ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Kiambu County. Nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩigua ndeto ĩrĩa makĩrĩ nayo. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũthikĩrĩria no gũikara ũkĩmenyaga atĩ rĩu kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩ makoragwo magĩkũrũmbũia hingo ciothe, na makũrũmbũyagia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrenda gũkorwo gĩka. Kana nĩ kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo land rates. Mũthikĩrĩria nĩ wega ũrĩhe land rates. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa Kimani wa Matangi nĩ maramenyithia akũria arĩa mambĩrĩire tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019, no matũme marũa kũrĩ wabici cia sub county iria makuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho ũcio. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria, na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩra kana gwĩka ũrĩa ũbatiĩ. Rĩrĩha marĩhi maku nĩguo ũkũrie kaunti yaku. Governor Kimani wa Matangi agĩkũririkania atĩ we are making Kiambu great again. Tũririkanie ici nĩgetha tũcoke Kiambu County ndagĩka ĩmwe. Ithuĩ tũrakwĩra cia mbeca, ithuĩ nĩ tondũ wa gũgũtuga, nĩ tondũ wa rwendo, nĩ tondũ wa gũgwĩciria, gũkũninĩra stress, tiga kũrĩo nĩ mũtwe, tiga gwĩka mathabu maku, ongerera makũhũra maita, tiga gwaka mĩako rĩera-inĩ. Nĩ wega kũgĩa kĩroto, no ũngĩgĩkinyanĩria atĩa. Kĩroto gĩtituĩkaga kĩroto kĩega angĩkorwo gĩtinatuĩka gĩa kũhinga. Ithuĩ tũkwenda gũkĩhingia, na nĩkĩo ithuĩ tũrenda gũkũnyitĩrĩra kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩre 525241 525241 account nĩ mĩkĩre kiugo inoro tũma ciringi 100 nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũkorwo tũgĩgũtuga. Nĩ wega atĩ agũtuĩka atĩ nĩ ũkwĩgĩra mbeca ciaku na maũndũ maku mothe makorwo makĩrĩ mega. Haha nĩo tũrakwĩra atĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhoya Ngai, maũndũ mau ũkoretwo ũkĩra Ngai agwĩkĩre, rĩu nĩ hĩndĩ megũtuĩka ma kũhinga. Wĩbange M-Pesa pay bill number, ithuĩ tũtanainũka nĩ tũgũkũnengereria mbeca. Kũringana na National Rating Act ya mwaka wa 2024, ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ marenda gũkorwo makĩririkania ene mĩgũnda othe atĩ ihinda rĩa kũrĩha land rate nĩ rĩkoretwo rĩkinyĩte andũ arĩa matarĩ mararĩha. Tigĩrĩra atĩ mbeca ciaku ciothe nĩ warĩha kũringana na ũrĩa wathĩtwo nĩ watho, na ũririkane atĩ no ũcerere municipality office kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ kana kũrĩa buroti yaku ũrĩ, no ũkorwo ũkĩrĩha. Ningĩ nĩ makoragwo na municipality office harĩa Githurai 45, na nĩgetha hote gũkorwo ũkĩrĩha marĩhi maku ũgũthiĩ na kopi yaku ya
title muthikiriria na ni kuhota gukorwo githina na rithiti yaku ya mwisho ira warihire no rikane marihi maya mekiragwo thiini wa account ya Cooperative Bank Kiambu branch namba ni 01103715435001 Kiambu County tugaga making Kiambu great again na governor Kimani wa Matagi na kemuhya wa maina nerikitie kuingira thiini wa studio nigetha tumenyithie maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi kuma hau tunyitendera na andiki aitwa mohoro matongoretio ni Benjamin Wangari na Waberu wa Nyambura na mundu ugwitwo Haruni Njoroge wa Maina. Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ rũcinĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mabundi hamwe na ikundi cia mũingĩ arĩa magunĩkaga na mawĩra ma moko kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũcio makiuga nĩ ũcoketie mbeca matũũra-inĩ. Maraiga itua rĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ndĩndĩ Nyoro rĩa kwaga kuheana kandarathi na gũcicokia kũrĩ mũingĩ nĩ mwerekera wa bata harĩ ũkũria. Mwandĩki kũrĩa rũgongo rwa Mũrang'a Victor Kinuthia nĩ aratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Take 1 million nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check both 1 million. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa geti hivi anaondoka na 460,000. Kwa ihinda rĩa mĩaka igana ona tamu ya mbere ya mbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩtongoria harĩ mbunge ũrĩa ũhũthagĩra kĩgĩna kĩa ũkũria matũũra NGCDF wega. Tondu wĩra ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2017 na 2017 hĩndĩ ya mbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athuragwo ndarĩ chairman wa budget. Imwe cia tabarĩra iria ciana mũheithia ngoga nĩ kwambatĩria ikĩro cia mathomo na njĩra ya gũthondeka thukuru cia mũthingi. Atongoria arĩa nini tũrathoma kuma kũ atĩ no tũhote gũteithia mũingĩ na mbeca iria nini tũheagwo, so nĩ challenge kũrĩ ithuĩ. Hihi ahotaga kũruta wĩra ũyũ atĩa? Manyeki wa Kĩroco nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya CDF gũkũ Kĩharũ. Nĩ atĩ CDF ya Kĩharũ ĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo labor based project ĩrĩa ĩtigagĩrĩra atĩ ithuĩ tũkĩruta wĩra tũtiheanaga kandarathi. Koguo wĩra witũ nĩ aikari a Kĩharũ marutaga maraima thĩinĩ wa Kĩharũ, andũ a moko maraima thĩinĩ wa Kĩharũ na nĩ aikari a matũũra marĩa project cirĩ. Arauga tabarĩra citiheagwo ene kandarathi ĩndĩ nĩ mabundi a itũũra mathomithagio gũcikinyanĩria. Na kĩndũ kĩmwe gĩatũteithĩrĩirie mũno nĩ tondũ mabundi ma rangi na mabundi ma tairo nĩ twetire kambuni iria cithondekaga indo icio magĩũka makĩmabundithia na andũ acio kuma harĩ gĩthomo kĩrĩa magĩire nĩ makoretwo makĩgĩa na experience ya igũrũ mũno. Rĩu marutaga mawĩra ma macukuru, mawĩra ma project iria twĩnacio na mũndũ agathiĩ kũruta wĩra wa nakũu nja wa andũ kĩũmbe agĩteithĩka nake mũtũrĩre-inĩ wake. Njĩra ĩno ya labor based nĩyo yanatũma ona mbunge angĩ gũka Kĩharũ gũthoma makĩria. Do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mũingĩ na atongoria kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ marahinyĩrĩria honge cia ũgitĩri thuthurie kĩhumo kĩa mwaki mũnene ũrĩa ũninire indo cia mamirioni ma mbeca itũũra-inĩ rĩa Marura. Mwaki ũrambĩrĩirie mĩaraho ya mũthenya wa ira na gũcoka gũcina nyeki ya mahiũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgethwo mĩgũnda-inĩ ya mũcere ũtanacoka kũhorio thaa 9 gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ. Ngari 5 cia thima mwaki kuma icigo cia Kĩrĩnyaga na Embu nĩcihotire gũtoria nĩnĩmbĩ icio kaimana na no mwaki nĩ ũninire biacara cia anake erĩ. Anyina ũmwe Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na mwaki ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩirie na nĩ atũreheirie ũhoro ũyũ. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Marura thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ ũrĩa wararwo kĩvurana nĩ mbeca cia mwaki ũkĩnyitana na thima mwaki.
mwaki munene urakorirwo kirimbuka muthenya wira kuma mathaini ma thaa mugwanja wikuyo ku mundu arakorirwo akimundia mavuti ma mucere ma kwendia ucokire guthira mathaini ma thaa kenda guyuka gukia ndona nake imabara bake egwikarite ndaigwa akira nam ndokira njira nyina windoke mavuti make motho ni mabebe ni ndokira ndo imbuthukira bando na mwaki ubari iguru ndaigwa ugucuruka atandui ngari ira iburia mucinga ndo mona ta gukindu gikutheini ngari ira ya ng'ombe tuigwambu tuma twakora ni mwaki wakana na wakanete miciiri kwa mundu na murwanyira na turi andu amaku muno tondu undu ucio tutire twawona ringi kuringana na thima mwaki kuma thirikari ya kaunti ya Kirinyaga magitongoro ni Sujo John Kiama makorirwo makinyitana na mwingi wa Marura o vamwe na thima mwaki kuma thiini wa thirikari ya kaunti ya Embu na riu nikio turona riu ni tukugwiwesa bagutwakinya tondu ukona riu kuota yao ni thite kuthira abange batigarite no tukuthina na beto wona gutithine togorona ngari ciothe cia mwaki cia Kirinyaga ciothe igugo ngari ithatu twacoka twoya ici cia Embu na cigiri niga tuthina benda gutithania na yora ya ndera tutithina no nereka wega koguo tuna ngwataniro eno nitukuona mwaki ni tukugwiwesa no munyakore uri bonde gukorwo ati guti nyumba ona imwe ikubia mwaki ni rorikana kureta tharama milioni ma mbeca kuri kimutho wa ndatho vamwe na gacoki wa ndatho na aria makoragwo makiruta wira wa kwendia mavutia ma mucere guku MC wa Wandino ya Kangai niwe wa Mbujiro no ria korirwo akirana na mwingi wa itura riri agikumithia giko giki guku akiuga ni athara nene korirwo kionekana thiini wa itura riri ya Marura giko giki ni kiuru na njuge andu aria methugundagira andu aria angi uru ni mutino na ni macokia itura riri thutha kundu kunene muno ni undu anake maraiga mavuti maya marari source ya income kwi anake ingi muno aria marabeaga wira thiini wa itura riri riu ni ndirarigwo aria othe mararuta mugate o muthenya thiini wa wira uyu wa gupreserve mavuti maya megucoka kuruta mugate wa o muthenya ku ngiriboti Noro FM kuma thiini wa itura iri ya Marura thiini wa Wandino ya Kangai mwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi ni ndagika mugwanja ciahituka thutha wa thaa igiri rucini mohoro me hamwe na mangi maingi riu tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa ithatu uyu ni mucio wa tuginota na tuthie biacara-ini na ndunyu-ini tugitongorio ni Jathani Kamau hamwe na Weru wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau arugamiria sako kaunti-ini ya Kiambu ni mendekithitie thirikari ya kaunti kunyitithania sako ciothe hamwe na guthondeka iburi rimwe maugite kugerera urumwe wao ni marihotaga gukurania uria ngwataniro ya Cusco irekaga itanatafefio ni uhuthiri muru wa mbeca tondu Cusco wira uria urari munene ni wa guthomithagia saccos iria irakura uria ciagirire kwi manage riu no njurie governor etikire atwite ithuĩ tũrĩ andũ a cooperative na nigetha tũke tũcire tuone ũrĩa tũngĩgĩa na Cusco gaitũ ga gũkũ Kiambu ciũke together nigetha pool common resources mbeca icio wona cia purwo nĩ tũrĩkoragwo ona hihi sako ĩrĩa hihi ĩtareka wega no tũkoragwo hihi in a very big way tũgĩ step in nigetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria gũkũra ona kana hihi kwĩyaka onao kuringana na rũgamiria sako Kiambu maugĩte sako iria itararĩ rungu rwa Cusco itigothingitha na muthitho wao nduhutĩtio kwoguo no megũthiĩ na mbere na biacara ciao wĩigĩrĩrĩku rĩu wa thirikari ũkinyĩte handũ moere andũ arĩa tũkwĩragwo atĩ andũ acio nĩ maroerwo makinya tuone andũ makĩohwo tuone mũndũ warĩa mbeca cia mũingĩ mũndũ warĩa thigino ya mũyuthi mũndũ warĩa thigino ya mũndũ mũkũrũ mũndũ warĩa mbeca yothe gĩturwa gĩothe tũkwĩhokeire gĩturwa gĩothe wĩhokeirwo nĩ mũingĩ ũgakoragwo atĩ thigino ya mũingĩ nĩ ũramĩrora na njĩra ĩrĩa ĩho nĩ makinya to thirikari kugaga nĩ roya makinya ithuĩ tũrenda kuona andũ makĩohwo na andũ magĩthiĩ njera hakagia na mundu ura inform the board ati uria kurathie o muthenya ati haguka hanini board ni menyire Gorono ya Wojoria Senator wa Kirinyaga James Kamau Murango ni augite arimi akahwa ni mabatie kwamberia kuona umithio wa mugaruku ma urimi ucio maria makoretwo magithondekwo akiri ari mwena wa Gicugu Senator Murango ni augite gutire githio na kimwe kiagirire kuriha murimi wa kahwa thiri wa ciringi 110 hari oro kilo
maguruku aria mekiro ni Rigathi wa Gachagua tukimusupport tondu ndakiri chairman wa urimi thiini wa Senate ndagikeno mwaka uyu nirio andu mekwambiria kuona maciaro awiro cio marutire na njuge muriithi cooperative society to ni twarungire ni twaretire broker itu ya kwenda bwa gitu Kirinyaga ni ndarora mathabu no renjwe kabwa koretwo gakendio murimi o wothe Kirinyaga gutiwagiro ni ukorwo akigethinde ya ciringi 110 anukio no njuria oringi cooperative societies ori ugo tene tutena kinyania bara twakinyanirie mukiruta rate murutire ari mirate ire yagereire tondu kabwa ni kendetio wega na ni tukorete tukirwa mbara eno na machinimo tukuharireirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App ororeu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ire gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nidakunyita ugeni muthikiriria na riu tuhiuke thoko-ini citu turorera mathogora ma indo ngurani mahana tukwanjiriria thoko-ini ya Kamwangi Gatondo ya Rũgongo onjoria thiini wa thoko iyo magitariria uria mathogora ma marigo na makorofia mahana kwa ihinda riri. Irigo riria ri na raithi guku ni 180 na ciringi 80 na ciringi 100 namo makorofia maria methi guku ni ciringi 2 ciringi 3. Ndagaka ri marigo methi muno kinya makorofia tondu irigo riria inene ni ria twendia 300 kwina ria 100 kwina ria 2 3 ritirakira hau ona tamayo murona guku ni aguri magire tondu okwa ni mugunda ukurigurite 3 na guku ni ragire ukiria 300 makorofia turadia ciringi 5 na ithu mugunda turakorwo turigurite na ciringi 3 oguo na weka mathabu atiri kindu tondu no urariha ngari. Na kuthoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga endia ngwaci na mathogora ma wholesale na retail ni marataririo uria mathogora mahana. Njitagwo Faith Nyawira nyendagiria ngwaci Kagio ngunia emwe ya kilo 150 140 130 turendia kuma 45 to 55 ira haisa kwina thoko ira haisa na kwina thoko iragwa according to the uria ngwaci yaumira. Athiri ni wambui na nyendagia na retail kubanga 150 na meri tutaga oguku kwa ya mendagia wholesale biashara the pio tuli thoko-ini iyo endia makorofia ona one mataririo uria marendia makorofia mao na kuria maramaruta kwa mahinda maya. Tago Rosi Wambui anyendagia maovakado nyendagiria Kagio makondobia turendia 3,000 no ni ngoni ya kilo 120 twendagia na ngunia timoneki uguo ndu ni maratuo ma maguta kondobia turaruta guku ni turugiraga Meru ni tugiraga Embu na macini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndonyo-ini gikwendithiria uhotani thiini wa thogora yaku ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Mali aliona hamsini. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara tufanikishe zaidi. Tathikiriria kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate reu marongoreirie gutigirira ati magego maitu ne maikara me matheru na mena hinya muingi. Niguo me thabari-ini ya gutigirira ati ne marehe mugaruruku uyu ni uhoro munene. Colgate Herbal ithondeketwo na dawa cia kimerera itukanitio na Colgate Science ni undu wa magego mena hinya na megutigirira ati andu othe ni magia na smile ya gutura. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Ndomereri umaito.
Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ ngũingĩrĩte kwa Rebesa. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩ oĩ andũ ake. Ngai nĩ amoi. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndagĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩ akĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩkũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Wĩ Umoja hasaha? Unity Primary School. Tondũ koragwo ũrĩ mwarimũ kũu Unity? Niĩ nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagĩria kũ? Nyendagia South B. Haha sa? Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Agent Auto Spares. Tũgacemania kũ tondũ mũhotani wa milioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No ũke Umoja. Yes. Tondũ nĩkuo at least ngĩkĩrĩ. Tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Thaya Nyeri. Thaya nĩ itũũra rĩrĩkũ? Itũũra ĩtagwo Kĩnũ. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩeni. Rĩu tũrĩ itũũra rĩmwe. Kũu mandĩkaga Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Na ndĩreciria we tondũ ũrĩ haha Umoja njũke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Nĩ thaa 2:16. Reke twambe tũgeithanie na andĩki twa mohoro nĩgetha tũke tũthiĩ kũrĩa Imperial College of Medical and Health Sciences. No Waweru, we karibu sana. Good morning, Jeff. Good morning. Good morning, Nyox. Good morning, Good morning, Benjamin. Yes. Good morning. Yes. Reke ndĩmũgeithie. Karibu. Andũ congratulate nĩ wĩra mwega mũraruta, especially ira. Rĩu ngwĩciria thutha wa ciumia 2 nĩ ũmenyete kĩrĩa gĩtũmaga njĩtwo horerai atongoria. Horerai atongoria. Bathiaga ũguo makarehe gĩthĩna na nacio nĩ iroka wega mũno. Thank you very much. Ona ya Nyox. Ira ngima kanitha ndĩrokire ngĩmũthikagĩrĩria na ndĩrakena mũno. Na ndĩraigua nga ndirega gũthiĩ crusade. Tondũ ndĩraiguire makĩina nyĩmbo cia crusade. Na rwĩmbo ndiũĩ nĩkĩ nĩ rũregete kuma hakiri-inĩ piũ. Ĩgithĩ Ngai nĩ okaga. Ngai nĩ okaga rwĩmbo rũu andũ acio crusade. Andũ acio crusade rĩ nĩ maraina wega na ngwĩciria rĩu rĩ we are ready for the next phase of the station. Yes. Karibu sana Benjamin Wangare. Niĩ ndi na thĩna. Nĩ twarumio mũno. Why? Kai tũgĩkomete wega. Ũtukũ nĩ waraiha mũno. Ona ũngĩũria Cibũ Mbithũero wa kũrĩa gwitũ rĩ. Tũrĩ andũ na ũdipo. Tũgagatĩirwo mũno. Poleni. No nyende harĩ kaũndũ nyende kuona ũndũ na ngaona nĩkĩ tũngĩthoma. Korwo ateti no mathome ũhoro wa sports. Mahane ta andũ a mathako. Bũrũri no wagĩre mũno. Tondũ wahotwo rĩ ũiguaga ruo rũu tondũ nĩ kũcindana gũcindanaga. Ũgacoka ũkamenya ona rũciũ nĩ gũgakĩa. Ona ihinda rĩu no rĩgũthira. Ta rĩu nĩ tũrahũrirwo nĩ kiumia icio igĩrĩ tũtionete kĩrĩa. No ngwĩre thutha ũcio tũrauga atĩrĩrĩ just wait. Nĩ mũkuona ũrĩa mũkũrĩa ligi ya Ngeretha. Tiga wone. Tũgũkĩrĩkia mũthako ũtarĩ ũrathira. Nĩguo. Tũgũkorwo tũrĩte. Karibu sana. Yes. Mũrũ wa Haruni Njoroge wa Maina, karibu sana. Nawe ũgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Imperial College. Haruni? Very good. Good morning. Good morning kuma mwena ũyũ. Yes. Wa irathĩro rĩa Africa nĩrĩo tũrĩ twĩna njama tũikaraga mwena ũyũ rĩu nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ yahotwo ĩkora rĩu ithuĩ twĩ nyũmba ĩyo nini twĩna njama no ndaigua nĩ amba gwĩka atĩ mena referee rũcinĩ atĩ nĩ ũndũ wa Carabao rĩ twĩna gĩkombe kĩa bata tũrongoreirie rĩu tũtingĩamba kwĩgũma na maũndũ tũngĩragĩire injury nĩ ũndũ wa gakombe kanini ũguo rĩu twĩna gĩkombe na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ haha
ukijira ati ni mwaki wa mabebe agaki riu Njoroge we thutha wakwa na point 10 na ki tuli haha tuko hapa aya uri ona mwihoko tuko hapa hey na nema mugikuyu wa ma tuko hapa nyuma yako uri okuwa kana mwihoko very good no gutiri na uru ni tukionete maundu maria magikoretwo kuo mbura nä ĩrathiĩ ĩgacokereria gũkagĩa kĩũrugarĩ kĩguo ndiramenya kana no gwitũ thikũ ici kwĩna ũrugarĩ ũtarĩ wa kawaida no Ngai nĩegũgĩteithia tũgĩthiĩ na mbere agĩthiĩ na mbere na gũtũhe mbura tondũ ndĩrarĩ kũndũ matũũra-inĩ mwena ũrĩa wa Nyandarua na nĩ ũrona bũrũri nĩ ũrabatara mbura nĩguo nĩ ũndũ ũkinyagia wa nyeki na kĩ nĩ ũndũ wa mahiũ na no gũgĩũkĩte wega na gwoteti ndugikoretwo kuo biũ biũ ndathikiriria muthuri ungi na kuratuika kuri na mubango riu wa ma PS kuratuika nimo mamurikitwo ica ikuhi kwahota gukorwo gukieherio ana na gwikirwo ng'ania last week gutirakire kimera kia bunge no akorwo he andu marakarite ni aikaria Nairobi aikari Nairobi na niguiguite makiaria na muhia mena Jathan gwicire Jathan kana Samre aikari Nairobi ni arakaru ni icera ria president ria kiumia kihetuku ria thikũ ithano wa mbere kwari na ikuũ mitino barabara-inĩ ni undu wa icera riu tu ni ta muthenya wa Friday ngiuma muciĩ ri ndakorire thinacara cia rucini ndakorire kirori kiria kihuraga andu na mai gia borithi gi kuu na tondu president ni okaga kuu muthenya ucio wa Friday riu ri ukarigwa atiriri president muthenya ucio hwaini Friday ngeinuka ri ndaragia na andu a biacara manjiraga umuthi tutina hingura ona tutina thukuma ona 10 simply because nimetigirire ni undu uria kwahanire na gukorwo haraka no aririkana inya na keiria cia hithukiire mabiacara muthenya ucio nao kundu kuria guothe president arathiaga muthenya ucio rakoragwo uri wa kwaga kuhura biacara ciana cirainukaga thaa thita cia muthenya cikahingithio cukuru tondu gutiwikaine niki kingicoka kihanike na ni icera riao ria president riu ri ugakiuria atiriri icera riri riroka gugiteithia naki na maroka na governor wa Nairobi uria ugucoka etie andu acio marihi ma licenses na insurance na kiria giothe marihagira ni undu wa biacara ciao so icera riu ritinateithia ona hanini ni hathara rirareheire aikari a Nairobi na ndirageragia kuyuria kana no turirikane miario president anaria akiuga uria mutongoria wa Azimio Raila Odinga akorwo na hooligans no ine twana muigwa kiugo guo andu acio arumiriri ake matikorwo mari arumiriri ni andu aguthukangia biacara ni andu agwika atia no kuma biacara icio cia thukangirio na gukurwa haraka wonage itagwo ta kinyamu kiria kia irigo kinyamu kiria gicuragio thoko kina marigo wonage kinyamu kiu kiyitwo marigo mothe ni ehitukiri na mwene ngoro yo ya irigo akorwo ndirahitia gutiri kindu onake athukuma ciothe ni ciaiywo nyanya watermelon agethimo na ginyagio muthi minister wa interior ndari ari horo ucio tutiri twaigwa president akumithitie horo ucio die icera riu rirari kuguna nake na rirateithagia nake. Karibu sana bwana Njoroge. Thank you. Na hihi na njira nguhi muno ndagika imwe wa ngari mwina mundu gwitwo Njoroge horo wigie kanitha kuratwikire bia tigano na cio riu waheana ngiri imwe ne ngiri imwe gatagati gakue na Ngai ndagika imwe o imwe horo wigie kanitha na tukoretwo tukiari horo wigie kanitha gukorwo ugira teti matiga guteta haria aratari ira mundu gwitwo Elizabeth aranereire kwina teti aria maratanyite kuheo kanya marie marokite megetete tondu wa mbere marari ming'ethaniro ni kurari mwena uria ura support president na ni kurari wa kuria wa Munyoro massive riu gutiri uraheirwo kanya ga kwaria ne handu hau ni hatheru rutairatu hau kinyete ni hatheru right oguo ri na uteti ti mutheru wige kokiuru muno
ta kiara uteti ni ta kiara ni kindu kiuru no ni kiega kuringana na hari ori tondu he mundu mu watulira tiriri uteti na kihunjio ni itwaranaga tondu andu acio the matungatagira mundu uyu tore ithuĩ tukiari ha tworagiria mundu umwe amu tutikoragwo twitite mucemanio andu makona listening party uguo ni mundu rathikiria ria renda uguo uhoro wa becari Sapiti arakindiririe uria kwagirire riria ona nyokabi we muhunjia guoko guku gukiheana ri ndukareke guoko guku ngikumenyeke no ni turigite gutaririo gitumi ni wa weru kiria giatumire kwiragwo ni cigana ni tondu wa ngari atumwo na 10 akadarakinyia no nginya twitikire uria kuri ndarakinyia uguo ri nikio ateti mendaga gucigweta no nginyagia tugarurire uhoro ucio ungi ithuothe turi ateti na kanitha ni twano iga ha tukoiga ati ona hindi ya Daniel Moiri mundu gwitwo mutigaire muthikafu munene Dingi Mwana Nzekire ni ari wa mbere kugiria Moi aririe kanitha-ini kuri uguo Christ the King Nyaikuru aririe thiini no oima haria jari arie no ona Moi ndari mutugo wa kwaragiria haria altari-ini uguo ateti no nginyagia macenjie monere wao na monere wao ni horo wa andu rede andu matanarihira andu matimobilizete me hau ni mokire riu kiu nikio gitumaga mende kwaria uguo horo wa besha ni ogirio muno na hende twari na campaign na mundu gwitwa ihora ya kuga hindi ya githurano kana gya kuhiriria ri kanitha ciothe itige horo wa harambe itige na miako ya harambe to niguo metagia besha no ningi ni gukira gwa atiri ndungikireke gikue na muguongo nyamwikuro muguongo ari muhunjio boranyandikire message rauga atiriri bisho kanitha ucio rarega ri atwarirwo weria kwamukira in fact ndiu kana nega video kaira kana nega tene ndironire Sapita akiuga mbeca itikarutwo ri he igongona ria Kurino mararehete thina muno matumirwo 50,000 ni governor wa Murang'a makoiga 50,000 cingika atia akorwo ni kanitha ungi meguthiete mangikuneanite mamilioni uguo kanitha ri no nginya naguo wambe uikare thi uiguithanie aikorwo ni itua riratuo ni kanitha ri tigakorwo ni itua ria kanitha umwe but I think bottom line ni ati o mundu acoke kanitha wao ndiwe kani unotite mundu ndathia ku misbehave kanitha-ini wao niguo ndukaigua rigathe wa Gachagua akiario teti kanitha-ini wa PCA ndukaigua President William Ruto agithukia maundu kanitha-ini wa AIC ndukaigua President Uhuru Kenyatta agithukia maundu kanitha-ini wa Gatoreki tondu mundu nda misbehave kanitha-ini wao o mundu misbehave kanitha-ini wene uguo o mundu aikare kanitha-ini wake aikorwo ni uraruta ukaruta kanitha-ini waku tarora andu aria manaka kanitha ciao gutire taru ni kanitha witu ri I mean ndanagura iti ndire ndathi kuga he gitike kena ndio ndiragorire nona no riria tondu renda giti no riria tie ndirenda giti riria goka nginya ukanirira riria goka kanitha wanyu wa PCA no nginya mukamenya ni ndaruta giti ngathi nginya TikTok live tondu mundu misbehave ngira kuone taru ni ndonire mutongoria wa mbirarũ witagwo General Samson Mwathethe atiriha utungata wake wira wake wa muico augire ni tondu na Ngai amurathime ni tondu wa utungata wake kuri bururi ni tondu wa uria Ngai akoretwo no tugino tana kureni ngumucokeria ngatho na njira ya kumwakira kanitha ona ndaturire kanitha no wa mbeca cigana ona nona twaki etire President Uhuru Kenyatta athia kahingure kanitha no he haria murariganirwo wa beru witu ati turario horo wa ateti aria marenda muingi umenye ni mararutire mbeca ni tondu ni makahuthira kanya kau thiini wa kwiguciriria kura tondu na ithue muingi ni twamonithie no igwa we watwira atiriri ati Murang'a maraugire 50 tu kogo maratanyite ki mbeca nyingi riu kogo mutongoria ucio nagigathi kuhoya kura kwao ringiri ni mariuga uyu atuheire ki 50
koguo tukwenda Waweru tondu Waweru riria rigaguka we ni atuheire 100,000 mata at the end of the day toguo twauga it's a collective you know ni uri wira witu ithuothe tondu angikorwo muingi woka muthi na nio mendaga kumenya aruta ki reke ngwire Njoks nona riria tugatiga kuga atiriri tuge atiriri wira witu ni gwaka kanitha yes uguo tunyitanire itwake kanitha utari gutinda tugithutukania mbeca ciakwa na ciaku na cia mutongoria tuge ni cio ici ni cioka ni twake kanitha no nginya tukorwo na uigiririku wa gikiro kia iguru biu na kwa kuria tungitwara festivals cia Sirengo ati njitikie Njoki ndakune 50 cigakinya ci 50 riria tugakorwo na ngoro ya kwihokana kanitha-ini no igua turaririria kanitha ndakuriria atiriri ni ndoririo ni fatha kiguru atiriri niki gitumaga ithanduku ria muhothi na ri haria mbere kwaya-ini hau ni kwaya ikoragwo ho atongoria a kanitha na fatha na rimwe muthikabu niki gitumaga ithanduku riu rikorwo na karima kanini nigetha rugaikia guoko kakuta kirikuo kanitha-ini Njoroge atiriri Jeff yes kiuria kinene ni riri gutiri undu mugeni kanitha ugite acha kiuria kinene ni riri no watikiritie teti maragie kanitha-ini no ithi to mutungatiri ucio ithi to muthikabu ucio ni muthikabu wakwa munene ucio raririe Ole Sapit yes hindi ria thire Bomas ri ni twamutumite ta kanitha tutiamutumite no wathiite ateti acio ri Jeff tiganie nawe ithuĩ tutoekaine ni nawe no ithuĩ tungithie kanitha oguo na tuingire muteti ucio arari kuu na invitation ona ngituiria ni gukora Sakaja kana Mheshimiwa Gachagua marari na kadi ya gwitwo igongona riu so riu ku no gutuhingisha maitho muthikabu aratuhingisha maitho ucio ni uhoro uri wama Mheshimiwa Gachagua ndagiuma o mathira okay o uguo na riu ndirakiuga mathira na context ya gukorwo ndiikane ikaraga Karen ndagiuma othio oguo ni gwitwetitwo ni utongoria wa kanitha okay no riu tondu ni kuronekire kimundi kiria gikuanga no guthukane ri riu muthikabu agetua ati riu no kurugama handu-ini Haruni no wetereire giathi reke ngwire ndui atetie yari riu he hindi twaikaikarire thutha wa Bomas ri tonire muthikabu ucio munene witagwo Ole Sapit thingira wa iregi na akiuga ati kanitha wa ACK ri ni mandikanira na thirikari urime mugunda kuria Galana Kulalu ni ndi wa ACK jamani ya ACK haha ni twaikarire thi ta kanitha tukirikanira ni tukurima ni matuirwo ni atongoria kanitha riu ri matua ona macio maira matirari ati ni undu wa undu ungi ni guthakira playing to the public gallery gutiri undu marateithia tondu kiuria kiu ndakuria kia mbere no wetikiririe ateti maragie aratari-ini ni atongoria acio atire handu ithu twa involvirwo so riu ri kanitha ri ti murugamo ucio ndurari murugamo wa kanitha wa kuga ateti matikarie ucio rari murugamo wa muthikabu munene witagwo Jackson Ole Sapit na ndirakwira uguo ni riri hindi iria president arutire muhothi kuria uria waregirwo kanitha-ini wa Catholic wa Soweto ri no wahoete muhothi ucio no kanitha wahoetwo ni father wa kanitha ucio no riu warutwo ri muthikabu munene Anyolo no wacokire kugarura uhoro uriku ucio so riu hau niho thina wina ateti itu matire na thina ateti itu mareka uria mabatie tondu muteti we ekuona andu irrespective kana mathiko kana macakaya kana uhiki kana kanitha we no ende amaririe tondu hau niho ariagira no riu ri kanitha citu na atongoria kanitha citu ri nio mena gathina umuthi ni marauga uu kidogo ona tutekumenya ona tutoiri ningi makagaruruka tukona ningi mamahe kamweke ningi makahoya muhothi ningi magoka makaurega riu hau niho hena gathina na atongoria aitu a kanitha ni marugame na njira imwe nigetha kanitha ni gwatuika ati muteti ndari aragia aratari-ini bas hatiri compromise kana ni kanitha uriku kana ni uriku
provided we thĩinĩ wa Kenya. Ĩyo ndĩkahoteka tondũ gwakwa niĩ nĩ ngenda marie Benjamin arega nĩ tondũ niĩ ndĩramenya nĩ ndĩtigĩrwo mbeca koguo kanitha ciothe tondũ itirĩ rungu rwa iburi rĩmwe rĩu ta cia ACK no ciathwo tondũ nĩ cia rungu rũmwe cia BBA no ciathwo tondũ cia rungu rũmwe gwa Gathoreki no kũrutwo watho no na icio ticio nyingĩ ta iria cia Nyoka Vina Waweru na Mwangi na mũndũ na mũtumia wake no bottom line no kanitha no nya kuu nĩkuo kũũru tondũ warĩ yes kwa dadina reke ngwĩre kuu gũthũkagĩra kĩ gũthũkagĩra rĩrĩ mũthikabu nĩ auga mũtikoyage mũhothi no ndanatiga oiga atĩrĩrĩ atĩ project iria cikanitha irũgame nona mũraruta mbeca kuna mũhothi ndũkũigana andũ githe matiatigire gũthiĩ kanitha nĩkuga tũingĩre kũrĩa kwa Imperial College no mbere ũtanaingĩra kuo rĩ he point nĩ athuri aya ati muteti ti ukoragwo aikarite ati akoragi umuthi nguthie kanitha riko ne ithuĩ tumetaga tuthie Imperial College ithuĩ ke twambe tuthie Imperial no tutanathie Imperial to wa mbeca nĩ tukwenda kũgĩa bithi tondũ nĩ tukwenda ciana citũ ithome tukwenda mũndũ ategũtangĩka nĩ tondũ nĩ tũgũcitwara college tũgũcitwara na kĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa grading rĩu na nĩ tũraugire arĩa me gũkũ thĩanga maũndũ maingĩ matũmĩte aciari mararakwo reke ithuĩ tũkone 500 icio guthomithia mwana arĩkie na atuĩke nĩ athonga nĩkĩo tũkwenda wĩbange oya thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 nĩ ũcio kũrĩa kwa Imperial College gũkũ tũrakwĩrire nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũthomithagia maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo wĩtagwo College of Medical and Health Sciences rĩu gũkũ kwa Imperial tũrenda kwamba gũkwĩra match intake nĩ irathiĩ na mbere gwa kahinda gaka nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũkoragwo hĩtũkĩtio nĩ TVET no ũgatuĩka nĩ ũĩkaine mũno kothi cia diploma oro ũndũ ũmwe na certificate thĩinĩ wa ithomo itiganĩte cia ũrigiti nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa kũrĩa marĩ ta rĩu kũrĩa Thika main campus yao nĩkuo ĩrĩ mita 300 tu wahĩtũka thibitarĩ wa level 5 na kuo kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa mena rũhonge rwerũ cua marathomithia kothi itiganĩte nĩ kũrĩa barabara-inĩ ya Ronald Ngara kũng'ethera Christ the King Catholic Church kũrĩa Meru me Electrical House nĩ kũng'ethera Maguna downtown na kuo gũkũ Nairobi makoragwo kũrĩa barabara-inĩ ya Mombasa Road no nĩ ngũkũhe namba nĩgetha ũngĩũra ũrie thikĩrĩria honge ciao mena Department of Health and Social Sciences gũkũ rĩ kwĩna diploma na certificate courses ta community health and development na level ciere diploma in community development and social work mena ya perioperative theatre technology na nĩ mena department ya applied sciences gũkũ mena diploma in applied biology diploma in science laboratory technology na certificate tayo ona no marĩ na diploma ya environmental sciences tũgĩũka ndweke nyambe ngũtware mathukuru-inĩ mau mangĩ nĩ tondũ no ngwenda tũthiĩ rũhonge-inĩ rwa nursing kũrĩa makoragwo ma registered rungu rwa nursing Council of Kenya na nĩ marĩ na rũhonge rwa community health assistant oro ũndũ ũmwe na health support services rĩu we nĩ ũkwĩbanga ũthiĩ kuo oya namba 0719223223 ĩyo nĩyo nĩyo ya main campus koguo na waga kũhũra icigĩ ciothe ĩyo wahũra nĩ megũkwerethera nĩgetha ũmenyite narua 0719223223 thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences mekũrĩa mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ũngĩmetha nĩ ũkũmona thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ mararirikania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit nĩguo ĩhote gũtwarithia na mbere tabarĩra ya mbere iria ciothe wa na mbere ta kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ dawa na macini cia ũrigiti matawa ma barabara-inĩ barabara na mbegũ cia kũhanda igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022 account wĩkĩre namba yaku ya invoice rĩha maku nĩguo kũrie kaunti yaku na governor Kimani wa Matangi agĩtũririkania making Kiambu great again nĩ ngatho mũthikĩrĩria no toguo nyoka bia twĩra gũkũ tũkoragwo twĩ mũciĩ wa ũtugi no tana nĩ twĩtĩkĩtie atĩ andũ makoragwo magĩteithĩka nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ũhoro wĩgiĩ ka mũingĩ keragwo koyaga ndĩrĩ igana haha igana harĩa tũkanengera mũndũ mũciringi 500 agakorwo agĩtwara mũtũrĩre wake na mbere na nĩkĩo twĩna kĩheri kĩa mbeca iria ngũkũgwetera
kwandikira haha 300,000 500,000 milioni 1 milioni 1.5 shilingi milioni 3 na nitukoragwo na appetizer ya shilingi 100,000 tutire twaga appetizer ya shilingi 100,000 ici ciothe ni mwago-ini wa Rembesha Maisha igira kura kwa lipa na M-Pesa ikira paybill number 525241 account ni kiugo inoro voucher ni shilingi 100 na ni ukwihotanira mbeca ta hotani aria angi wetereire kigura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro amount ni shilingi 100 ehi ni uramenya ati maundu mothe magagira ungikorwo ni urahota gukorwo ugitindika ehi ni uramenya maundu mothe magagira ni tondu wa gukorwo wina kigina ehi ni uramenya ati wina shilingi cia kuigana rimwe maundu no macenjie reke tukugurira voucher kana tukuririkane kugura voucher kwa Rembesha Maisha wihotanire mbeca muthenya wa muthe ari muthenya wa Monday tutigitie ndagika 21 turikire ithaa ria thaa 3 kuma kendo tuguthie oginya Karamto huko ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no ngenisha Inoro FM shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro we mwega rucini muno njitagwo Jeff Kuria irabolewa ni Jeff Kuria tareke twarie na taria na nyoka vya Faith Eithu asituoka Mungu wangu ngai wekere nyagako kagumo Faith ni mwathani ciare yoka tatidogire atere kangeita no iranguvereria mwathani umuthi ri we niwe muhotani wa shilingi 500,000 Mungu wangu Jehova mwega matwine ngai arogoco mwathani arogocwo muthamaki arogoco kuma kendo tuguthie oginya Karamto huko ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no ngenisha Inoro FM shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu thai thato itigaritie ndagika o 20 reke tuthie kwa andu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences nigetha tuthome na riu tukwamba guthoma kothi cia Department of Human Nutrition and Dietetics, diploma ya Human Nutrition and Dietetics na certificate yayo, diploma in Food Science and Technology ona diploma in Food and Beverage Production. Mena ya Culinary Arts neno uguthoma utuike weni uguteithika. Ruhonge rwa mathabu rwa Health Records and Information Management kwena diploma in Health Records and Information Technology, ni marina diploma in Information Technology na thukuru wa Clinical Medicine and Surgery mena diploma in Clinical Medicine and Surgery. Thikiriria ni kuri na kothi iria iraheanwo kuria Naikuru campus iria ni igukinya 15 kwena eno ya Culinary Arts, kwena ya Beverage Sales and Management, kwena ya Community Health and Development, diploma orodomwe na certificate mena diploma ya Information Technology eno ya kana technology eno ya records na no kwota guthoma nginya horo wa artisan thini wa health support system, certificate ya health support onayo ekuo, diploma ya community health assistant goko ni uguthoma nginya diploma ya medical engineering na diploma in perioperative theatre technology. Kwena certificate yotayo na ni maraguthomithia diploma ya science laboratory technology. Namba ciao ni nyingi tondu mena campus Thika, mena kuria Naikuru, mena Meru, Orodomwe na Nairobi. No reke nguneno emwe iria ukunyita 0719 22 32 23 wewe Thika 0701 47 0000. Naikuru good morning ni mwarahuka 0719 22 32 23 wahura ni uguteithika ni kuria thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences. twacokereria muthikiriria na tugicokagiriria no gukuririkania ati ikihanda thaa 3 cia rucini maya ni mo maria tukuhaririirie na muhia wa maina. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Kamiti ya wamurani ni yaroka kwambiriria mihango ya gwetha muikariri giti mweru wa IEBC
Ndagĩtarĩ Isaac Mutuma arehĩtithio rũcinĩ rũrũ gũtuĩka gavana mwerũ wa Meru wa kana akĩoya ithenya rĩa Kawĩra Mwangaza. Ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene mwena wa Mombatha hĩndĩ ĩno ya mweri wa Ramadhan. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ twacoka mũthikĩrĩria na rĩu twacoka ithaa rĩrĩ arĩ ithaa rĩa gũtiriha kana ndagĩka ici cia gũtiriha, na hihi ndikĩũĩ ũrĩa mũrona ũhoro wĩgiĩ thirikari kana ũhoro wĩgiĩ president witũ o hĩndĩ arĩa korwo agĩka campaign, na tukĩrĩ na mbunge atũrarĩ nao hamaraugire atĩrĩrĩ wĩra wao mũnene ũkoragwo wĩ gwĩka ũteti, na angĩkorwo kwĩna andũ maraumĩra kũrĩa mĩtaani kuga ũrĩa thirikari ĩtekĩte rĩ, wĩra wao president nĩ kumĩra na gũkana ũhoro ũcio kauga ũguo tiguo kwagĩrĩire. Njoroge nĩ atwĩra na nĩtũcora kabica kega kũrĩa president akoretwo kuo kahinda ga thikũ 5 na tugaga tene tũrugaga turutagĩrwo mĩaka ĩigana wĩra? 3. Mĩaka 3. Rĩu tũkũrutĩrwo wĩra mĩaka ĩigana? Hihi na ngomwe. Mwaka ũmwe. Nĩ tũkũrutĩrwo kweri kana hatirĩ wĩra tũkũrutĩrwo? Ndiramenya nguga atĩa tondũ ndageria gũcaria tondũ ndona arĩa mathuranaga rĩ nĩ a Kenya na tũthuraga atongoria aitũ thĩinĩ wa ũhoro wa ũteti rĩ nĩ kwĩragwo atĩ aikia a kura meheaga atongoria arĩa marenda, na haha nĩ tũikarĩte ihinda iraya tũkĩra Kenya atongoria mũndũ athurwo ti ũndũ wa mbeca irie nacio kana ti ũndũ wa kĩnua arĩ nakĩo kĩnene hĩndĩ kĩretagwo mbagi, ti ũndũ wa kĩnua kĩu kĩnene, no athimwo na athukĩrwo wega arorwo kana nĩ akinyanĩirie gũteithia aikari kĩu arathurĩrwo. Ona he mũndũ wĩrĩgĩte gũtũria kana nĩ tũmenyaga kuma MCA nginyagia president o mawĩra make, o mũndũ mawĩra make, ti andũ aingĩ mataũkĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩma ateti ũguo ateti mũcio mũrari nao marakwĩrire wĩra wao mũnene nĩ gũteta na gũteithia we wone nĩkĩ mekĩte, no nĩ twĩragwo nĩ mũthathaũri na mũrori wa maũndũ moteti wĩtagwo PLO Lumumba, angĩkorwo wĩkĩte wega ndũrabatara kwĩra mũndũ nĩ wĩkĩte wega, nĩ ekuona. Amu nĩ tuonaga mabarabara na nĩ tuonaga akorwo nĩ gĩthomo hĩndĩ ĩrĩa kĩarehirwo gĩa tũhũ nĩ mũgathe mũtigaire ithe wa Jimmy, nĩ tuonire ũrĩa gĩekire. Ũguo weka wega rĩ maũndũ macio nĩ mekuoneka. Ĩndĩ ũguo bũrũri witũ hana rĩ nĩ ithuĩ tũtuĩte ũguo ta a Kenya ithuothe, nĩ ithuĩ tũratũma William aumĩre barabara tondũ nĩ twĩrĩgĩte kũmumakia. Nĩ twĩrĩgĩte kũmumakia akĩaga toro, ndigwĩciria akomire mĩeri ta 2, ndigwĩciria akomire akĩaga toro, rĩu nĩkĩ araumĩra, nĩkĩ arathire kũnyitana na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩgetha kũhore nĩ wamũigire akĩaria kũrĩa Manzoni. No njikare ro haha ateti ũngĩta mũteti haha age kwaria ũteti ũcio ti mũteti, ũngĩta mũhunjia haha age gũtigĩra gacunjĩ ũcio ti mũhunjia. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ũguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, ũteti ũyũ tweigĩrĩra rĩ ũgũtũhe kĩ? Twĩyũrie ũguo, na wona twĩyũrie ũguo rĩ twĩbange nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Rĩrĩa ningĩ tũkaheo kanya ga gũcaria atongoria twĩyũrie tũrenda kĩ, tondũ gũkũ Kenya tũtiĩyũragia tũrenda kĩ, nĩ kwĩrwo twĩragwo kĩrĩa tũrenda. Ũguo na rĩrĩa twaga kũneo twĩtagĩrwo kũrakara.
Waweru nä rona ta twiciragia ithuä kä rä a tå renda muteti ekaga uguo muteti nä ta mumbirarå watuä ka muteti ũgũtũra wĩ muteti rĩu kĩrĩa muteti ekaga nĩ rĩrĩ wona waingĩra ũtongoria-inĩ mundu eheragia ateti arĩa angĩ othe ũkarehe rĩu andũ akũruta wĩra we ũgakorwo nĩwe muteti thĩinĩ wa batuni ĩyo na gĩthomo kĩu twabundithio nĩ Bill Clinton tondũ oigaga atĩ ayũkia wathani mwaka wa mbere aũteire nĩ tondũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ ateti ũguo mahũrire ũteti ũtarani wothe aheagwo warĩ wa ũteti na macio nĩmo mahĩtia marĩa manene President William Ruto ekĩte tondũ President William Ruto nĩoĩ mũndũ toguo Benjamin atindaga akiuga President William Ruto nĩoĩ thĩna wa bũrũri nĩoĩ kũrĩa kĩhonia gĩkoima na nĩehotaga gũtarĩria kĩrĩa agaga nĩ andũ rĩu akuga atĩrĩrĩ mĩario ĩno yothe tũkũmĩtua ciĩko na njĩra ĩno andũ othe arĩa makoragwo batuni-inĩ ya president makoragwo marĩ andũ a amplify ciugo cia president ũguo cikoragwo cirĩ ciugo maita ciugo minus ciĩko minus ciĩko nĩ ciugo minus ciĩko nona rĩu ngwĩciria angĩhota kweheria eherie ateti thirikari-inĩ yake rĩu agathike aruti a wĩra andũ arĩa rĩu mekũmwathĩrĩria ciugo icio ciaku-rĩ cigũtuĩka ciĩko na njĩra ĩno no rĩu ngwĩciria thabarĩ ĩno yake ya Nairobi wa mbere ĩrarĩ mũtino mũnene tondũ nĩma ĩratigire andũ aingĩ na nguraro ĩratigire biacara nyingĩ ihagũkĩte na ĩratigire andũ aingĩ makĩũria atĩrĩrĩ kana nĩma nĩ twagĩrĩire gwĩtĩkagĩria andũ mekage ũteti mũciĩ-inĩ mũnene na ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩ ũkuona kĩrĩa wĩkaga nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ mangĩkaigua nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa ũteti nĩ makegathĩkĩra mĩtaratara ya kwĩgitĩra noguo nĩguo bũrũri by the way ũgũaga mbara-inĩ tondũ ndĩrakwĩra Jeff mark this day mark my words hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo na mũcemanio ũngĩ wa ũteti kaunti-inĩ ya Nairobi andũ nĩ magethaya tondũ makoiga atĩrĩ nĩ tuonire ũrĩa mwekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩ gĩkagiria mũcokere ũndũ ũcio next time ũguo ũkagora na kĩ na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ barabara-inĩ ĩyo ũguo ngwĩciria ona president akĩgeragia tondũ nĩ ũndũ wa bata gũthukia wĩtĩkĩrĩku wake tondũ nĩ mwaka mũhĩtũku nĩ athingithirio wĩtĩkĩrĩku wake kahinda-inĩ gaka na wa honge ciothe cia thirikari nĩ ũthingithĩtio nĩ Akenya makiuma ona nginya acirithania nene magĩthiĩ kũrĩa kwa ti kwenda marenda acirithania nene matirĩ moima ũrugarĩ-inĩ wa harĩa matuagĩra macira maroima nja gũthikĩrĩria Akenya gũthukia wĩtĩkĩrĩku wao magĩkaga ũguo no nginya macaĩrĩre Mũkenya kũrĩa marathiĩ no ngwĩciria maũndũ maya mothe-rĩ ithuĩ ta andũ a kĩrĩma nĩ ithuĩ tũrateithio thaha tondũ maũndũ maya mothe-rĩ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũramakua na ũritũ ũteti wa President William Ruto nĩ ithuĩ tũraũkua na ũritũ in the meantime tũgate mweke wa kũria nĩ atĩa tũrekĩrwo makĩria nĩ atongoria aitũ arĩa twĩthurĩire ndigwĩciria Jeff kuma rĩrĩa ũrugarĩ ũyũ wote ti wambĩrĩirie-rĩ nĩ twĩrĩga kũigua andũ makĩũria MCA witũ atwĩkĩire atĩa ndigwĩciria nĩ twĩrĩga kũigua andũ makĩũria gavana witũ aratwĩ ithuothe tũtahĩtwo meciria nĩ President William Ruto na ngĩrĩkia-rĩ tũkariganĩrwo nĩ kaũndũ ga bata karambĩrĩria ũmũthĩ no gũthũrima andũ arĩa makarũgamĩrĩra commission itũ ya IEBC tuikaraga maita maingĩ tũkĩragwo atĩrĩrĩ kaingĩ-rĩ kura ti mũikia kura nĩ mũtari Haruni Jeff nĩ waigua kĩũria kĩu kĩũria very good ndigwĩciria no tũcenjie tondũ toguo Benjamin atarĩria-rĩ atongoria arĩa twĩnao-rĩ matiumĩte kũndũ kũngĩ maumĩte o gũkũ kũrĩ ithuĩ so no gĩcicio tu no gacicio karĩa kanini karĩa twaharaga nako njuĩrĩ gagũkuonia ũrĩa ũhana tondũ korwo nĩ twacenjagia rĩ atongoria arĩa tũcenjetie-rĩ ngwĩciria nĩ tũngĩrĩ na mogarũrũku tuonete no thĩna nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩgũthiĩ ũguo tarĩ itherũ na kidogo tũkore mĩaka nĩyorĩra na reke ngwĩre mĩaka andũ nĩ matige kuona mĩaka 5 tarĩ mĩnini mĩaka 5 ũcio nĩ mwana ũciarĩtwo na APP1 kana
tu hau uguo etue mwana uciaritwo na agakinya nginya hau imagine ugitera miaka iyo thi na ithako na itheru tondu kweria mathaa ici bururi uhaurora uhaũthikiriria nginya kuria tuteregete guthie juzi wathikiriria hure thimu kuu gutiri undu urekika kwaria bururi uyu gutiri tabarire raigwika handu gutiri kirekika handu tigote titu wa alignment realignment no kuoya giturwa giki no kunengerwo giki ni undu wa ithabu ria 2027 yani bururi uria turaikara umuthi ona ni turikitie guikara nginya 2027 already riu twetereire August 2027 tondu already ni turikitie gwathwo miaka 5 na ni turikitie gwathika kana kwaga gwathika miaka 5 riu twetereire haria and it is very unfortunate tariu na kwiragwo ingithua ndongoria ndikinyagira nyekire tarora county ya Meru county another very good example yoria riu bururi uhana county yo miaka 2 na nuthu gukinyiria haha gutiri undu uri wekika ona andu acio ona ni marigagwo kana ni mari county kana ni makoragwo nako tondu wakira no thigithigi wakira uyu ni araikiria uyu ni arokirira uyu ni areka atia before mwiciritie kana uyu arokirira uyu na kihoto kana aramukirira na njugumari mwaka ugaitika uguo niguo tukoretwo Jeff kiria kiratuma njuge uguo ni riri twikirire uteti tukariganirwo atiriri hena arutwo thaici maraigira gwicirio no mwaka wa keri kana wa keri wa university funding model itararuta wira no horo ucio tutiwiciragia tutiwaragiriria ina kinyi undu tukuona kihoto na tukuona mwerekera tutiaragiriria horo ucio tugaikaikara tukerana ni CBC irathi ni tugwaka ni tugwika atia tugakinya ihinda riu tukaingira tondu twikiriire riu maundu mataratuteithia tugakinya ihinda riu ria guthie kirathi kiu kingi kia grade 9 tukauga ona ni twaingira irathi ria twakite twabangite 2013 twakite 12,500 arutwo acio angi no mathomere rungu rwa hama riu bururi uyu gwiciria twikiriire uteti na tutiraũithirania naguo uteti ucio ri ugatuima kamweke ga guthondeka bururi uyu na nikio runa Jeff twakinya handu tugakinya gikiro-ini kiria turari mweri wa gatandatũ mwaka ucio rathirire tondu ciana iria ciekuo thaa ici iria cia thutha witu ri andu acio ni mararigwo ikai aciaria ya ituri ikai ma brother maya maitu na ma sister maya maitu kai mateciragia kai mareciria ati uhoro witu tondu Jeff bururi andu marenda bururi ukure mambaga magakorwo generation iria nguru nireciria uhoro wa rucio onokorwo uyo ndigakorwo kuo nireciria atiriri sister yakwa brother yakwa mwari wa maituri uri ona kuria wa gatano ri agakora bururi uhana atia no riu ri tumaimite githomo tukamaima mwerekera tukamaima mutugo riu nao ri maragiitika barabara gukitiria kiria gikiao tondu priorities citu ni cinamanire bas tukirikia President William Samoei Arap Ruto thini wa history yake tukamuririkana atia miaka ya mbere 5 2022 nginya 2027 imwe ni ugutuhitiria miaka 5 tondu ti mithiru atiriri kai kiribetigaru okay ni ugutuhitiria da withdraw nginyagia riu hau turi nginya haha ri ungenda tugarure kiuria kiu giaku tuge atiriri William ri president wa bururi uyu ri waweru ni ya muthathaura wega muno tondu ucio ni wirorima wa mbere ni ari na nyota wa gutongoria bururi nyota toria ukoragwo na Raila Amolo Odinga wa Raila niguo menya ndiui no wa mundu gwitwo William ari na nyota ucio ni enda gutongoria ona Kibaki ni ari na nyota amona ni history ndiriga miaka ina ya 1974 ri niyo etwo ni ngathiti imwe ya kuonania ati utongoria ungionekana Africa umanite na mundu tocio uguo mundu nionekaga uguo William nikio oi mathina maria twinamo na ena kihonia na mweciririe wake William kindu kiria atahotete gwika
nĩ gũkwĩra we nĩ ndakuhe wĩra kĩoneki gĩake kwenderie ũgĩtaũkwo ta ũrĩa taũkĩtwo hau no thĩno wake ũrĩ na nĩkĩo rero ndahotete gũcaria aruti a wĩra arĩa magĩrĩire gũtaũkwo nĩ kĩoneki gĩake nĩkĩo rĩrĩa aratarĩria rĩ ũiguaga na ngaigua roiga nĩma ũyũ ũngĩatua gũtarĩrio atĩrĩrĩ na anga finance PS wale gũkũ ũragia atĩrĩrĩ nĩ mũrarĩhia mũgate akoiga atĩ ũrĩkũ ũrĩkũ ndaramenya president by the way mũthĩ rĩ nĩguo arakinyia nuthu ya tamu yake ya mbere mĩaka ĩrĩ na nuthu down ĩrĩ na nuthu nĩwe mwetereire haha mbere ngwĩciria ũndũ wa mbere ndiũka nĩ hace but I think President William Ruto rĩ kahinda-inĩ gaka nĩ mũndũ mũrakaru mũno tondu ukirora mwerekera-inĩ wa campaign akiyukia wathani uria atwiraga no uria kiuga kiria endeirie bururi wa Kenya ni ati ni muteti mugi mutongoria ukota gukura Kenya kuma ukombo-ini uria twari wa mathiri ukabira kwaga kuiguana no ayukitie mitaratara ya kihonia o teria yayukirio ni Jomo Kenyatta iria yayukirio ni President Moi Kibaki na Uhuru ugu gwiciria kiundu giki gioteti kirakaritie Ruto na njira ya kuonia a Kenya atiriri no muteti tari angi no president tari angi no mutongoria tari angi Njoroge 1 minute Jeff ni ihinda ria bata muno twina rio wiki ino tumurike mumbire ucio wa commission ya IEBC na tumenye mwerekera wa ni undu wa gũgĩikara tukĩharagĩrĩria tondu ririkane ni twarĩkanĩire atirĩrĩ thutha wa 207 ati no nginya tugakoragwo na IEBC gatene nigetha tukahota kwĩbanga uguo twina kiumia kĩa bata na to kiumia kĩmwe tu ni gũthiĩ rĩu na mbere in the near foreseeable future ta mweri ũmwe ĩrĩ gwĩciria tũgũkorwo na ihinda rĩa bata mũno kumurika maundu macio ma IEBC tukiririkanaga bado kuri andu matari na abunge ao kuri andu matari na ma MCA mao tondu gutire na IEBC na no tugugikara tugietagira ni turaigwa he muthamaki uroka wa kuria bururi wa Netherlands ni tugukirora tukione tukugunekana kina icera riu bururi ucio ni bururi wa bata by the way hari mugikuyu bururi ucio wa Netherlands tondu ni tuteithanagia maundu-ini especially megi urimi wa mahua na ki uguo no tugukirora tukione mieke ri gukihinguka ya biashara kuri andu aitu very good Jeff he muthamaki ungiuroka he was Swaziland hiyo kana aroka gutubundithia kaundu karia mekaga na kuri uguo atumia ni tugu men's conference rita riri mwaria ni mundu wa mwanya na ahota gutwira tukagerie practicals ruto akirwo tukagerie practicals mutigatukue no rito very good asante sana ni convenient vetting system ya yutatigia approve teo ya gotwazi thank you very much gaida bahida mega gaina wiki njega asante andikitwo mohoro Haruni Njoroge wa Maina Wawerwa Nyambura na Benjamin Wagari kiumia kiroka tucemanie tene thaa 3 cia rucini na riu hihi ni uramenya maundu maku marorete kwagira ndagika ici ingi itigarite ndagika 54 thaa 3 rucini Inoro Roshine. Kamĩtĩ ya wamũrani nĩ hĩndĩ ĩraroka kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano wa IEBC ũrĩa ũkuoya ithenya rĩa mũtigairĩ Chebukati. Ndagĩtarĩ Isaac Mutuma arehĩtithio rũcinĩ rũrũ oime wabici ya mũnini wa gavana na atuĩke gavana wa kana wa Meru akĩoya ithenya rĩa mũhagũre Kawĩra Mwangaza na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mũno kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru wa Ramadhan. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kamĩtĩ ya wamũrani ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda ĩgũkorwo ĩgĩthũrima wagĩrĩru andũ 11 harĩa marenda kũiyũkia gĩturwa kĩu. Arĩa marathũrimwo mũthĩ nĩ Abdikadir Ramadhan ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe karani wa rũhonge rwa ũcirithania Ann Amadi, Charles Ayako na Edward Katama. Nĩ cikaro ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa oke mbere ya kamĩtĩ ĩyo ningĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ĩngĩ mĩerũ ya gũthũrima andũ 105 harĩa marenda iturwa 6 cia makamishina a IEBC. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ ũrĩa ũkwamũrwo erĩgĩrĩirwo kwa ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũtigairĩ Wafula Wanyonyi Chebukati. Na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni aroiga ndarĩ na mwĩhoko na mĩhang'o ĩyo kumana na ũnyitanĩri wa mwaho wa mũng'ethanĩro hamwe na mwaho wa thirikari, akiuga mĩena yerĩ nĩyo yamũrĩte na banene yarĩa maretha makamishina acio a gũthurithania. Theuri wa Mbogo nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrambĩrĩria ũmũthĩ andũ 11 gatagatĩ ka arĩa maikirie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩyo makĩambĩrĩria gũthũrimwo wagĩrĩru wao ũmũthĩ. Ĩrambĩrĩria na arĩa morĩtie wĩra wa gũtuĩka chairman wa IEBC kuoya gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati. Wa mbere gwikinya mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratabania mĩhang'o ĩno na ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda nĩ Abdulkadir Lorot Ramadhan mathaa-inĩ ma rũcinĩ, acokwo nĩ ũrĩa warĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Ann Atieno Amadi. Mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru cia thirikari ũrĩa nowe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũkinyanĩria ya gatiba Charles Nyachae na wa mũthia gwikinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ nĩ Edward Katama Gewa. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda ĩkaneana maumĩrĩra mayo ma arĩa magerire kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ thutha wa kũrĩkĩrĩria gũtabania cikaro nginyagia cia gwetha commissioners a kamĩtĩ ĩyo. Marĩkia gwĩkithia interview andũ acio, selection panel ĩgaikara thĩ irore nũ mwagĩrĩru kuoya gĩtĩ gĩa chairman wa IEBC, icoke yo ilole ni amagirwo gũtuĩka makomishina IEBC. Wahome akiongerera kuga president ndagakorwo na wiki ũngĩ tiga kũnena marĩtwa mao nĩguo macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya Kenya Gazette mbere ya mahĩtithĩtio nĩ mũcirithania mũnene. President ndarĩ na ũndũ ũngĩ agire gwĩka tiga kwanĩrĩra through Kenya Gazette atĩ andũ acio nĩ mandĩkwo marĩ chairman na commissioners IEBC. Angĩ maretha gĩturwa gĩkĩ gĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩ hamwe na Erastus Edung Ethokong, Francis Kaikai, Joy Breda Maside Mdivo, Jacob Gwere Muvegei, Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu Asembo na Saul Simiu Wasirwa. Gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno gĩatigirwo ũtheri thutha ihinda rĩa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũtigairĩ Wafula Chebukati gũkinya mũthia. We negotiated the composition of IEBC. Tukasema Azimio will be given X number of people to select. KK will be given X number of people to select. Raila alikuwa na sisi Azimio na tukakubaliana kupitia kwa Raila members wetu wa Azimio watakuwa ni akina hawa ama ni namba hii, naye Ruto yake pande hii. Sasa Raila na Ruto wameenda pamoja. Hiyo IEBC kuna mna gani? That's already a compromised IEBC. Na chama kama Jubilee ambacho kiko na 7.1 million voters, we do not have an opportunity to have somebody in that panel. We have to be very careful when you talk about IEBC. Hadu ni Hinoro FM kumaka untia Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri, tũthiĩ gĩthomo-inĩ na aciari nĩ mekĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa ministry ya gĩthomo kuga to nginya arutwo magathomaga mathabu mathukuru-inĩ ma senior secondary kuma grade ya 10 nginya ya 12 kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Aciari maigĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũcambicũra gĩthomo mũno, magĩtarĩria atĩ mathabu nĩ ithomo rĩa bata makĩria mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ o wothe. Kũringana na mwerekera ũraheanirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Belio Kipsang, arauga mathabu marĩthomagwo nĩ mũrutwo na njĩra ya kwĩyendera kwambĩrĩria grade ya 10 ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩingĩrwo mwaka ũkĩte.
wa 2026 kuma kuria mucini wa Eldoret tumenyithio makiria ni Salome Murugi. Aciari aya marauga na mararigwo niki thirikari irokire na riciria riu riria marauga niri kuhutia ciana ciao na njira nene muno, makiongerera ati maundu maingi muturire-ini ni makoragwo makihutania na mathabu na uguo kuhinyiriria bata wa mathomo macio guthie na mbere guthomwo ni arutwo othe cukuru-ini cia secondary. Ithabu ri ni kindu kia bata muno hari maundu mothe ona ungithie biacara-ini ri gucokia cenji na kiri ni mathabu. Ona ndereba njiraga nginya ndereba riria urenda guthie kuhituka ngari ingi ri ni mathabu urahura ukamenya ngari iri iroka na speed iriku urathi ni iriku na distance ni iriku. Riu watua mathabu ati ni optional ri atiri mundu gwika mathabu tondu ciana ni cietigirite mathabu na no mwaka mathome mathabu tondu nginya subject ici ingi ri ciothe ungithie thiini ona physics na iriku ri nyukora hena mathabu. Koguo uhoro wa thirikari kuga ati mathabu matuike optional ri ni ndiretekania naguo. Ciana ni cithome mathabu. Hesabu inatakikana kwa maana mbeleni hata kitu yenye atanunua akipiga hesabu, na hiyo ndio hata sisi tulisoma hesabu. Mbona hao waache kusoma hesabu saa hizi? Lazima wasome hesabu. Ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila binadamu. Bila hesabu maisha haitaenda vizuri, hata kwa biashara, hata kwa maofisi. Ukifanya kompyuta lazima uhesabu ni nini inahitajika, hata ukienda kwa hizi packages. Ningĩ maroria thirikari gwĩciria keri igũrũ wa ikinya riu, makiuga ati anyiti itemi othe matinakorwo makĩũrio mawoni mao mbere ya thirikari gũtua itua riu. Thirikari nĩmekĩte public participation, magaikarathĩ na mwarimũ, magaikarathĩ na expert, magaikarathĩ na mũciari nigetha mamenye mathabu moyaga itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo nĩ ngũmakania to gũkire ũguo rũcinĩ rũmwe na makauga ũũ, nĩ magĩrĩirwo kwamba gũikara round table. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho muno makiria Salome Murugi kuma kuu muciĩ-inĩ wa Eldoret. Tuingire kuria mwena wa Meru na kaunti ya Meru ihinda riothe kuma thaa 4 cia ruciini ni irigirirwo kugia na gavana mweru gukorwo ari wa kana hindi ĩrĩa ndagĩtarĩ Isaac Mutuma ekwĩhĩtithio kuoya mathaga ma wathani. Mutuma arehĩtithio rũcinĩ rũrũ kĩwanja-inĩ kĩa Mwentanto kwambĩrĩria thaa 2:30. Mũnini ũcio wa gavana erĩgĩrĩirwo kwa ithenya rĩa Faith Kawira Mwangaza ũrĩa igoti inene kũrĩ mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru rekindĩrire atĩ nĩ ahagũrirwo kũringana na watho na mũtaratara nĩ gĩikaro gĩa seneti. Itua rĩrĩ rĩrakindĩra gũkinya mũthia kwa ũtongoria wa Kawira ũrĩa ũrahagũrĩtwo maita mahinga matatũ nĩ mbunge ya Meru harĩ ihinda rĩa mĩaka 2.5 ya wathani wake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa mareyumĩria kũrĩa Mwentanto kũrĩa Meru mehĩta-inĩ ma ndagĩtarĩ Isaac Mutuma. Tũingĩre kĩharũ na mabundi hamwe na ikundi cia mũingĩ arĩa magunĩkaga na mawĩra ma mĩako kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa kĩharũ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũcio makiuga nĩ ũcoketie mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ matũũra-inĩ. Maroiga itua rĩa mũmbunge wao Ndĩndĩ Nyoro rĩa kũheanaga kandarathi kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio ithenya-inĩ rĩa kambuni kĩũmbe nĩ mwerekera wa bata muno harĩ ũkũria. Kuma rũgongo rwa Murang'a tumenyithio ũhoro ũyũ nĩ Victor Kinuthia. Take 1 million. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa geti hivi anaondoka na 460,000. Kwa ihinda rĩa mĩaka igana ona tamu ya mbere ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩtongoria harĩ mũmbunge ũrĩa ũhũthagĩra kĩgĩna kĩa ũkũria matũũra NGCDF wega. Tondũ wĩra ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2017 na 2017 hĩndĩ ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athuragwo ndarĩ chairman wa budget. Imwe cia tabarĩra iria cianamũheithia ngoga nĩ kwambatĩria ikĩro cia mathomo na njĩra ya gũthondeka thukuru cia mũthingi. Atongoria arĩa nini tũrathoma kuma kũ atĩ tũhote gũteithia mũingĩ na mbeca iria nini tũheagwo, so nĩ challenge kũrĩ ithuĩ. Hihi ahotaga kũruta wĩra ũyũ atĩa? Manyeki wa Kĩroco nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya CDF gũkũ Kĩharũ. Nĩ atĩ CDF ya Kĩharũ ĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo labor based project ĩrĩa ĩtigagĩrĩra atĩ ithuĩ tũkĩruta wĩra tũtiheanaga kandarathi. Koguo wĩra witũ nĩ aikari a Kĩharũ marutaga, maraima thĩinĩ wa Kĩharũ, andũ a moko maraima thĩinĩ wa Kĩharũ na nĩ aikari a matũũra marĩa project cirĩ. Arauga tabarĩra citiheagwo ene kandarathi, ĩndĩ nĩ mabundi a itũũra mathomithagio gũcikinyanĩria. Na kĩndũ kĩmwe gĩatũteithĩrĩirie mũno nĩ tondũ mabundi ma rangi na mabundi ma tairo nĩtwetire kambuni iria cithondekaga indo icio magĩũka makĩmabundithia, na andũ acio kuma harĩ gĩthomo kĩrĩa magĩire nĩ makoretwo makĩgĩa na experience ya igũrũ mũno. Rĩu ana marutaga mawĩra ma macukuru, mawĩra ma project iria twĩ nacio
na mundu agathi kuruta wira wa nakuja wa andu kiumbe agiteithika nake muturire-ini wake. Njira ino ya labor based niyo yanatuma ona bunge angiguka kiharu guthoma makiria. Do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nakuo Nyandarua aikari itora ria Gitambuci gicigo-ini bunge gia Kibeberi ni magite na ihomoka inene riria maratuire ria nyota wa mai matheru ma kunywa thutha wa kwenjerwo ndobori kuhetukira kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Mubunge wa gicigo kiu Wanjiku wa Muhia augite tabarira iyo irigirirwo kuguna makiria ma family 600. Ni Simon Iguri arahinyia uhoro uyu. Mubunge wa Kibeberi Wanjiku wa Muhia niwe uruguritie tabarira iyo irugamirirwo ni kigina kia NGCDF na iria ikuhotithia aikari a Gitambuci kunywa mai matheru hatari marihi. Utambia wa mai mau thibitari-ini wa Geta ukirigirirwo gukinyanirio ica ikuhi. Thibitari matire na mai na kwi atumia hana murona tu Wanjiku ringi marathie kuheo mwana magathenika muno ni mai. Ni njui ni moyo guo kana tiguo. Koguo ni tukubanga uria tukwibanga nigetha tutonye thibitari yo mai ona tukimenya mai ni ma county government nigetha atumia aitu kana mundu wothe athie thibitari ndagekore na thina. Ni tabarira ikenereirwo ni muingi na njira nene kuona na hau kabere ni marathiaga kundu kuraya gutaha mai na uguo gute mahinda. No ndacokia ngatho ni kuona mai me haha ona itekuhota gutaha tucucu twakwa ni tuririragira. Ngai arokurathima mwecimiwa witu. No ithuĩ atumia wa mbere tani ndi munogoku tondu ndi muikari wa guku Gitambuci. Uma ni ati ni tuthinitio ni mai muno. No ni ndireciria mwaka uyu ngiwona kwara ithuĩ mai nginya makurima mario haha gutire mai tukugura mai tulinyuaga uria tukwenda tuguthambia ciana uria tukwenda. Ngauga hau hatire undu ungi ona utegutinda ukiuga Wanjiku ni mwega obvious ona we ni ureonera. Kahinda-ini kau mubunge wa Wanjiku wa Muhia ni akumithitie mutugo wa bururi wa Kenya kuingagirira maundu matiganite megie mabururi mangi, undu uria ugite ni uguthukia thiriti ya bururi wa Kenya na mabururi mau. Nginya relationship na aria turiganitie akorwo ni ta Sudan riu maraugire matire nyua cai wa Kenya, akorwo ni ta Uganda, akorwo ni Rwanda, akorwo ni Congo na nikio Raila araguire. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tuigire kuria mwena wa Kirinyaga na muingi hamwe na atongoria ni moritie honge cia ugitiri ithuthurie kihumo kia mwaki uria uracinire indo cia mamirioni ma mbeca itura-ini ria Marura. Mwaki uyu urambiriirie miaraho ya muthenya wa ira na gucina nyeki ya mahiu iria igethagwo kuma migunda-ini ya mucere igitarirwo makiria ma ciringi mirioni 2 no cokire kuhorio thaa 9 gukiroka gukio muthi. Ngari thano cia thima mwaki kuma kaunti cia Kirinyaga na Embu nicio ihotire kuutoria kaimana no indi ni ugucinite biacara ukanina cia na keri anyina omwe tore turataririo ni Johnson Muriithi. Ni mwingi wa itura iria Marura thiini wa wandino ya Kanga igicigo-ini kia umbunge kia Mwea nuria wararwo kivurane ni mbici cia mwaki ukinyitana na thima mwaki. Mwaki umunene urakorirwo ukiririmbuka muthenya wira kuma mathaa-ini ma thaa 7 wikuo ku mundu arakorirwo akimundia mavuti ma mucere ma kwendia ucokire guthira mathaa-ini ma thaa 9 gugiuka gukia. Ndiona nake imabara bake egwikarite mu ndaigwa okira nam ndokira njira munya windoke mavuti make motho ni mabe ni ndokira ndo imbuthukira bando na mwaki ubari iguru ndaigwa ugucuruka atandui ngari ira iburia mucinga ndo mona ta gukindu gikutheini ngari ira ya ng'ombe tuigwambu tuma twakora ni mwaki wakana na wakanete miciiri kwa mundu na murwanyira na turi andu amaku muno tondu undu ucio tutire twawona ringi. Kuringana na thima mwaki kuma thirikari ya kaunti ya Kirinyaga magitongoro ni Sujo wa John Kiama makorirwo makinyitana na mwingi wa Marura o vamwe na thima mwaki kuma thiini wa thirikari ya kaunti ya Embu. Na riu nikio turona riu ni tukugwiwesa bagitwa kinya tondu ukona riu kuota yao ni thite kuthira aba bangi batigarite no tukuthina beto wona gutithine toguo urona ngari ciothe cia mwaki cia Kirinyaga ciothe igugu ngari 3 twacoka twoya ici cia Embu na cigiri nika tuthina benda gutithania na yora ya ndera tutithina no nireka wega koguo tuna ngwataniro eno nitukuona mwaki ni tukugwiwesa
no munyakore uri bonde gukorwa ati guti nyumba ona emwe ikubya mwaki unirorikana kureta thara mamilioni ma mbeca kuri kimotho wa ndatho bamwe na gacoki wa ndatho na arĩa makoragwo makiruta wira wa kwendia mavutia ma mucere guku MC wa Wandieno ya Kangai we wa Mbujiro no ria korirwo akirana mwingi wa itura riri agikumithia giko giki guku akiuga ni athara nene korirwo kionekana thiini wa itura riri ya Marura giko giki ni kioru na njuge andu aria methugundagira andu aria angi oru ni mutino na ni macokia itura riri thutha kundu kunene muno ni undu anakea maraiga mabuti maya marari source ya income kwi anake ingi muno aria marabeaga wira thiini wa itura riri riu ni ndirarigwo ari othe mararuta mugate wa o muthenya thiini wa wira uyu wa gupreserve mabuti maya megucoka kuruta mugate wa o muthenya ku ngiriboti Noro FM kuma thiini wa itura iri ya Marura thiini wa Wandieno ya Kangai Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa ithatu ni ukwamukira matemo wona ciarikie kuhanda thaa igiri rucini uyu ni mucii wa tuginotana thaa inya rucini uyu ni mucii wa tuginotana njitagwo Muhia wa Maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kurina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka mucini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano.
Orocio nä ndä ramå ira nä må raä na selection njega må no na nä ndä rakena nä å rä a må rathiä na mbere Urakena mũrũgamo ũcio nĩ ta wa ũruta tau ta mũnene ũrĩa wĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ tororo anytime rĩu rĩ tondũ Germany ekũhete woni wake ta cambĩki rĩu waruta woni wake ta mũnene ũngĩenda tũcenjie hata ofici nĩ hega biũ nĩ hega koja wawera ũrambĩrĩria arahũra ararĩkia araikiria akarucia macaria arahũra nawe rĩu wĩra waku no gũtũthomera ngeithi ndai mũrwaru ira nĩ mũngenagia mũno kwanja mũkĩaria kwa ino nĩ mũngenagia mũno mwathani Ngai waregire nyambe ngoda thiĩ ritaya niki naona kama natapigwa na wambui ati naona ni kama kulifanyika mistake ilikuwa inafaa kuwa Jeff Monga Wai oi kengwira tiriri to wa mwathani na ni tondu twiriera iniri ni ngwenda gucagura ciugo iria nguhuthira andu ni makui ai watu wote wanakujua bwana wanakujua kabisa gutiri mundu utakui we na ni mamenyaga tamakasa oithire ona maranjirire atia nona haria kamera-ini ona ko tutiaragia ni monaga uria turaria makamenya hau ni wanjira kiugo gitari kiega hau ni wagweta ciugo itari njega ni monaga andu ndetia kigu watu cio wajinga bwana ni monaga na ni moyo twituaga ati wina kwendaga alafu ri wendaga riri kuonania mbica ati ni muru utakiri mwega ai no mnyaru weri wega waku ni hota kwi portrait mundu mwega na ni riu ri oru waku riu ni ati ni uingi muno ni na ni ndi mwega no riu tondu ni hana suspect no ikuri ngai andu obite ta riu ri no wicirie ciro wa gucoda o nginya kwa ngoma gukoragwo nako but Shiro is a good Shiro na Shiro is a good person titara how good is Shiro and how bad am I wewe mundu muru ugatirire nie ni njuga ni ndite tagira na nie ni njui kurugama na ngauga ndukagerera ini iyo acha we Shiro ni innocent we hatire wira hatikoragwo wira hakuria hatire we hatire wira we wenda guthingura ta chaje yo kwanja gutire we ri hatire wira andu ni nie ni ndirerirwo ni mundu raje ati na mugakiririkanaga ni tumuonaga ai haha riera-ini gutakiri undu wa ura ni mwike ndu nonekaga kanu ni konekaga ni wanjira kiundu gitari kiega gariko kimwe terutia gukwira atiriri ongerera rwimbo thauti acha taruthi ndu na kwendaga kutheca na ndwara ici ciaku urathondekirwo ira thitiguo kwendaga gwika nake Ngai ndareaga ngima andu makuona we nie ndakwira atiriri rwimbo ruri wega ndongerera thauti we nayo makatia wanyi to ndakwira kiugo kimwe kigutuma riri uture muoyo ndakwira kiugo gigutuma uture muoyo gutuma ngorie ndakona ni mona ni twacongoia ni marandika eni wakenda gwikira wori niki muratunyana ndamera ni we urenda kuni intimidate ningi to ni maigua horo wau ati uraigua cota munene nona ni kuni 310 haya riu ri ketwambe tuthie tukanywe thota wa kuria kwa andu megwitwo Pepsi matware nigetha nie njukethi kana we ni uguthie githie githomo ni kenywe thota reke nyambe hiuke kuria thukuru-ini wa Imperial College of Medical and Health Sciences kamwiro tonye kuonie thota tondu we moko thota mwiro thota wa Pepsi thota wa gukena riria twina magongona riria turacemania ni family gathering ni mohiki wakonero racio ni guthoca turathoca Pepsi ni tondu wa uria iubitwo nekagira riu riria turakungwira riria mwena andu a nyumba riria watinda wira wacoka wathie ranji thiwitie thota wa Pepsi riria watinda waumagara wathie thabari haria waikara thi ni tondu ni unogire ni kuriunga nyua thonda ya Pepsi riu we iragukira na gutiri kundu tangimikora supermarket-ini ona tuthi kioski hau hanyu we wathie shopping yaku witikira kunyua soda ya Pepsi bas muthikiriria ni ndathie kwa andu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Imperial College of Medical and Health Sciences ni thukuru wa mundu kiumbe
we uhitũkĩtio rungu rwa TVET nĩ college ĩrutĩire gũthomithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mathomithagia certificate oro ũndũ na diploma levels marĩ main campus Thika, Naikuru campus, Meru campus na Nairobi campus. Nĩ certificate kana diploma irĩkũ magũthomithia? Diploma in Community Health and Development, Certificate in Community Health and Development, Diploma in Community Development and Social Work, Certificate in Community Development and Social Work, Diploma in Perioperative Theatre Technology, Certificate in Perioperative Theatre Technology, Department of Applied Sciences, haune Diploma in Applied Biology, Diploma in Science Laboratory Technology, Certificate in Science Laboratory Technology na Diploma in Environmental Science, Diploma in Medical Engineering. Icio ciothe nĩcio marathomithia. Namba ciao nĩ cio ici 0719223223 na marĩ na begi ya 0111052600 na marĩ Meru Marketing Office 0704802221. Website yao ni www.icmhs.co.ke, admissions@.co.ke, Instagram na X ni Imperial_Thika, Imperial College of Medical and Health Sciences. Tugagane twakunyita ũgeni thĩinĩ wa March intake. Sun King nao matawa mega. Turari horo wĩgiĩ ciringi 40 na tukari horo wĩgiĩ ciringi 30. Reke tũrore horo wĩgiĩ matawa ma Sun King. Ithe twaingĩra Home Plus oro ũndũ ũmwe na Home Plus Pro. We rĩu rĩrĩa weciria ũhoro wa solar, tiga gwĩtĩkĩra gũikara nduma-inĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ ciana ciaku ũtukũ atĩ ona itirĩkagia homework ithiaga kũhũrwo nĩ arimũ nĩ tondũ atĩ nĩ kũragĩire nduma, tawa nĩ ũrathurire maguta nganĩma. Rĩu Sun King mokĩte na matawa mega na manene makĩria. Rĩu ũrĩa ũkũbatara kũmenya no atĩ rĩu we wathiĩ kũgũra solar, thi uge ũrenda Sun King, uge ũrenda Home Plus kana Home Plus Pro. O toguo maretwo ĩno ũraigua ĩna Pro nĩ kuga nĩ yaiga igũrũ hanini. Nĩ kũrĩ ya tawa ũmwe kwĩ merĩ matatũ mana kũringana na hinya waku. No ririkane atĩ nĩ raithi mũno kũmĩkĩra, ndũbataraga gũtinda atĩ ũgetha mũndũ wĩna ũtaũku ote nĩgetha oke akĩre aca. Ũbataraga we ũgũre, yũkaga na solar panel, ĩna betri na matawa. Nĩ ĩrĩ na cable na koguo nĩ gũgwathĩra ũrĩa ũgũingĩria. Nĩ ũcoke ũmenye atĩ nĩ ũra charge betri, no solar panel wĩigaga handũ hena riũa, ĩkagucia hinya ũcio, ĩgoka thĩinĩ wa betri ĩkamĩhe hinya, ĩkaũthondeka ĩgatuĩka hinya ũrĩa ũrĩonwo naguo ũtukũ. Nĩ ũĩ no ũcharge thimũ yaku rĩu na matawa maya na tamaka. Wĩna ngiri 8,200 nĩ ũkũgũra Kashiwa Home Plus, wĩna ngiri 10,900 nĩ ũkũgũra Home Plus Pro. Tũrakwendia ithuĩ twĩna mĩkahũro ĩtarathira. Nĩ ũmenyete ciringi 30 nginya 40 no ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩĩgũrĩra. No ũgatuĩka unalipa kuona na warĩkia ũgatuĩka rĩu nĩ wakĩoya na ndũkarĩha rĩngĩ. Tathikĩrĩria, nĩ ũkaga nginya na gastika atĩ wamĩkĩra harĩa rũthingo-inĩ ciana itietinda igĩthaka nayo. Rĩu ndũkae gũikara nduma-inĩ rĩngĩ nĩ tondũ tũrakwĩra kũrĩa gwa Sun King Solar Systems, bigger, better and brighter. Pepsi nĩ makũrũmbũĩtie mũthikĩrĩria mena inyuo ngũrani ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkenerera nĩ birthday, ũngĩkorwo nĩ ranji yaku warĩkia ndũkahe ũikaraga ũguo kaigua nĩ wanyota na kũnyotoka gwaku nĩ soda ya Pepsi. Mũthikĩrĩria ũkũguthũka nduka-inĩ no wĩgũrĩre karĩa kanini kana wĩgũrĩre ĩrĩa nene. Mũthikĩrĩria arĩa twĩtaga madiaba, waguthũka kũrĩa supermarket-inĩ maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩroretwo wega. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ kunywa soda ya Pepsi ni ũgũikara ũgĩcelebrataga maũndũ maingĩ marĩa ũreka. Maũndũ-inĩ maingĩ marĩa ũreka mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo ũkĩnyotoka na Pepsi. Wona twacokereria nĩ tũgũthiĩ moja kwa moja, no tareke tũkũririkania atĩ hihi nĩ ũramenya atĩ mũndũ mũtongu ahana mũndũ mũracirie Januari nĩ gũkoragwo gũtarĩ na mbeca, ũkonekana rĩrĩ kĩndũ waigua mũsemo ũcio ũkamenya ti itherũ ũcio nĩ mũndũ mũtongu. Nĩ ũkwenda tũkũnengere ciringi 500,000 ũngĩciamũkĩra ũngĩka atĩa? Angĩkorwo ndũgũrĩte voucher wĩgũrĩre oro rĩu thaa ici, ingĩra kwa M-Pesa paybill number 5241, account name nĩ kiugo inoro, amount nĩ ciringi 100. Tũrari horo wĩgiĩ mbeca tũkoragwo nacio kũkũ kwa Mbeca Maisha, tũgagũthakarĩria mũtũrĩre. Hĩndĩ ĩno maũndũ maronekana maritũhĩte, hĩndĩ ĩno mathogora ma maguta marerĩkana nĩ mekuongerereka, hĩndĩ ĩno ngarama ya mũtũrĩre kũrerĩkana nĩ rathiĩ kĩrehaga thĩna, ithuĩ tũkaga tũgakũnyitĩrĩra wega, na nĩkĩo tũgũkũririkania o rĩngĩ. Rĩrĩa nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgũrĩra voucher, na kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ, ũkuoya thimũ yaku ũingĩre harĩa ha M-Pesa paybill number, namba nĩ
5241 account name nĩ kiugo Inoro na amount nĩ ciringi 100 hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria maũndũ maku nĩ mega tugaga atiriri nego kunyitirira nginya maundu maku magire na nikyo turakũrikania tabarĩra-inĩ itũ ya hagaria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbeca ici nacio nĩ igũgũteithĩrĩria na njĩra njega kana shopping ũrenda gwĩka o ũrĩa ũngĩenda gũkorwo gĩka wĩ mũrũmbũiye na mbeca kuma kwa Mpesa Maisha kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio gũra voucher ndagĩka ici tugaga nĩ kipindi cha lala salama kwa Mpesa paybill number 525241 Jeremiah Kimani JK ni arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. JK Jeremiah. Yes, Jeff. Karibu sana. Mwina Nyox. Good morning. Good morning. Yes. Looking well. Thank you. Yeah, beautiful and handsome. Yeah. Only that you are nyanganyaring, whatever. Athe koraro alire urahutio kiria. Kikiudu. Pero nĩ tũrekũa mũndũ oka tondũ tuma nawe rũcinĩ rĩ na ndegũtwĩrĩte ũguo nĩ hĩndĩ ya realize kana nĩ hĩndĩ ahingũka nĩ ufunuo Icio nyuma na toro tusomee bwana Maseso ndimenyerete maũndũ maya karibu sana Jafari mwenyewe asante nĩ tuva wa mathako Anama muthako wa kuringana matake hatarĩ kũri kĩanda nĩguo wĩtagwo wa karate ũnyitĩte wega ta cai wa macani thĩinĩ wa taũni ya Thika gwetha timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkarirũkia bendera ya Kenya mũciĩ-inĩ wa Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ mũtongoria wa kĩama kĩa muthako ũyũ Richard Binga augĩte mena mwĩhoko atĩ timu ĩno nĩ kũgĩa na kanya kau nĩ ĩgathiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ĩrĩ na mayũ nĩgetha ĩkarehera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngumo njega na hii Kenya Open ni kuselect timu ya kuwakilisha nchi katika michezo ya Abuja ambayo inakuja mwezi wa 5. Timu yenyewe pia itahusika katika kucheza World Championship. Mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩkĩ nĩ wĩtagwo Mũthanga wa Ndegwa augĩte marĩ na mahinda maritũ manacemania naguo tondũ nginyanagia na rĩu matirĩ maragĩa na mbeca njiganu cia gũteithĩrĩria timu ĩno kana tũratũkia approachaga arata itũ nigetha matũ sponsor nigetha tũkorwo at least tũkinyanĩria mũthako ũyũ tondũ twĩ ihinda-inĩ iritũ Tugithii mwena wa Embu kurarĩ na mbĩtĩka irarĩ na cama ta gacũrũ ga kũinĩkĩrĩria kĩaro-inĩ kĩa Embu Stadium Anthony Ndwiga agĩtwĩra ũrĩa athaki kenda marakanirio gũthungana na wangĩ atatũ marerwo makarĩa mũciĩ Takũi nĩ tondũ wa kũnengererio kandi ndune timu ya Muvira FC nchini marakomorithie timu ya Muvira ya Embu Green Barret ngolu 3 kwa kĩbũgũ mechi ya ligi ya Div 2 ĩrĩa yathakĩirwo kĩvarũ-inĩ kĩa Moi Stadium. Ni mechi ĩrarĩ na ũrugarĩ mũnene kuona kandi kenda ciaĩranĩrwo nĩ athaki a timu acio ĩrĩ kandi 3 ciarĩ kwa ikĩvecanwa. Dennis Jokandike coach wa Argentina akiuga nĩ mũkenu nĩ maumĩra ma mechi ĩno na kuga anake yake nĩ mararũmĩrĩria mataro make. Game imekuwa poa sana kwa sababu tumeweza control game from the beginning to the end na pia result imeweza to favor, tumeweza kupata hiyo 3-0. Leo tukacheza na Green Berets ni newcomers wa league. Wamekuwa poa even I think better than us the first few games but over the past maybe couple of weeks 1 month tumeweza kuimprove run yetu. I think this is the 4th consecutive win. Note coach Moses Mwai wa Green Barret akiuga anake yake matina kĩrĩa kĩo thĩinĩ wa mechi na kuga nĩ ũgũcoka rĩngĩ drawing board ile nĩguo kwĩvarĩria nĩ ũndũ wa mechi iria ciĩngĩ ciũkĩte. Imetoka 3-0 na si nzuri, si kufurahia vile. Okay, vijana wamejituma lakini timu kama haina bahati. Kwa hiyo wametushinda CPC pia kuna siku tulishinda Al-Azizia 4. So ilikuwa ni siku yetu. Na nasema tu ni hard luck na by next time tutajikaza. Etuva wa Mathago kuma kaunti ya Embu mbetagwo Anthony Ndwiga. Nakĩo kĩrabu kĩa PSG kĩrĩa korirwo gĩkĩrĩkĩrĩria wega ligi kĩmera kĩu kana thĩinĩ wa mũthia-inĩ wa kiumia bũrũri-inĩ wa Faranja na kugia ngũkũ Marcel na ngũru 3-1 kĩaro-inĩ kĩa ngumo ta Ndegwa Ndũi kĩa Parc des Princes na rĩu coach wao Luis Enrique Karuga arongoririe kũhota ikombe ciothe kĩmera gĩkĩ. PSG marakinyũkirie mũtaco mũnene igũrũ rĩa Marcel arĩa marĩ na namba 2 thĩinĩ wa ligi ĩyo na rĩu mena point 19 ũhotani ũkĩte thutha wa kũnogora Liverpool na kũmaikia nja wa UEFA Champions League. Na kwa bũrũri-inĩ wa America Lionel Messi rĩu ũrĩa ũkũrĩte
aumite hakuhi na miaka 37 arateithirie Inter Miami kuhota Atlanta United na nguri igiri kwa imwe thiini wa ligi ya bururi ucio ya Major League Soccer. Ligi ni ya Ngeretha, Manchester United maratigira Leicester City ikinogo na tagithiri gikihia kinyungu ni kuringwo na nguri 3 gwa kibugu. Ruud van Nistelrooy ule wari coach munyitiri wa timu ya Manchester United onete nduma kwi muthenya tondu timu ino ya Foxes irorete gukorwo gikurukio ngathi thutha wa kurumio ngucanio mugwanja kirumaniririo. Na kuo kungi nguri ya Mikel Merino irari njiganu kwa timu ya Arsenal hotani muceke tauthi wa nguri mugwa kibugu magithakana Chelsea guko timu ya Tottenham irathiaga thua mahuhiritwo maguru ni timu ya Fulham na nguri igiri gwa kibugu ngucanio irari kiaro-ini gia Craven Cottage. Na mundu kiaro-ini ni Bamba moto sana jita kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa Mathako na Noro FM. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Goko guothe ni Nairobi County. Mwigega, Shauri, uaminifu. No wathikiriria guothe uraigwo ngemisia Inoro FM. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Vital Animal Health ni makũrehire cumbi wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku. Ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbi wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Kumania ni ule mwisho mukungia gioka Kaina kore musemi Monya dijeri wara ni ugothite iga Ni wanyitire veri andogerica ringi Nitukionana okite kweruta gutuma itura ria gwitu Amwana kamwe mukorino mukigea ndogona Kena ndonyumbulire riria wageire ndume giokotheri-ini Twarireria ndeyane yao niguo tutige Kucania na mũiro cio wakwa ndete kinene Mũkorino aregete akiuga nĩ amũna ndĩ warĩ mũthigari Gĩtemengeri ngwĩrenda kĩũragia ikĩro mũrũgarũgo Wakuga kumeria wa thutha arũme atatũ ndeno egũgĩtuĩka yaũ Okĩũmĩrĩrie we nĩwe weyendeire Rwĩmbo rwega rũratũrathima mũno matukũ ma marigĩrĩrio. Asante sana. Rwĩtagwo Wara Mũceke. Wa ngoma. Mũthikĩria ũngĩkaigua njoka biaria mĩario ũkamenya nĩ mũteme handũ. Nĩ ũrĩa woka ũhiũririe na ndakwĩra atĩrĩrĩ kuria kuma ũmũthĩ ndeĩkĩra nguo iria ciĩragwo ikoragwo ibuku-inĩ gako ka wĩtĩkio na ka ũthingu mũcibi niĩ kwĩnyitia ũguo ona ndikaria rĩngĩ ona watũma atĩ nyende kũigua ta ngaga muoyo kuria ndagũkũma come behind me Siro ithi ndũrona nĩ ũrathoria. Thank you very much. Naigua neuga mwari tu neuga
nĩ Nyox tiga kumurora uru niguo wauga kogo twe mitambo-ini ukauga uria gutari twathi off ni sawa Ketobe tuageria ngetikagia tutanjariria imuigwe tutirakwarĩria ithuĩ tutienda gũkwarĩria ithuĩ tutirĩ na bata waku ithuĩ gũkwarĩria ithuĩ muthikiriria Keni ngĩkwarĩria tondũ ndĩ na bata nawe nĩ tondũ nĩ ngwenda ũmenye ũhoro wa matawa ma Sun King ndikwenda wĩikare nduma-inĩ rĩngĩ ta rĩu kũraura ũguo gacoka gatuĩka atĩ mamwe nduma-inĩ rĩu na nduma ĩrĩa yarĩire kĩbũbũĩ ciana itingĩkoma ciana itirarĩkia maũndũ mũtingĩrĩa mũrarĩa nduma-inĩ nginya ũkarũmaga ngima ĩrĩa ĩtarĩ yaku karigagwo nĩkĩ ũra unnecessary weight kumbe nĩ nduma ĩratũma ndũrarĩa thani-inĩ ĩrĩa ĩ yaku he rũbũtũ oinaga atĩrĩrĩ ndumanu rĩu wĩna matawa ma Sun King rĩ nduma ĩyo nĩ yathira na watwĩra kwĩna matawa mĩthemba ĩrĩ mũthemba wa mbere ũretwo rĩu kwĩna Home Plus na Home Plus Pro ĩno Home Plus rĩ no kwagĩrithia ĩragĩrithirio wega nĩ koretwo thoko nayo Home Plus Pro rĩu ĩroka ĩrekĩrwo hinya rĩu we no wende wa tawa ũmwe kũringana we wakorwo kĩrĩ na single room kana ũkwenda tawa wa metha-inĩ na nomenya nĩ portable koguo mwauma table room rĩ mũgathama naguo wega waguo nĩ ũcio no ũgũre ya matawa mana matatũ kũringana na hinya waku na tamaka no wambe ũgũre mothe kana ũgũre ũrĩhe tũnini ũkarĩhaga ciringi 40 Sun King Pro ũkarĩhaga ciringi 30 wakorwo nĩ Home Plus rĩu we ũrĩa ũrabatara gwĩka no kaũndũ kani o gũikara wĩbangĩte tu maũndũ maku magĩrĩ ũgũthiĩ kũu ũmetie ũmere ũrenda matawa na nĩ tũkoretwo tũkĩra mũthikĩrĩria witũ ndũkae gũtigwo na thutha rĩu tathi wĩgũrĩre matawa mena kĩndũ gĩgwĩtwo suppliers kũndũ gũtiganĩte na no ũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩgetha ũhote kwĩbanga hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday na Monday nĩ ikoragwo ĩrĩ njega twĩ haha na Nyokabi Wakata kana Nyox Wakata mũtumia ũrĩa ũkĩũĩ nĩ mũtumia mwega mũtumia wa Girodi gĩtambaya nĩkĩo atigaria o hanini gwĩkĩrwo gathĩna gake no kani gutukania ũthĩ kidogo na ũmbinguni rĩu nĩguo maũndũ mendaga twerirwo iganania mũthuri ndũngĩthiĩ pu na ningĩ ũcoke pu mũthuri ikara gatagatĩ-inĩ ndũngĩmenya tũkarwo tũhũgũke njĩra ĩmwe no ũkara na mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya wĩnyerekia Nyox akoretwo enyereketie biũ maũndũ marĩa Nyokabi endete rĩu nĩambĩte gũtigana namo ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkena nĩambĩte gũtiga gũkena ũhoro wa kerĩ nĩ ũhoro wa gũtiga ndarenda kwaria mũno ũhoro wa gatatũ nĩ kũra kĩhiko-inĩ acha tiga maũndũ macio kĩhiko-inĩ no nginya wĩikare au no nginya wĩikare ũkĩnjikarithia kĩa hinya niĩ nĩ ndakũgĩrire kwanyu ndĩti mũthee wakũgĩrire ndũkĩhorera ndũhoria kũu gwaku mũnene mũndũ wa Senge ira nĩ irokire ingĩ tuku ndĩrathekire nĩ ndĩragwĩcirĩtie ndĩrenda gũkũhũrĩra mbica kuma mũthee andũ a mũgũtha mũragie kwa wa Senge yao nĩ ha kwa Nyokabi Senge yao ingĩtua kũrũgama ingĩhe andũ tũthenge no menya thenge caria mbũri thenge rĩ mamenya mbũri kĩndũ kĩroreraga rĩ nĩkĩo hananaga nakĩo no ithe ndiguaga mbũri nĩ nditu we nyamũ icio njiguaga atĩ ĩmwe ĩringagwo nĩ ngari ici ingĩ ciothe ikarũgama iringwo we nĩwe wauga ici ndũga nĩwe weyugĩra atĩ mũndũ arĩithagia kĩndũ kĩrĩa hana niĩ nĩguo wauga rĩu we na niĩ no ũngĩringithanio we nĩwe wauga ũhoro wa thenge nĩ ũndũ wa nginya kamũthuri ka nderu bas maũndũ maku nĩ mekwagĩra ũmũthĩ mũthikĩrĩria twatũthikĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria mathaa-inĩ maya ma kũhagaria twĩna ciringi 1,200 ciringi 500 na mweri ũyũ kũrerĩkana nĩ mweri ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ o mũthenya wa Jumatatũ tũkwambagĩrĩria na ciringi 500 ũgakorwo thiĩte wega angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũrenda gũkorwo ũkĩgeria no ũgerie ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 waigĩrĩra kwa Rembesha Maisha ũcoke rĩu weterere mbeca igũkinyĩre moja kwa moja wetereire kĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inooro amount nĩ ciringi 100 ũgĩtinde wega oho wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca ingĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ twĩna tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka twĩna tabarĩra ya kũihũria twĩna tabarĩra ya gũcũa oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ya kũrikĩria na mũturi wa mũiro na tũkoragwo na tabarĩra ya ũtukũ ya kera na ndĩrito ihũra na mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithafethi maũndũ maku no magĩre mũthikĩrĩria
wina rembesha maisha. Igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name kiugo inoro amount ni shiringi igana rimwe. Reke tucoke kwa andu megwitwo Sun King. Twina matawa maita meri Home Plus na twina Home Plus Pro. Twina matawa maita meri Home Plus na Home Plus Pro. Reke tumenyithio ni Milka moja kwa moja. Hamudu wago ta super lady. I am so unapologetically by the way. Hey, reke twaberu tumere wa mbere duma tari imagine uiguite tari utaxiri mwenyombo ngigwa kindu gya kuhutio na guti na thitima mundu na thitima ri ungekata tahinga maitho guo alafu riu ri nguthiture mundu ciragia horo wa nyenje horo wa nyoka bobo ekwaja kana kuguru riu gacoka ka imagine atiriri riu mbuiri angikorwo nyumba icon mwana wa hutio kana riu tuge mukwikaga atia mukwaragia uma na ageni gatawa kanima guta chui kahora riu ni kumera mainuke kana tiga uguo mukahamba ati oriri nona tene tigana horo tigana horo na twaturagio ni ngai tondu tene nitwakomaga na indo njuru muno hindi iyo kigunya barati kiuru no kwira kwa mami ni tama ku kianda sana nyoka ni kuireragirwo riu ni gwathiaga riri ugacikora no ni ciendete handu womu ni wathiaga riri ugacikora riu ta imagine wiko ni ukurire mathina ni maingi muno mwari wa ithe witu ni ukurire mathina ngai nikyo akuri nake munyonge musara nyoka ningi nacio ni ciumbe cia ngai ona cio kiriaga ko riu imagine riu wina solar yes riu turauga uhoro wa Sun King riu tukauga uhoro wa Home Plus oro ndomwe na Home Plus Pro haha niho turakiuga uria ukuhota gukorwo we ukibanga uthi wigurire matawa turauga no woe on higher purchase ona kana urihe kashi na maria turauga uhoro wa higher purchase riu we ugukorwo ugitwika ati riu we ni muranwo na nduma uhoro wa kurihaga ciringi 30 kana 40 oro muthenya na riu me matuka-ini matiganite riu we wa cirio horo wa kunina nduma gwaku we cirio horo wa Sun King Solar Systems turakwira bigger better and brighter ni kuma gwa Sun King tukirikiria muthenya wa umuthi ari thaa inya etigaritie ndagika oro 11 ni session hakuhi nawe muthenya wa umuthi reke tubange uria tungiguteithia na njira njega na no twende maundu maku magire angikorwo ndugurite voucher muthikiriria ndagika ici wina cio ndagika nini oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name na kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe umuthi tutigukorwo tukiinuka moko matheri umuthi tutigukorwo tukienda winuke moko matheri tukwenda wifange na wifange na njira njega oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name na kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name na kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe uguo niguo kuri maundu maku megukorwo mari mega Sun King ni twakuhe horo wayo muthikiriria na no twende gukuririkania horo wigie ahotani akuria gwa Safaricom aria mahotanite tugire twina ciringi 3000 airtime tungikunengereria nigetha hote gukorwo gicenjeria mwikire wa maundu o ringi muthikiriria oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number 525241 525241 M-Pesa ni paybill number maundu maku makorwo makiagira ringi muthikiriria no twende gukuririkania M-Pesa paybill number 525241 umuthi ari muthenya wa Monday twina thiko ingiciroka haha thiko igukinya o thiko we ciganona ni ta thiko 20 ta thiko ta 13 guo igetigarite nigetha tuthie mweri-ini ungi mweru na nikio turakuririkania ati riu ni ta wiki 3 guo itigarite muthikiriria nigetha tukorwo tukirikiriria umuthi ni mweri 17 na no twende gukuririkania o ringi uria maundu mangikwagirira ke twambe tuikirie hanini tugicokereria tuke tuingire kwa andu megwitwo kana kuria kwa rembesha maisha 525241 ukorwo wikaire wega ni purity wa kwandikira aca Tagithio ni mtu yule. Unaona ni ayakati the face. Ni kuingira mara moja. Very nice. Umuthi it's bigger. It's better. Yes. It's newer. Yes. It's fresher. Yes. Tukiuma rucini rwa muthi. Mundu ndakai guthiora mutambo rwa ikare haha. Aigwe wakai. Twina mundu gwetwo Wakarendai. Wakarende na Wakairo. Na Wakairos. Riu ni tukirikiriria kuhagaria. Haya, Wakarende Wakarende. Yes, Jeff Kuria. Wimwega. Good morning. Morning. Yes.
na nĩndakĩona mũthĩ nĩ mũkinyire ndamona gũkũ na super lady. Super lady guy. You are new and you're making me you are amazing. In America. Super lady. Yes. So nake ni na kai kirinda gĩa cũcũ kĩrakĩgwa kana woka nguo kĩrĩa ũgĩtengeraga nguo ya inama koko numa nyoki ano nĩ twakorera igana nĩ wanuma apologize kwa apologize nĩ wĩka atĩa ndoria atĩrĩrĩ ndakĩona kĩrinda gĩkĩ inamu andũ ngũrĩre kangĩma ndũtugũ ngĩakiuga no rĩu kakĩrĩ ndice niĩ ndicagwo ndĩ super lady haya niĩ ndicagwo na nĩndathomeire macorati ndicagwo Oria Jeff ya Joey. Aya mwana roa. Twana roa na nyina. Ya Jeff. Ya Joey. Mwana wetano. Na Jeff ukimwona ri. Kana wamuona. Kaundu hana ataraina. Ni ndamwikirire heho. Siria no, ni ndamwikirire heho. Karibu sana wa Kairo. Asante. Watiga ng'ombe na. Ng'ombe watiga na. Ng'ombe injira. Ikunjeterera ha studio ino engi. Metiga. Angiko ikindu nyendete ni ng'ombe. Njwika ne kuiganira haha. No ikaria na hauja. Yagikinya mathaa ma gukama no kwambata ihenya. Karibu sana wa Kairo. Asante. Karibu sana wa Karende. Na the other riu maitho mothe ni nyuma rorete. Methenya guthiririka. Mutikagũithie jeshi. Jeshi ndĩngĩkerengĩgwo. Karibuni sana. Thank you. We bless you. Amen. Take over. Amen. Yes. Oh ya Ngai. Yoks warathimana. Ndĩ yakinya. Macio makinya kweli. Wakarende mena Wakairo meha moja kwa moja kuma thaa 4 cia rucine nginya thaa 7 cia muthenya megũkorwo hamwe pamoja. Une rwega. Rwega. Njitagwo Ambui wa Githongo thimũ ne yakuma kwa Inoro. We wĩtagwo Joyfrey ũ? Joyfrey Kariuki. Kũ Kariuki? Gatanga. Gatanga kũhana atĩa rũcinĩ kwĩ heho? No kũhorera. Ũrutaga kawĩra karĩkũ kũrĩa Gatanga na nĩ Gatanga ha? Kũrĩa kwa Matharau. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Kariuki? Nyendagia kamũtũ gathubu. Nĩ ndakĩigua wega nĩ kwaria nawe rũcinĩ. 10,000 na ikuongerera stoko. Mũno. Kĩrore thimũ yaku tondũ ciĩ hau. Bas nyokabi. Yes. Nĩ twambia wega. Mũno nĩ twarĩkia. Wonete mũndũ wĩtagwo wa Kairo rĩ. Ũmũthĩ ona tigani nĩ kwenda arenda kũndica rĩ. Nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni ũrĩa tũnyitaga andũ ageni. Ndacoka ndakĩririkana ngĩnyitaga prominent people. Acha onake nĩ prominent. Tũtige kũmwakĩria. Tũtige kũmwakĩria. Reporter wetu heane 500 we. Nĩgegũkwĩra ciugo itarĩ njega. Tikĩrauga atĩrĩrĩ rĩu ũhoretie kamera nĩwamenya nĩwamũhota no nĩ ngatho cia mwanya ũririkane tũrakũnengereria mbeca baribari kwa M-Pesa pay bill number tũrauga nĩ 525241 account nĩ mĩkĩra kiugo Inoro tũma ciringi 100 is money is money na tũkĩrĩkĩrĩria toguo twakorwo twakwĩra rĩu we ũkũnyitana na wa Karende is in the house na wa Kairo na ndananyambia wega amenye gũkũ nĩ egũka kahora. Mugwe watu kucokagerio haria. Ati taru ingĩkwĩra kĩrinda gĩaku nĩ kũinamugagĩrwo nĩ gwĩka atĩa? Gũkĩinamũra kana yes thank you. React nĩkĩ? Atĩrĩrĩ. Hello. Hello. Lea. Yes. Wĩ mwega? Hello. Lea. Yes. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Nĩguo? Maheni. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyoks wa Kata angĩkorwo ũrakararia nĩkĩ? Ate? Nyoka bitaria. Karea. Mwathani. Gasista gakwa karĩa kanyumĩte thutha getagwo Karea. We wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithuĩ twagĩũka tamaka kũu ithuĩ tũkwĩraga Inoro gũtirĩ kũndũ tũtatonyaga. Na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nĩndutaga wa biacara. Biacara ĩrĩkũ Lea witũ? Nyendagia nduka na gacuri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka?
Ĩtagwo Favor. Favor. Favor Shop. Na githe ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga. Nayo Favor ya Ngai githe to nginya ĩngĩgĩikũrũka. Nĩguo. Lea witũ. Wĩna mĩaka ta igana ũraiguĩka ta ũtarĩ mũndũ mũikangi ũtũmĩaka? Ndĩna mĩaka 35. 35? Very good. We rĩu rĩ? Na nduka yaku Favor? Lea wĩtagwo Lea ũ? Niĩ njĩtagwo Lea Muthoni. Lea Muthoni? Mau mũico wa rami nĩkuo kwanyu kana nĩ gũthiĩ wathire gwetha waragania? No kuo njiarĩirwo. Nĩkuo ciarĩirwo? Rĩu ũmũthĩ rĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca maisha? Ona ndũrĩte nyingĩrĩte. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ? Aca. Ũngĩrĩa kĩndũ ta ũmũthĩ ũthi to ũgĩkene mũno? No, ngene na njĩra Ngai nĩ wega. Uga 100 100. Uga 200. 200. Matatũ. 300. 400. 400. 500 nĩ ciaku. Nĩguo. Mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na acio ngongerere. Wongerere stock ya cereal na nduka. Na ti-itherũ Ngai nĩ akũgirĩtie maithori. Githĩ ti hega? Nĩguo Ngai amũrathime mũno. Na Lea rĩ? Zae? Mzee enako? Mzee ndarĩ hakuhĩ athire wĩra. Okay. Thank you very much. Ũgĩtinde wega na ũgeithanie Mau mũico wa rami. Nĩngũmageithia. God bless you na ũtinde wega. Aya, mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Aya. Asante sana. Ũragia andũ mũno mũtheku rĩrĩa ũrĩũrwo mũtheku ũtirĩ nĩ ũrĩ njwĩra tũrĩcoka magomano-inĩ ma njĩra. He ũngĩ tũrahetera njĩra atĩrĩrĩ. No akwĩra ũhũrĩra thaa icio mwarake. Ũcio na inyuĩ nĩ mwamwĩtĩte tene. Tiga rĩu ũcio. Ũngĩtũrahe edi. Ũngĩtũrahete. Nĩ ndĩrenda ũrĩa ũrĩkwĩra mũthee rĩ. Mũthee nĩwe. Karanjĩre mũthee nĩ wewe. Rĩu rĩ. Ngai ndagĩũka kwa Lea. Na nĩwe gũka kwa mũndũ ũngĩ. Ona mena ngiri. Wakarĩndĩ mena 200,000 cia kũheana. Yes, rĩu ithuĩ tũngĩinũka rĩ. Makahe ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa matarĩ marĩkĩrĩru. Ũguo ũhoro wa gũthiĩ rĩ. Ũhoro wa muoyo na muoyo ndũgakorwo gĩthangania. Tuko salama nyumba yake. Karibu sana muthikiriria, tabarĩra ya Thĩrĩrĩka ĩrambĩrĩria right now. Thutha wa mohoro ũkĩreherwo nĩ Wakarĩndĩ wa Ndeithi mena wa Kairũ kuma kũrĩa mwena wa Ndeia thaa 4 cia rũcinĩ. Inoro Oroshine. Thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo. Tũrambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Meru na igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana mwerũ wa gĩcigo kĩu Isaac Mutuma nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere. Nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ magana ma aikari kũu kuma mwena wa Meru, oro hamwe na atongoria makanitha na atongoria angĩ a ikĩro ngũrani. Rĩrathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩa Mwentanto na rĩambĩrĩirio thaa 2:30 rũcinĩ rũrũ. Rĩrahanĩka thutha wa Faith Kawĩra Mwangaza ũrĩa ararĩ gavana wa gatatũ wa rũtere rwa Meru gũkorwo amunyirwo kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ igoti inene rĩgĩkindĩra kũna Kawĩra nĩ arutirwo kũringana na watho nĩ bunge ya Senate hamwe na bunge ya kũrĩa mwena wa Meru. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itũũra-inĩ rĩu rĩa Mwentanto tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo ũrĩa ũrĩ Meru mahinda-inĩ maya tumenye marĩa marahanĩka. Geithĩka rũcinĩ rwega Theuri. Mũhĩa wa Mainana
mũrakinyamũkĩra wega kuma kaunti ya Meru kũrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana wa kana wa kaunti ya Meru rĩrakorwo rĩgĩthiĩ na mbere, na ũũ nĩ thutha wa igoti kiumia kĩhĩtũku gũkorwo rĩgĩkindĩra kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ĩno Kawĩra Mwangaza, na nĩngũkũnganĩria na aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno na makĩnjĩre maraiguĩte gũkorwo na kana makĩhĩtĩrĩrio gavana ũngĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ameleta hao viongozi pamoja kwa ushirikiano. Hii ni kuonyesha maendeleo ya Meru ambapo kulikuwa kumekwama. From the national level tutaweza kupata resources kwa sababu Mutuma ni mtu amejua kulobe, na kwa sababu miradi ilikuwa imekwama mingi sana. Kwa hiyo Meru ni kuwa tugeta na bere kwa sababu Mungu ametupa gavana mwingine mpya, na tutahakikisha ya kwamba tutasupport Mutuma, na tunasema siku ya leo watu wamekuja kwa uwanja huu kwa upendo ili kuhakikisha Meru imesonga mbele. Asante. Thengi muno ngogeneria na muikari ungi wa kaunti ino ya Meru. Hihi ni mureciria uthii wa nambe no ukorwo kioneka kumana na gukorwo ati ni mwako na mwina gavana ungi urehetirie muthenya umuthi? Ni thengi muno kwa maritwa jitagwo Patrick Gitonga. Mimi ni mkaaji wa Meru County. Na siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya kupata mabadiliko ya uongozi. Turathumbukite muno ni undu wa gavana uyu urariho Mwangaza. Ni undu wa mbere ni arugamite maendeleo ma Meru. No tha ici Ngai ni turireire na twagia na utongoria mweru, na turahope twina itikio munene muno na deputy governor urenda kuitithio muthi ni guturehera maendeleo na Meru ni guthie na mbere. Atongoria no mwende manyitane nigetha uthii wa na mbere oneke guku? No tukenanire muno, mangihota guikara thi manyitanire nigetha Meru ithie na mbere. Thank you. Acio nĩ amwe aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Meru arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao na wako makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko na gavana mwerũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩhĩtithio rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahinda-inĩ o mothe nĩ agũkorwo agĩkinya, na atongoria matiganĩte nĩ magĩkinyĩte thĩinĩ wa cikaro ici. Na Isaac Mutuma aciarirwo mwaka-inĩ wa 1979 na arĩ na mĩaka 46. Athomeire thukuru wa Maua Primary ku gicigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe South, agĩthiĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Jia na oguku kana gicigo-inĩ kĩa Igembe Central, na agĩthiĩ gũthomera higher diploma ya forensic science na criminology, na kwa hinda rĩrĩ arathomera masters degree ya wathani na kana wathani mwagĩrĩru. Na kuma gũkũ kaunti ya Meru tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria marĩa magũthiĩ na mbere na gũkunũka. Niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri kuma kũu mwena ũcio wa Meru. Tũthiĩ Nyandarua nakuo na aikari itũra rĩa Gĩtambuci kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri nĩ magĩte na ihũmũka inene thutha wa kũninĩrwo thĩna wa mĩaka mĩingĩ wa wagi wa maĩ matheru ma kũnyua, na nĩ thutha wa kwenjerwo ndobori kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wanjikũ wa Mũhĩa aroiga tabarĩra ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kũguna makĩria ma bamĩrĩ 600 kuma kũrĩa Nyandarua. Simon Igure nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa nĩwe ũrugũrĩtie tabarĩra ĩyo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF na ĩrĩa ĩkũhotithia aikari a Gĩtambuci kũnyua maĩ matheru hatarĩ marĩhi. Ũtambia wa maĩ mau thibitarĩ-inĩ wa Geta ũkĩrĩgĩrĩrwo gũkinyanĩrio ica ikuhĩ. Thibitarĩ matirĩ na maĩ, na kwĩ atumia haha nĩ mũrona twanjikũ rĩngĩ marathiĩ kũheo mwana magathĩnĩka mũno nĩ maĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo kana tiguo? Koguo nĩ tũkũbanga ũrĩa tũkwĩbanga nĩgetha tũtonyie thibitarĩ ĩyo maĩ, ona tũkĩmenyaga maĩ nĩ ma county government, nĩgetha atumia aitũ kana o mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ ndagekore na thĩna. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ na njĩra nene, kuona na hau kabere nĩ marathiaga kũndũ kũraya gũtaha maĩ na ũguo gũte mahinda. No ndacokia ngatho
nĩ kuona maĩ me haha ona itekũhota gũtaha tũcũcũ twakwa nĩ tũrĩndĩragĩra Ngai arokũrathima mheshimiwa witũ no ithuĩ atumia wa mbere tani ndĩ mũnogoku tondũ ndĩ mũikari wa gũkũ Gĩtambuci ũma nĩ atĩ nĩ tũthĩnĩtio nĩ maĩ mũno no nĩ ndĩreciria mwaka ũyũ ũngĩ wona kwara ithuĩ maĩ nginya ma kũrĩma marĩ o haha gũtirĩ maĩ tũkũgũra maĩ tũrĩnyuaga ũrĩa tũkwenda tũgũthambia ciana ũrĩa tũkwenda ngauga hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ona ũtegũtinda ũkiuga Wanjikũ nĩ mwega obvious onawe nĩ ũreonera. Kahinda-inĩ o kau mũmbunge wa Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ akũmithĩtie mũtugo wa bũrũri wa Kenya kũingagĩrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ mabũrũri mangĩ ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũthũkia thiriti ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mau nginya relationship na arĩa tũriganĩtie akorwo nĩ ta Sudan rĩu maraugire matirĩnyua cai wa Kenya akorwo nĩ ta Uganda akorwo nĩ Rwanda akorwo nĩ Congo na nĩkĩo Raila aragũire. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ndagĩka 8 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 4 rũcinĩ mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũkũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa ngorono ya wonjoria na Jathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arũgamĩrĩri a Sacco kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mendekithĩtie thirikari ya kaunti kũnyitithania Sacco ciothe hamwe na gũthondeka iburi rĩmwe. Maugĩte kũgerera ũrũmwe wao nĩ marihotaga gũkũrania ũrĩa ngwatanĩro ya KUSCO ĩrekaga ĩtanatebebio nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca. Tondũ KUSCO wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnene nĩ wa gũthomithagia Saccos iria irakũra ũrĩa ciagĩrĩire kwĩ manage. Rĩu no njũrie gavana etikire atwite ithuĩ tũrĩ andũ a cooperative na nĩgetha tũke tũcire tuone ũrĩa tũngĩgĩa na KUSCO gaitũ ga gũkũ Kiambu. Ciũke together nĩgetha ma pool common resources mbeca cio wona cia purwo nĩ tũrĩkoragwo ona hihi Sacco ĩrĩa hihi ĩtareka wega no tũkoragwo hihi in a very big way tũgĩ step in nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria gũkũra ona kana hihi kwĩyaka onao. Kũringana na arũgamĩrĩri a Sacco Kiambu maugĩte Sacco iria itararĩ rungu rwa KUSCO itigũthingitha na mũthithũ wa ũndũ hutĩtio kwoguo no megũthiĩ na mbere na biacara ciao. Wĩigĩrĩrĩku rĩu wa thirikari ũkinyĩte handũ moere andũ arĩa tokwĩragwo atĩ andũ acio nĩ maroerwo makinya tuone andũ makĩohwo tuone mũndũ warĩa mbeca cia mũingĩ mũndũ warĩa thigino ya mũyuthi mũndũ warĩa thigino ya mũndũ mũkũrũ mũndũ warĩa mbeca yothe gĩturwa gĩothe tũkwĩhokeire gĩturwa gĩothe wĩhokeirwo nĩ mũingĩ ũgakoragwo atĩ thigino ya mũingĩ nĩ ũramĩrora na njĩra ĩrĩa ĩho nĩ makinya to thirikari kugaga nĩ roya makinya ithuĩ tũrenda kuona andũ makĩohwo na andũ magĩthiĩ njera. Hakagia na mũndũ ora inform the board ati ũrĩa kũrathiĩ o mũthenya ati hagĩka hanini board nĩ imenyire. Ngorono ya wonjoria. Senator wa Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ augĩte arĩmi a kahũa nĩ mabatie kwambĩrĩria kuona umithio wa mogarũrũku ma ũrĩmi ũcio marĩa makoretwo magĩthondekwo. Akĩrĩa ari mwena wa Gĩcũgũ Senator Mũrango nĩ augĩte gũtirĩ gĩthĩo na kĩmwe kĩagĩrĩire kũrĩha mũrĩmi wa kahũa thĩ wa ciringi 110 harĩ oro kiro. Magũrũku arĩa mekirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua tũkĩmũsupport tondũ ndakĩrĩ chairman wa ũrĩmi thĩinĩ wa Senate. Ndagĩka ĩno mwaka ũyũ nĩrĩo andũ mekwambĩrĩria kuona maciaro ma wĩra ũcio marutire. Na njuge mũrĩithi cooperative society tondũ nĩ twarongire nĩ twaretire broker range itũ ya kwenda kabwa gĩtũ Kirinyaga ni ndarora mathabu na ũrĩa njũĩ kabwa koretwo gakĩendio. Mũrĩmi o wothe Kirinyaga gũtiwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgĩa ciringi 110. Na nĩkĩo no njũria ũrĩngĩ cooperative societies o rĩu gũtene tũtenakinyania bara twakinyanirie mũkĩruta rate mũrutĩre arĩmi rate ĩrĩa yagĩrĩire tondu kabwa nĩ kendetio wega na nĩ tũkoretwo tũkĩrũa mbara ĩno. Na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria ũhareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe.
Nĩ Mũtare Inooro FM. Haya, weka kaende. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Wĩtagwo Esther. Wambui wa Ndĩritũ. Mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkango. Mũkango nĩ nakũ, nĩ Mũrang'a? Ĩĩ nĩ Mũrang'a. Rĩu nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Nyox? Edita. Taria nake. Niĩ ndagĩũka nĩgetha tũkene twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai auga nĩoka. Na nĩ aririkana Esther. Wĩ Mũkango. 500 nĩ ciaku Esther Wambui. Ngai. Mwathani agocwo nĩ thengiũ mũno. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Muremi, Eurochem mena Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini ĩ hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Onoro ne Inoro ohege. Nakae moge ne Mũtare Inooro FM. Rĩu matirĩ rĩrĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana mwambĩrĩrio nginya gatano. Nego kacho kite gwaku
ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangareire rung'uri-ini gicoka giaku nikio kiagathuranirie icoki ria nduirie ukombo-ini muingi ngenaga ni uria ndaimbĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyonganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndahurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka gũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga Thank you so much. Etagwo Ngetha Steve. Etagwo ndaimĩrĩire gwake. Thaa inya ĩkĩhata wega na ndagĩka 24 gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mcerere.
nekio bereria ni Monday ya tariki 17 mwezi wa gatatu mwaka wa 2025. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu gwe thayo we kurara mwaki nirokire kumatha aitiona go neithayo ici na rikoro wasimatha ocione reka irumie moko ciarumia moko nake Ngai agutaithie gucira matane twakura Madhane matatu makomatha matha matumaguthuko ni kumatha ici onya ciande thamo kwaja cia miaraho witagwo mucie watu ginotana Inoro FM noguo twambiriria niguo tugutwara na twiguku reke twambe turingithie kigoco kiki kimwe turacokereria. In the meantime twi live kutoka Facebook, twi live kutoka TikTok. Ugithie mwena ucio ni ukwamukira show na njega. Karibu sana ni githaa gia gutherereka mucie watu ginotana Inoro FM. Good morning to you. Hatiri odoge nego simatha tociona irumia moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata Ngai meno wa matha. Nisikatoria kayuro kagira difeitenate ikiriganeo usoka adirikanire kuganiwega Emmanueli wangai neobirikanire nekionie ngasoka kuganiwega mathaithana maria ndanabaithana ongeanda unyonie kimenyithia giaku wendore waroria uthio na konge uguodia na twika kiriga halewe ikiriganeo usoka adirikanire kuganiwega Emmanueli wangai neobirikanire nekionie ndacoka kuganiwega. Natwikite rwimbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova ndire ũkĩndirikana ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ikĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka ciro gũkora nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa hotu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrũnje guothe ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjikirie nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
Thank you, Apostle Sammy K. Rorweta kwa tigeriga ni rona yo thainya. Ike hata wega na daika mrogwena keda ge thaine kia thirereka. Oyari mushi watu ginotana ino FM jetagwa kehiki wa karedo wa Davy once more. Good morning to you. We mwega muthikereria we kora athai. Wadi akwira gutwarithia atia karibu sana. Haria hothe ore riu ni kumatha nginya thaa mugwanja cia miaraho na twi live kutoka Facebook ogethi mwana ucio ni gutuona mwana wa TikTok ona kutuko live tena sana. Tucokerie Ngai ngatho ni kiheo kia muthenya mweru gwa katika waida ria wokira wakora wina hinya wakroka wakora nginya wina gwakroka iraga Ngai ni thengio sio kawaida hapana. Ona tikwagirira kana guthinga hende netha na utugi wake na iria atrokagiria orocine ate koroni arore mehia maito amwaito tutingetwira muoyo kwanza ngirora mawakaredo naona ke Ngai ne mutugina ne mutana na nikio twe muoyo na nikio turamatha hauna turamathira tukahoya favor ya Ngai etidania na ithuĩ hagurokire komatha wa matha ndugacoke moko matheria pana reke gwaku gonunge gitunguru favor ya Ngai etidania na ona family yake na ti nduge githagia thirikane kiambiriria officially. Karibu tena sana na jeshi nene muno he mutambo-ini ratwirorera. How are you? Nikeretwo atia Karedi ndiraria atia Ngai nguga ni mofamu ndwetagwo mofamu wa makondo ni mwake igana na nikio ndi ukambereria so na bode seming wa Karedi niki uriaga niki ucio ni mwiri niki kiu ni kinanda ndia ikarathi tiga kunyonia kiria tiga kunungiriria giko Noria na kou na management ya Inoro ni kwenda mugure gatikanje kanena nene tondu kinanda giki kioheirwo ngara yete giki ni akuna wete nginya ndefu mwire giti ni kiranyiha na he andu a makia ndodo ni uraria ndeto cia Ngai eni we ndauga gukira ati thaa ici twe muoyo nginya kuroka ti kwagirira we ukamenya ndeto cia Ngai akiretha na utugi wa Jehova ndiri utakahonoka Karedi na ngari yake hari athika kabedi kandikitwo tukasa atendo Kasa Garden Asaki Garden aikara no kenyoma ndori undu itwe brother ambassador wa kirabu kiu ugacoka wate ndeto cia Ngai Ngai ni muigi Ngai ni mwekone wa Karedi uraria uhoro waku ni ndamaka ngwire gohe kindu utangimenya wa Kairo no takamenya ngwataniro yakwa na Ngai yes ni muwaine na Ngai ona ndundu yakwa na Ngai ndungihota Ngai we mwene urio harauga atia ni ndi mwana wake gake gwiciarira ni warauga ni na njowe nginya na retwa kogo ni mwaragia 1 to 1 nginya kumenya njuire cia mutwe wakwa ni cigana akioi mutha ni ariukire mwiri-ini wa Karedi ni maragia na Ngai uyu ni mutha wa riu na Enoko Ibrahimu nyambataga hwaine ngaroka rucini ikurara matu-ini ithuri-ini kia Ibrahimu haria wina miaka igana wa Karedi ni ndoroguo tera muthikiriria ndingihota kumenya wina igana ndorete oguo ni ukinyeti thate thate ni nginyitie ibote kogo we hau thate kindu no kikugaire miaka ukindie na igana 89 ni ndaciarwo iga riako-ini 1901 no agiaka thabina ri ni ndiramuona ona mathirebu aragira gwakwa makiingira eri ona ni ndamuheire idea eyo uri umwe wacio maingiraga mwira atiriri yes ndarire nuhu niga tusefu mathari reke tuigire eri no ndamwirite anana mukiingira nao akingararia ati twaingirire nao mukiingira nao riu we muthuri ucio wakwa twacemanirie thabina-ini thabari itu ikiambia hau ndo murathime mbere itu ri tukiingira thabina ri ni ngamira ciariho no maingira eri mbere itu hari ngamira igiri riu ithui na ithe wa Kairo thutha witu ki ng'ombe na toiwa gatagati wake nyamu andu mwiki ila musagura ukora mwikamera kana mwijizie thutha wanyu otherwise ndiri thayo fio weekend ni kuga atia irahanaga atia akiregethagia guthiririka riu
Weekend ni gitika, weekend ni kuga atia. Saturday na Sunday na Friday utuko. Iyo nio weekend. Irare njega, to mithenya yo niguo ithe wa kairwo inukaga ndurandi mukenu weekend. No ngekora goko. Ako wira. Oh, nginya Friday. Arutaga wera nja. Okaga mucie weekend. Okaga ki Friday. Friday. Ndu ndagikwarira nyotereire wega. Ndi weekend ndade mukenu. Mukenu fi. Ndokaga na cai. Tiga ndagituraga hau muno no ndagika igiri. Kaira to serious. Riu organiria Friday, Saturday na Saturday ri ni ndagika 6 cio. No ngenaga tondu kaba icio igiri gukira we ni uri muthuri gukira riu wikaga atia wa karindi witu ni wiki heho tondu magarayo kana riwa muthuri uyu waku na karugari keho kana kariwa mundu mugire ndari mihere yo horo ngegera wakairo guhika ri ogeturire tukorwo twicinguri ni tukoragwo na maica megega ona makiria we na ciana no tikuhe ngoda ni cia kugura ciana na muthuri agithire hawa karindi muthikiriria karibu ino ni tabarira ya gutara micie no muthi twina wa karibu sana guku kwa Inoro muthuri athire wow mukuhe ciana ni kamwe ni kamwe mukiigania tikahinda ka Ngai koguo mutiganitie so reke nyite abotigana mucie wakwa ndukahunge we aya koko ni sautira sauti nitaka miaka igana no ngutigeke ruminie kitu kano magego macio rathikithia hau no ngumunyithia bairu ucio tutiakura tukocio tigane na ithuĩ turokora rĩu mũthikĩrĩria ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtũgi na Inoro FM agĩthaa gĩatherereka. Good morning to you wa Karende na wa Kairũ, na nĩguo tũkwambĩrĩria nĩguo gũtwarĩria na ũthiĩ kũrĩa gwa 22989 wathiĩ mwena ũcio nĩ ũgũtuona na toguo tũmũthikĩrĩria gĩthaa gĩkĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha kwĩna mbeca cia kũrĩa tũgũthiĩ nginya thaa 5 kũu kwa Rembesha Maisha kũrika kũu mũthikĩrĩria wathiĩ kũmatha wathiĩ kuona indo ciringi cia kũigana rĩmwe peke yake nĩcio iragũcarĩria mbeca thaa-inĩ gĩkĩ hena mũndũ kuma na 200 no akorwo arĩwe thiri nĩ ĩmwe no kũrika mwena ũcio wa Rembesha Maisha na kũrika kũthiĩ thimũ-inĩ ya kũthiĩ kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thiĩ mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number ĩkĩra 525241 525241 account ĩkĩra yugo Inoro amount nayo thaka na ciringi 100 peke yake thaka maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota tondũ ũrĩa thaka maita maingĩ mweke waku wa kumana mbeca ici ũrathiĩ guongererekete 525241 account kĩra kiugo Inoro amount thaka na ciringi 100 only tũgĩcokereria tũroka na family ya wa Kairũ.
Thank you so much. Etagwo Liseng'ang'a roro etagwo Dio re boro etagwo atia by the way. Kanitha nethia. Ni boso ndali kwa muno hari uratuta. Wagethia ni Pastor Sir James Mutambo-ini. Wena kia nafasi ya mapasta. Watubokeria andu igongona, akigongona. Ratu zene kone namba cia nao watu tana ta uguo. We namba ile ngikona cio nyingi ri. Tukwambiriria na yao. Bote. Bote. Iyo ndungiaga ni ndu akiria. Thiete uguo. Ka 5 liter. Mwene tukasa. No ungi utakona mitugo mikinyaniru. Gwire. Ya ile wakairo we nayo. Ona thimu ndo gikunengera. Ukona namba ya muthendegenye. Rehe tuone. Ikaikare uguo kore jiani ndongo murigiti. Tigwa mugibangite na bote ati save jiani. Uthi uguo. Ukore muirore wako muthai. Ikaikuruke uguo. Wahonokire ri. Yekora odesa waigana kwa igana baba. Atakinjui. Wamenya na rikairu. Haria nguhitukaga ri. Tukogika. Wakarinde kihiki. Njire andu haria nguhitukaga ri. Njire andu. Ira ndakire kanitha. Ndĩraheo gĩathi. Ĩrĩkũ tũhũre thimũ thaa ici? Ĩrĩkũ? Ndeia kũ? KAG. Gwitũ. No ũrakuonire? Mũhunjia wanyu. Twathire na maski. Mũhunjia wanyu. Arakũmenya? Ithe wa mũcendo. Wekete research ũkamenya nginya mũhunjia witũ ũrĩa etagwo ũkewerie. I know everything. Not in charge. We mundu we mwehia mugi. Ithe wa mũcendo. We mwehia mugi we. Ũkĩmũria kana arahire gĩathĩ ira rĩ. Akora nyamũkĩrĩte ngarora hamwe. Itũ tũtirĩa gĩathĩ, ũgĩna ndakũnyitũkia. Kanitha nĩ mũtie gĩathĩ? Tũtirĩa. Nĩ kũrĩ no ira gĩtina rĩyo. Mũrĩaga na mambura. Tũrĩaga na mambura. Tarĩu rĩrĩ kũraura rĩ. Nĩ tũkũrĩanga gĩathĩ we. Tondũ? Because gĩathĩ kĩroka nĩ hana mbura. Atĩ kĩ? Gĩathĩ na mbura. Ndũ. Gĩathĩ na mbura. He handũ cirokanwo. Ha? Tondũ nĩwona ĩno tũranyua thakame ya Jesũ rĩ. Nĩwona thakame nĩ liquid. Mbura irĩ to liquid. Nĩ ta thakame ya Jesũ ĩraura. Koguo mbura na gĩathĩ. Ĩno ya thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 16. Kamathaa marathiĩ atĩa? Yes, in fact ĩtigarĩtie kuota. Andũ wageithio sana nĩ Jeff Kuria. Jeff Kuria ndageithĩka mũno. Wageithio nĩ nyina wa Brian. Reke ngeithĩke Jeff rĩngĩ. Ndageithĩka mũno Jeff. Ageithĩka ũguo nĩkĩ? We, geithĩkaga nene ũgĩthekaga. Ona atakuga ũndũ ũragũthekia we theka. Mũnene waku. Jeff nĩ mũnene witũ gũkũ. Jeff ageithagio ũthekete. Kenia nene yaku. Rĩu rĩ. Akwĩra thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 15. Nĩyo ĩyo. Ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana Inooro FM gĩthai-inĩ gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo Kĩhiki wa Karindi wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo wa Kairũ. Aya nĩ ame studio. Aya nĩ ame studio. Mũthikĩrĩria ũmũthĩ gũkũ ageni arĩa mekuo. Ĩno family niĩ ndiũ ngũmĩneana kũ. He mũndũ wenda kwenderio family. Family njaganu wa Karindi. Ndĩmerie matigwo mũciĩ. Nĩa. Ndĩmerie matigwo mũciĩ atige gũbuata. Ũyũ nĩ Wanjikũ wakwa. Wanjikũ nĩ mwĩre mũkindĩrie mũciĩ. Ũtanagĩtiga uga kĩrĩa tũrarĩ. Rĩu ng'ombe nĩyo ĩna ihu beti na rĩndiũ gũrĩa gũkora. Ĩna ng'ombe ĩna ihu. Hakuhĩ gũciara. Rĩu nĩ ĩciare gũtarĩ mũndũ tũcoke twĩke atĩa. Rĩu nake nĩ mũthuri ahana mwana take. Tũmĩkagĩbuatana na Wanjikũ. Mũthuri wa ũrorete mĩaka 70. Wanjikũ nĩ mũndũ wa ũtongoria ithe wa Kairũ we. Nyina wa Kairũ na heho ĩno yothe yuma kuo kĩroko-ĩ. Ũcoke woe magũrũ ndige. Icio nĩ thaa cigana ũkĩrire? Heho nĩyo ĩraga mũndũ kĩrire mwana ũyũ ũkĩre tũgũbuate tũkume thutha. Baba ugire atĩrĩrĩ atĩ tũgũbuate atĩ tondũ rĩu nginya nĩũrehaka makeup-ĩ ũkwanji gũcera na andũ mena makari na ndarĩ kamũtwĩkĩte ndũrũme ndĩna mũruke mathiĩ mũbuatĩte ũũ. Maratua gũkũ nĩ kwanyu mũke ũrĩa mũkwenda famĩlĩ ng'ima. Baba uga wendee kũrera ngũkũ na ng'ombe. Nĩguo auga? Nĩguo auga. Akwĩra Wanjikũ atwĩkĩte mũtumia waku ithe wa Kairũ nĩwe wĩraga maũndũ. Ngai nyina wa Kairũ ndiakũgũrĩire ng'ombe ngĩkũgũrĩra ngũkũ rĩu ningĩ nĩ ngũkũrorera. Nĩigua ũkũgũrũka. Haiya. Na ng'ombe ndĩmũgũrĩire ng'ombe 2
Tabo mwe tosuga turia we na tuo kambi. Ni toigana. Turia turamenyeka ni atumia. Turia turamenyeka ni tuna. Tosugwa. Muthuri umwe. Ndutathite turia tutoi. Arerire ithe wa gicungu atiriri. We kira andu anene makiaria. Okay, kutoke. Aria Wanjiku ndogaconoke. Ndogatigire guku. Don't fear. Aria Wanjiku. We waguciarire uyu. Ngongorera soda. Eni. Sawa. Na keki na muthuguiti. Kiarie. Babae, riria mami arathiete agetha wira kwasa arambiri ararehe muthuri nyumba. Aje kurehe athuri nyumba na maranyura njohi nyumba gwitu na noe gwitu ni kwa muhonoki. Arafu we ni ndaikarite hau uguo ndirari toro no ndirari toro. Baba arauga atiriri Wakairo riu mami aragwetire Wakairo arauga atiriri ati we na tucu ena tuna turia uwe no nginya akinyie 10% gicunje gia 10 gia Solomoni tondu ari na 300. Ciana citithikagiririo mwana atiri undu atangiuga ti uria riu akiguite na kuuma githaka na ciana iria ingi njuke uraugire ni uramakire mutumia wa kuria kirera hau icio ciothe nĩ njũĩ wakarende kandi brokani urahira maundu ma muciĩ guku kuona riu nyukwa ni ambikuri uyu ni ndeto ihana ati na studio ndeto icio ciothe Wanjiku araria nĩ ndĩciũĩ cia muthuri ngoretwo ngĩmũbuatĩrĩra cia muthe na tũcungwa tũna brokati ithe wa kambi kugika atia na ndakire na kinanda kirera hau wakarindi kirera hau kirera hau ithe wa kamona tawe wina kinanda ndakire thikiriria ndiraiguanie cia kwanyu thikiriria ndiramuthikiriria ca tuteithure I refuse tucungwa tuoyo ri ndire hamwe na inyuĩ tucungwa twakere ni akwire umagurire thurwa cihana atia nie ongoreire kamithi oramuge thurwa cia makini mambia uga uracide idio wamenyeire kuria ihuana we nawe amenyeire ndirarega nĩ ngũrĩte na nĩ araria ũhoro wa maĩ nĩ ngũrĩte cio ciho no wamenyeire kũ baba njuge kira Wanjiku we kira ndikia kwaria rĩu nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi gacagaca-inĩ ĩno Wanjiku kira njarie andũ nĩ kĩagũrĩte icio nĩ thurwa cia makini ogacungwa na yake ogacungwa niĩ ona kamithi ga gũcenjia ndikoragwo kamithi na baika kamithi ti nguo wakarĩte nĩ we mũndũ ũrori kamithi kau mutumia waku wa mbũri kamithi akĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ ũgĩkũyũ wai nĩ tume hau tũcungwa tũu rĩ twĩna njũrĩ cia cia mbarathi wigi cirakinya gũkũ mathi makĩhataga thĩ ũguo we nawe ine ĩno itirigi ya makiri ma mbia ina wigi yakwa ragĩcuka mũtwe na nĩ ũkagũrĩra tũcungwa tũna niĩ mũtumia waku ũmwe ndũngĩhota ina wigi yakwa arĩ twakambĩ mburoti ona ndũngĩthiĩ haraya we nawe baba mũrĩithi ũnjĩkaga ũguo nĩkĩ ũnjĩkaga ũguo nĩkĩ ndĩkũrĩra rĩngĩ ndũkũrĩra rĩngĩ ya mũico kũrĩra tigane nake tiga kũrĩra my sister nyina wa Kairũ nĩkĩ no igua nĩ anjĩta my sister tumukumia Yesu Kristo tumukumia hĩndĩ ciothe Yesu nene wake roka na njĩra ya Maria.
Aya metagwo sauti tamu melodies rorwetagwo ngemishiumaganako wari muciwo tuginotana Inooro FM thaa ithano tigaretie wega ndeka ithano peke yake gethaa-inĩ gĩatherereka na asante sana muthikĩrĩria nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku Jacob Kariuki geithĩka sana Joseph Ngũgĩkĩaria ndakuona Mami Kate asante sana Faith Kĩmũtho huko ndani tena sana mwari wa Njoki na geithĩka sana nimekucheki John Shike gwa mama Ketaraji we gũkũ ũgetherereka asante sana ndũmĩrĩri nyingĩ mũno Helen mama Ignatius sasa mama we thayo Onesmaza Mwohi eko ndogwetagwo Njiro dukaini hata huko ndani Mike Kifafu nimekuona Naomi Mware wa Wariara John Magia Santa agithwa koina waka masharia ona we ore goko getherereka mwetagwo Honorable Sarafina Kenya Juida Rugo wada Karatu huko ndani tena sana Jiani Dongoga itheka sana mujiristi original wasubukia na mshipi wa Matara Sako ona wenda kuona MC Chapo na Martin Karugo wakagwathe Michael Johu wake Veregue ata we huko ndani unadume mitambo ini aige muno yes lero soso ni anyitwo niki ni kwaniriria radio itora ri yeso anyi ndeya radio ratwarire gwa bunja yaje na mugambo mupi na ndeya hana ndeya thaici ndeya tumia marona soso makora makauga he ni uri hari totora kawe ciari kairo waka atumia marona soso makora fufu ni wageithio ni soso ndageitheka sana etagwo atia etagwo Wasiku ya Ndeya Wasiku ni ageitheka sana Wasiku kana soso wa Kairu ona muikari wa kundu gwetagwo Ndeya ndageitheka muno niwageithio ni Evangelist Mary Lincoln halo na kwa mitamboni tena sana wao wa Mary Lincoln niwageithio ni Eroda Kiongo ndamuona nake ya gwitu Ndeya yageitheka sana niwageithio ni Kagema Mulaya aha hau ni watheka kana kurathia atia Kagema Mulaya hana atia to Kagema Mulaya mbere ti mundu fani ti comedian ni watheka niki gukena uraigwa ni Mulaya ugetururira ni Kagema Mulaya kiritwo rangi wa red magego akauga atia ni mwachikira rangi wageithio ni mundu retwo Milka Mwangi salimika sana na wageithio ni Stano Ranjos ni ndageithika muno DJ Hernandez na Joseph Ngũgĩkĩaria asante sana mheshimiwa Jabi wa Kenya Jui na mwetagwo Alice Washira thank you so much Rosie Getao na Maggie Ketsa kundu gwetagwo Joha Katara santa one ageithio ni Sami Gunya ate yako mitamboni ni ngeithiri turaikira githai-inĩ gĩa thaa ithano wa Kairo thaa ithano nginya thaa thita no twambe tugeithanie to ngeithi nacio ikonia igima abotigane na ngeithi ke twambe tuonie muthikiria kuria kumatha kuria kwa rembesha maisha githai-inĩ gĩkĩ twekĩra-inĩ kĩrĩra ngiri magana merĩ muthikĩrĩria nĩwe cietereire na toga tigiti waku nĩ ũmwe nĩ wa ciringi 100 peke yake na kũrika kĩondo-inĩ kũgĩra mũnyaka waku ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thiĩ mwena wa Paybill wetio kĩndũ gĩtagwo business number
ukera 525241 525241 account ikira kiugo Inoro amount kana ciringi 100 peke yake gothaka maita maingi kana kunengere mweke waku mana ciringi 200 kuria kwa rembesha maisha muturire waku gukorwo gikomuka handu kwamete maundu moke mzuri ari mwagerio sari mwitago mirji yako mitomboni ganora thirika niki mumakire kai mutiganire family no ni ndeto ingi ndirona haha ndikani ucigwite ko niki to hiyo niki he muthuri urarugamire ni mucene riu icio ndo cigwite ni mucene ngudia ko gitinda ugika atia ko icio ndo igwite niki kiuru muthuri urarugamire handu heho areka atia mena mutumia arauga ndigukira ringi nie nengoaria ciothe ndigukira ringi neke injarie cinyume tiko mugweta ndahota gubutwo arauga atia ndigukira ringi arauga atia nengomwira ma 2017 2022 2027 ndiri uranyita aca munene witũ rĩ munene kwĩ jefu wĩho mũthuri wĩkĩra tũthuti wĩho na ndũngĩmuona gũkũ nĩagota nene na mũthenya wa mbere ca enda gũthĩa nĩ ũrenda kũingĩria mũtego-inĩ atĩ etagwo atĩa etagwo SP Sege ambĩrĩirie na esi araugire ndigũkira rĩngĩ nie mũtumia wake rĩ ageririe kũmũkunya kĩandei akamũkunya kĩandei mũthuri nĩakũigua ndigũkira rĩngĩ nie ndigũkira rĩngĩ na araciaria munene witũ koguo gũkũ twandĩkĩtwo nĩ kũndũ andũ maragia ma matigaga arariri ciothe mauga kĩngoro gĩkauma gĩkauma na cirauma nĩ thaa ithano nĩ thaa ithano tũingĩre thĩinĩ wa mohoro ma thaa ithano tũgĩcokeria mũthikĩria tũrĩ o gũkũ gũtirĩ handũ tũthiĩte nĩguo tũkorwo tũkĩaragia nĩguo tũkorwo tũgĩthĩrĩrĩka in the meantime thank you so much we wĩra waku mũnene na wĩikara hau mĩtambo-inĩ nĩguo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũthĩrĩrĩka hau ti hega Mikare wa mohoro kuria ka ndĩ mathome studio B ngwire no ndĩ mathome kĩndĩ mũtware live mohoro ma wakairũ gũkũ nĩ kũhĩtanire weri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ icitibuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ Inoro rũcinĩ thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa Reverend Isaac Mutuma nĩahĩtithio gũtuĩka gavana wa kana wa kaunti ĩyo ya Meru. Mutuma ehĩtithĩrio kĩwanja-inĩ kĩa Mwedanto gĩcigo-inĩ kĩa North Imenti kũrĩa taũni-inĩ ya Meru. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ makiri ma mũingĩ hamwe na atongoria gĩcigo-inĩ kĩu. Mũtongoria ũcio aiyũkia gĩturwa kĩu thutha wa igoti inene gũkindĩra itua rĩa mbunge ya seneti rĩa kũhagũra ũrĩa ũrarĩ gavana Faith Kawira Mwangaza. I, Honorable Isaac Mutuma Ntwethingia, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County, and I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the same office, and that I would do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, ill will. So help me God. Na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo athiĩte na mbere kũhũra kambĩ kĩwanja-inĩ kĩu kũrĩa taũni-inĩ ya Meru
tuthie kuona njira ya imwe kwa imwe atumenyithie mangĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio geithĩka theuri mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Thengiũ mũno Ng'ang'a wa Njoroge na ũranyamũkĩra wega kuma kĩharo-inĩ kĩa Mwendanto gũkũ nĩ kaunti ya Meru na mĩhang'o ya kũhĩtithia gavana wa kaunti ya Meru wa kaunti ya Meru nĩ yakorwo yarĩkĩrĩra. Rĩu nĩ tũkĩone atongoria makĩaria. Isaac Mutuma Thing'ia kana Isaac Mutuma akorwo akĩhĩtithio ta gavana wa kaunti ĩno thutha wa igoti gũkindĩra itua rĩa mbunge ya Senate na mbunge ya kaunti ya gũkũ Meru rĩa kũmũhagũra thutha wa kũmũnyita na mahĩtia marĩa agĩcukagĩrwo namo nĩ MCS thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno ya Meru. Tũthiĩ na mbere na kũigua maoni ma mũingĩ wa kaunti ĩno ya Meru megiĩ kana ũrĩa gwakorwo gũkĩanĩka mũthenya wa ũmũthĩ kana mena gĩkeno kana hihi kũrathiĩ atĩa. Okay, mimi naitwa Martin Mwenda kutoka Maua, Igembe South Sub County. Tumefurahi sana siku ya leo kwa sababu sio sana kwa sababu Mutuma anachukua, lakini kwa sababu ya mwamko mpya ambao uko Meru County. Tunajua kumekuwa na vuta ni kuvute katika siku ambazo zimepita, lakini leo watu wa Meru ni kama wamepumzishwa mzigo fulani. Kulingana na vile kaunti ilikuwa inaendelezwa, watu wengi hawakuwa wanafurahia kwa sababu hawakuwa wanaelewa mikakati ambayo inatumika ama mbinu za kimaendeleo, lakini sasa wanafurahia kwa sababu wanauita mwamko mpya. Sio kwa sababu mwanaume amechukua ama mwanamke ameondolewa, lakini kwa sababu wanaona hii kaunti ambayo iko na tajriba kubwa na heshima kubwa sana itarudishiwa heshima yake na hatima yake na nafasi yake katika hii nchi ya Kenya. Na tuigue ukiaho huo dada, nataka uniambie maoni yako kuhusu kuapishwa kwa gavana mpya wa kaunti ya Meru. Kwa atakuwa sawa, ataendelea maendeleo, lakini Kawira alikuwa anafanya maendeleo kabisa. Lakini huyu atafanya kazi, naona atafanya job. Sawa. Thengi muno kuma gũkũ Meru gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa imenti ya gatagatĩ. Niĩ Gacokia Moro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa gavana wa mwerũ wa kaunti ĩyo kana gavana mwerũ kana gavana wa kaunti ĩyo Reverend Isaac Mutuma akorwo ehĩtithio. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa ministry ya gĩthomo nĩ ĩtanyĩtwo gwĩkĩranĩra ngirimiti na arutani university-inĩ ya TUK gũkũ Nairobi. Mĩhang'o ĩyo ĩratabanĩirio ofici-inĩ cia ministry ya gĩthomo nyũmba-inĩ ya Jogoo. Arutani thukuru-inĩ ũcio makoretwo mũgomo-inĩ oro kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya mathomo na gĩkĩro kĩnene na kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya UASU. Makoretwo makĩorota thirikari nĩ kwaga kũhingia ngirimiti yao ya njoherera kana nyongerera ya mĩcara. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ nyũmba-inĩ ya Jogoo. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kuwa tũmenyithio ũrĩa maũndũ maikarĩte. Geithĩka Jathani. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na tũgwaitarĩria ũragĩkinya mũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici cia ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio cia Jogoo House, kũrĩa rũcinĩ rũrũ tũgĩetereire ngirimiti gatagatĩ ka ministry ya gĩthomo hamwe na ũrũgamĩrĩri wa university ũrĩa wĩtagwo wa Technical University of Kenya nĩguo TUK, nĩguo gũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra cukuru ũyũ mwaka ũyũ wothe na mwaka mũhĩtũku ũgĩthira, kũrĩa gũtirĩ mĩhang'o ya mathomo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa cukuru ũyũ kumana na ngucanio kana arutani hamwe na aruti a wĩra thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa TUK gũkorwo makĩiga mĩro thĩ makiuga kana magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa maugire nĩ yagwithanio ĩrĩa makorire magĩkanĩrĩra mwaka mũhĩtũku. Na ngirimiti ĩyo ĩmwe ũrĩarĩkithĩtie nĩ gũkinyanĩrio kwa ĩmwe ya kana nĩ ũragĩtwo korwo ta nyongerera ya mĩcara oro hamwe na kũrora mabataro ma aruti a wĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngirimiti kana nĩ mĩario ĩratongorio nĩ mũtongoria wa arutani thukuru cia university UASU nĩwe wekesa kana nyongesa, na kũrĩa hamwe na mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩu kĩa UASU hamwe na arũgamĩrĩri anene a ministry ya gĩthomo magĩtongorio nĩ minister wa gĩthomo nĩwe
David Migos koguo nä gä ikaro tå geteire må thenya wa muothe tå kä one kana megåkorwo makäana ngirimiti na ugithanio wa gũgĩcoka wĩra nĩgetha arutwo a university no magĩthiĩ na mbere na mathomo mao, na ningĩ ũkĩona kana thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkiuga kana nĩ gũkĩhingia ciĩranĩro iria ĩkoretwo ĩkĩrĩra aruti kana arutani a cukuru ũyũ. Koguo ũngĩthiĩte na mbere ũkĩhũra kambĩ thĩinĩ wa thukuru ũyũ na ndĩkĩna ũngĩtiga gũcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau harĩ nyũmba-inĩ ya Jogoo gũkũ Nairobi thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8. Nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ iharo-inĩ na JK Ribari mwenyewe. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Nam guku andũ amwe makĩhũthĩra iharo ciao kũrĩithĩria ng'ombe na amwe gũtwarithĩria ngurutuki kũrĩa mwena wa Bisiri thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Mathiaga thabarĩ nene gũthiĩ gwetha kĩharo gĩa gũthakĩra na gũcũngĩrĩria nginya athaki angĩ a macindano ma mathukuru gũthaka magĩcũngaga nĩ kũnoga. Torĩa mwarimũ mũnene wa thukuru wa imwana wa Bisiri Daniel Lantei aratũmenyithia. This is the only field which is enough to host. Maybe township might also have a field. You'll find secondary schools coming here. You'll find schools for the deaf and other special schools also come here. We find the community come here. So at El Bisil, we really need a field. Na tukiuma mwena ũcio wa Kajiado tũhiũke Tarusia agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki hoginya kĩharo-inĩ kana kũrĩa bũrũri mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia atĩ kwĩna timu irathũkĩirwo nĩ nda nĩ kũrĩa Minji thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha mũhotani wa gĩkombe kĩa Minji. Mbĩtĩka cia ngavana Anne Waigũrũ nĩcio Minji Football Cup Season 2 mũthenya wa ira thĩinĩ wa Wandia Varagwe iratindĩrĩ gĩtandĩkanĩro thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Rwambiti. Timu cia mbere irakorwo ikĩingĩra mathainĩ ma thaa 3 irarĩ timu ya Kĩamwathi na timu ya Rwambiti, kũrĩa timu ya Rwambiti irakorirwo igĩtanuka timu ya Kĩamwathi na mbao 2 gwa kĩbũgũ. Mathainĩ ma thaa 5 timu ya Kĩanda irakorwo ikĩingĩra na timu ya Kĩanjiro, kũrĩa timu ya Kĩanda irakorirwo igĩkuthukia timu ya Kĩanjiro na mbao 2-1. Gwakinya mathainĩ ma thaa 7 timu ya Kĩanyaga irakorwo ikĩrana na timu ya Ripua, kũrĩa timu ya Ripua irakorirwo ikĩripuo mbao 1 gwa kĩbũgũ ni timu ya Kĩanyaga. Gwakinya mathainĩ ma thaa 9 timu ya Sinai irakorwo ikĩrana na timu ya Kĩthage, kũrĩa timu ya Kĩthage irakorirwo ikĩambura timu ya Sinai na mbao 2 gwa kĩbũgũ. Winning team mwaka huu itashinda shilingi 1.5 million. Fomu ni futa badala ya Kamnyweso. Fomu ni futa badala ya Kamnyweso. Kamnyweso nendoe. Nendoe. Turenda ndovie ketea. Ndovie ketea. Nayo football ithakwo. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nake mũthaki mũnini wĩna mĩtũkĩ Lamine Yamal mena Ferran Torres matina rĩa marĩgu mona kamweke ga kũingĩria ngũru ndagĩka cia mũthia na kũingĩria ngũru 2 iratũmire Barcelona kuma thutha makunĩkĩtwo nginya matũ na ngũru 2 gwa kĩbũgũ na mũico manahanda Atletico Madrid na ngũru 4-2 na nĩo marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ya La Liga makĩingĩra kĩharo timu ici na matanya matiganĩte. Barcelona one maroya atĩ ũhotani o wothe ũkũmaikia mbere ya Real Madrid na ũingĩ wa ngũru gũkũ Atletico Madrid meko mararĩ na matanya ma kũhagũrania timu ya Barcelona thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa namba 2 na makorwo makĩmakĩra na point 3. Barcelona rĩu maiganaine ta magao ma njau na timu ya Real Madrid na point 60 ona gũtuĩka mena ngucanio matathakĩte gũkũ Atletico Madrid megũthiĩ na mbere na kũhiũria marinda marĩ o namba 3 kũrĩa matigĩtwo na point 3 na mũndũ yaro-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo Ribari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Mogene motare Inooro FM.
atiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, na no ũhote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka nĩ rũciũ ngũhe icio na ingĩ makĩria. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩtagwo Estau. Wambui wa Nderitu. Mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkango. Mũkango nĩ nako nĩ Mũrang'a? Nĩ Mũrang'a. Rĩu nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Nyox? Edita. Taria nake. Nĩkwega mũno nyoka thiĩ. Niĩ ndagĩũka nĩgetha tũkene twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai auga nĩoka. Na nĩ aririkana Esther. Wĩ Mũkango. Ngiri 500 nĩ ciaku Esther Wambui. Ngai. Mwathani agocwo nĩ thengiũ mũno. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Really? Tũgĩkoya bomu itimumwigire urahoreni microphone niki wakarindi rĩrĩ microphone nĩ wakĩwĩigu ati nĩ kũbangĩte indo ithake hacia njĩra rĩrĩ ona niĩ rĩ no njarie wakarindi we wĩ mĩtugo mĩũru ũthikĩrĩria thaa 5 ĩhandĩte wega na ndagĩka cigana thaa 5 ĩna ndagĩka 16 na twĩ thĩinĩ wa gĩthaa gĩa kerĩ gĩathĩrĩrĩka ĩtagwo Monday edition na ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra gũtua ceceni ya Inoro FM, ceceni yaku njĩtagwo kĩhiki wa karĩndĩ wa ndeithi na niĩ njĩtagwo wa Kairũ. Twĩ live kũndũ gwĩtagwo Facebook ya Inoro FM na toguo tu mwena wa Instagram Inoro FM_official, mwena wa TikTok @Inoro FM, wathiĩ mwena wa X @Inoro KE na kumana wa YouTube nĩ Inoro FM. Norikane mũthikĩrĩria tũgĩthiririkana tũracaria mbeca kũrĩa gwĩtagwo kwarembesha maisha. Inoro FM rĩguo mũciĩ wa tuginotana na nĩguo wĩtĩkie o mũthenya tũkũrũkagĩria kĩhĩri kĩa mbeca 300,000, 500,000, milioni 1 na nuthu kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi milioni 3 tũtiagaga appetizer ya ciringi 100 na icio ciothe arĩ mwago-inĩ wa rembesha maisha. Ĩgira lipa na M-Pesa, ĩkĩra paybill number 525241, account nĩ kiugo Inoro na voucher ĩgũra ya ciringi 100 peke yake wĩhotane mbeca. Tatania rĩa ngĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ mũthikĩrĩria hena ngiri ciaku 200 igwetereire. Thiri yaku nĩ hũthũ mũno o kũrika kũrĩa kwa M-Pesa thimũ-inĩ, ũthiĩ mwena wa lipa na M-Pesa, mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number, ĩkĩra 4148 ĩkĩra 525241 525241, account ĩkĩra kiugo Inoro, amount thaka na ciringi 100 peke yake, 100 shillings only. Gwĩtagwo kwarembesha maisha 525241, account nĩ kiugo Inoro, amount ũrathaka na ciringi 100. Ĩyo nĩ tiro yaku kũheanĩte wa karĩndi twĩkire con women nĩ waheana tiro yuma ho ĩni nĩ yako tiro ĩyo manduka yathikĩrĩria Inoro ma na ũrĩa makoma marĩ andũ ega nĩngũrĩte kidogo na riri numa ndauga paybill number nĩ 525241. Nĩyo kugĩte niĩ ndihĩtĩtie andũ angĩ tiga kũndua karimũ 525241, account rekĩra kiugo Inoro, amount tũrathaka na ciringi 100 peke yake. Tagwo kĩhiki wa karĩndĩ wa ndeithi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũtige kũndua karimũ tondũ hena mbo kũheanĩte. Ndinauga ũndũ ũngĩ, niĩ ndauga mũthikĩrĩria carie mbeca kware mbeca maisha.
Na damura pay bill number ni 525241. Account kiugo Inoro. We ndari oho nani. Amount nayo ciringi 100 githaine gike ngiri 200 muthikira vitu cietereire 525241 oguo tu ndari oho nani ndire karimu ndi ndakonanaga ni ngonete andu ihinda iraihu muno ndiwitite ni ndauga muici ndauga con women na ndranjira no uma haha nyamu-ini ino tondu ni geka ndiraigua hena kamuhera ke haha microphone ini no uma haha muico nyoks wakata ni wakata kuri araire ira ri mwale wa muhunjia nyoks wakata uma hau microphone ini no magika hagaria basi kuri ararira ri iranugathia eyo ti soda no nyoks ni muhonoku eyo ti soda nyoks no de mutetere na iria ritikenungaga nyoks ni muhonoku nyoks ndari maundu maingi tetera jagiri ensako ona mundu ngikwa guku ri ibanga muruta njomo wa nyathira joy wa macaria acio no wikue na he andu marakugeithia haha jagiri bensako ni mambia kwire na makugeithio ni manjiru wa waya arauga atia wanja sari ni akugeithia ndageithika wageithio ni nyoko ajeri aya ni arataguo ni mambia kwire hindi marokira mere mathie kuria gwa Citizen Duka meke ate wa Citizen Duka twathie kuria gwa Citizen Duka na kumuthikiriria twathie gutuma shopping itu ikoro iraithio na makeria tondu kuria kwa Citizen Duka mathogora ni mabacirire ungienda kura ki utathukuma handu ha kugura ciringi 25 ni ciringi 35 spinach nacio handu ha ciringi 35 ni ciringi 25 ekone karati ukwenda kugura handu ha ciringi 120 ukagura na ciringi 109 kuingira kwa Citizen Duka thie thimu-ini yaku hinya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash athie hau cagura kiria ukwenda ni ukuriha indo ciaku ciothe ukuigirwo wega owate wathie quick mata ira yakuhi nawe no kuoya indo ciaku Citizen Duka igakuthiria shopping yaku Citizen Duka igatigirira ati ona wathie supermarket ini ndurabanga raini indo ciaku raciona very very fast Citizen Duka the home of discounts aya unyigatire mundu ndienda kuhutinda ngimuona haha Iro akairo ti uri agenetie ndienda kumuona Iro akairo ero ma studio get out Uona ndi arigwo atiriri nikieka thina urokira mahitia maithe wa kairo meha mahitia makwa niki ni mokire yes makurehe wira yes wa mbere matiga maundu mao yes Etiguo ke makurehe gu kiu itigitumi kiiganu gĩa na guku studio no iwa wacenjia kamuhera omothe uthugumira rita cigana ira watarindi no metuereire omothe uthugumira rita kiri kurota na ni ngwiraga ni kurota ni ndi koraga ni maimire urotaga murota ni miaka miaka iria ndi nayo bureki kana mbura no arotaga bibilia-ini kwani na muroti kwani mundu wa juthufu twekete juthufu Joseph ithe wa Kairo Joseph ithe wa Kairo no rita 5 ni nyingi rita 5 to ni iria no gakena muno ni rita 5 nta kindu nginyua atakiri kwenda gwakwa na ni kurota aya mukondoro ngekora ni maimire ni urutire mukondoro gukuraga ndanaruta kuma na mbura rucini ko ndeya ni gukuraga kurire gukiura kundu guothe bururi-ini ugutumite mbura ku kamwaragia na mbura ndukanjaraniria uguo ni muthenya witu wa mbere rain man abohora ndukanjaraniria uguo nie gutiri undu itangikwarĩria aca ndigwitikira miaka yakwa I can allow anything else no ndikwara onjereire kwenda studio baba ti baba mama gikunje moko ti ni warota uguo ndagika cikurora 5 gikunje moko turwe Negokira acha ndirokira no ndukunjaniria uria kwenda guku ni studio guku ti ndeia guku ti gwaku mucii guku tukuruta wira professionally wetha ni mucii kana ni kioro kana ni studio kana ni bafu gutiri handu tungiremanwo nawe haha kana ni bara korwo tutikurwa yes no ndugutiana gundi no ngukunjire uria ithe wa Kairo we ba uria ithe wa Kairo kai ndutige kwaria kai ni aroaga rimwe riaki ma ni muhuraga wona omite oguo kai we aroaga
mami akauga mbu akauga ati mutioke ui wakairwo ahonire nginya akahura ati tuge mbu na hindi tuikareire baba witu heana ciothe heana ciothe ume tutigotinda guku kwene ni turiinuka ni tukurorana iyo ni matisho Ngai ndarikomaga guku Ngai nginya mugwanjenja turiinuka mweharirie mumenye ndigarikomaga guku aca na niguo baba ekugite atiriri ati riu mami arithiaga na andu anene mena makari manene nikio tumubuatire ta riu ta Samido riu baba ekuga ni aretigira Samido tondu ena ngita na ngari na mucinga Samido ti wandu akuru ni wandu mawakarindi ona ndemukuru ona na mamici na andu mena indo bado na kinanda na indo Samido is not you're not his type. Ona ni ndingimwenda. Ado? Mami ndurethambire. Mundu rauneka mwaka guoko. Oke kunikira gwakwa. Mami ndonekaga guoko mwaka. Ninge kurwa na esimi wa ndihota. Amwe esimi wa hau ndihota. Chihota. Mami ndonekaga guoko mwaka. O mweri miaka ingi. He mwaka uneka o mweri. Akona ndieriga kunika akegũithia akeringithia kiria rũthingo aigĩrwo tha nĩ andũ ndiga tũgĩcokereria rĩ tondũ magũthiĩ ndiki cia Samido aunĩkaga mweri ũngĩ akarekereria akohora guoko akarekeria rwĩmbo rũngĩ nĩ crowd nĩ ũndũ wa tharĩ matũkona rwĩmbo rũu ndindaga hau tikirira rwa Samido ni araunĩkĩte guoko nĩ mũndũ mũgathiaga trendi niĩ ngũkwĩrĩte ũnyingatĩre wa mwambia ndeto ingĩ na ndikwaria rĩngĩ toka studio ataya arauma uma studio kana okorwo ti kuma mũiguithanie in fact kĩrĩa mũngĩaka handũ haume studio rĩ ũtũiguithanie tondũ wĩ haha nĩkĩ mũiguithania rĩu arĩgĩtetaga o mũthenya ta rĩu rĩ aranegenete mũthenya ũngĩ araiga atĩrĩ atĩ kũu ndarenda gũikara kũu arĩ kamũgũnda karĩa gakwa gotheri ka warariĩ kwĩ nyũmba ĩ kũu ndarenda gũikara ĩyo ningĩ ngakĩrigwo arenda atĩa mũraikara nyũmba ndĩramũgũrĩra macini ĩ hau na andũ maranegera nyũndũ wa sound ndĩramũgũrĩire macini ĩ hau ningĩ ya mĩgate na ndĩarĩtwo ĩkũruga mĩgate kĩ ĩnacio ng'ombe 1,000 ĩrarutire ĩna rĩu anegenire anegena ndakĩrigwo thĩna ũrokĩra na we ũhikĩtie no ũhikĩtie mĩaka ĩigana ũna rĩ no atanyendete mĩgate Nidi akorete gure macini ya ngima. Ya ngima nĩ tũkũgũra no rĩu tũrambire kũgũra ya mĩgate. Ndikwenda yo. Na ndĩarĩtwo ĩrĩrutaga mĩgate mĩingĩ. Niĩ ngwenda macini ya ngima. Ndĩraruta mĩgate ĩna. Kĩrĩa mũgwĩka nĩ rĩrĩ. Nĩ kuma mũkuma studio. Thecai. Tũthiĩ kũ? Tũthiĩ kũ? No tiga tũiguane. Ĩra wakarĩte maũndũ mothe tũhe maũndũ ũtaramwĩra. Mwĩra maũndũ mothe itanaria mwĩre. Mari ũkoretwo ũkĩnjĩka. Kunitesa ũkoretwo ũkĩnitesa. Nyina wa Kairũma waiga ũnjonorere gũkũ biũ biũ. Aria ũkoretwo tũiguithania. Mbere ya mwana ũyũ. Mwana nũ? We. Waigua rĩrĩa tuonanĩte we. Hihi nĩ waigua rĩrĩa tuonanĩte. Na harĩa tuonanĩire. Nyina handũ mwanje ta mwana. Ngĩiguire kaĩ werwo rĩrĩa tuonanire. Dumia tani. We wĩ mwana mũno we. Utikienda namba citũthiĩ na mbere. Nĩ gũtiga mũhahi ithe wa Kairũ. Yes. Nĩ gũtiga mũhahi. Endanai. Ta mwĩre maũndũ marĩa ũnjĩkaga. Mwĩre ũtindaga kũ? Mwĩre ũkaga thaa cigana? Ti kwenda. Atakĩrĩ na kĩnanda. Kĩnanda. Ona nĩ kĩrĩa. Nĩ bathi. Nĩ bathi. Kĩnanda. Wathũrĩra kĩnanda. Itira wa kĩninire biũ. Ite wake ninire. My studio. Wajiko. Ndukwaria. Wakairo. Wajiko tainukaga. Ndukwaria. Tainuka veterinary akore kwĩ mũndũ. Ye mambe mugakame. Amukore ng'ombe ciarire. Turaruga kĩrĩ u tono u atoinuke. Ici thaburia goko cihũire metha igũrũ ya goko. Ndikuire thaburia. Ĩno thagiri. Ndona thagiri haha. Na one mũiko ndĩraria naguo haha. Nĩ nguire indo cia kũruga. Maguta mehangata-inĩ nĩho ithire. Cumbe ndikĩrĩire wothe. Ndakaria na ngũ.
Nĩ ũguo tiga kwarĩri mwana ũguo mbere yakwa. Nĩkĩo mũtangĩhota kũruga maitũguo rĩ. Rũciinĩ ndirũkĩire cai na ngũ. Ndarĩa ngũ cio. Ndahũna. Rĩu ũrekĩrire mwana ũyũ heho. Aca ti heho. We Wanjikũ we. Ta inũka mekĩra gĩkũrugwo na ngore irio ciĩ hĩu. Mami wanyu akoragwo ahana atĩa? Mami witũ. Na ndũkamwĩtigĩra ndĩ haha. Nĩ ũkũnjũrĩria. Nĩ ngũkũrĩria. Mami gũtirĩ ũndũ ekaga. Kuga atĩa ũguo? Gũtirĩ ũndũ ekaga. Nyũmba. Atinda anjĩtaga nginya bana nĩgetha ndĩmũnengere gĩciko kĩ hau arĩ. Nĩ arugaga? Rĩmwe na rĩmwe no nĩ kũndũgamĩrĩra. Nĩ ahũraga nguo? No nĩ ndutaga wĩra. Nĩ atahagia maĩ? Aca. Nguo cia mama no ũhũraga? Anjĩra hũre. Nĩ wanjambia biũ Wanjikũ. Nĩ wauga ũnjambia biũ. Ũyũ ithe twĩ mũrĩinũka nake. Ndagũciara nĩwe waiguire ruo rwa mwana handũ hakwa. Itiwe waiguire ruo rwa mwana wa Karĩndĩ handũ hakwa. Niĩ nĩ mũciĩ ndĩrarogamia. Ũrũgamia na wĩinũke nake. Angĩkorwo we mũtumia kĩhũgũ nĩ thaa ici tũkũrĩkania na ũhoro ũcio. Nĩrenda kĩhũgũ. Ĩni. Mũtumia cia hĩndĩ mũgima. Angĩkorwo nguo cia mũrũguo ndũkũhutia cia mwarĩ guo, cia mũthuri guo, wĩra nĩ kũrũra, ti ũtahe maĩ, ti ũruge, no bunjo. Wahikirie atwethe ciana kana hũrage nguo niĩ. No nani tire No ũtarĩ na njĩragwo moko. nduge. No ũtarĩ na Biblia yugĩte tũciarane. Handũ yugĩte tũhũre nguo cia mũthuri. Nĩ cia mwana. Ningĩ na moko. Ngai agĩkũmba agĩkĩra iniũrũ na moko. Ũnungĩre wĩigue harĩa o mwĩrĩ ũthiĩ ũhũre nguo. Iniũrũ nĩ rĩakĩ? Nĩ akũmira. We. Biblia yugĩte tũciarane, wahikirie tũciarane. Ndũcoka tũrore nakũ. Mawĩra macio mangĩ mũndũ erutĩre. No mũndũ no ekwo adaptation. No. Oni adaptation. Ndagwo adoption. Ĩyo rĩu. Adoption no. Nĩwe. Ndwagũtware kũ. Ainũka kwĩ maitũguo na thoguo. Nĩ tũkũinũka Wanjikũ nĩ tũkũrorana. Nĩ tũkũrorana. Nĩ tũkũrorana. Anga mũrĩinũka na wa Karĩndĩ. Atĩ araria mũkũruga kĩ? Tanjĩra. Tũrĩa gĩtheri Monday, Tuesday, Monday akaruga kĩa mũkurugucu, Tuesday akaruga gĩtheri. Ndauga ndũrugaga. Kĩu kĩngĩ gĩekĩrwo marigũ. O mũthenya gĩtheri. Nuona mwana ũyũ kwaga ngatho. Nĩ tũrukana ciana irararĩra ma. Ũrĩ wararĩra. No watwanĩka. Tũrukana ciana ciretha gĩtheri ta kĩu cikaga. Cirakoroga maĩ na ndoro cikarĩa. Akiuga tweherie ũguo. Gĩtheri kĩna mbuĩ. Nĩ gũkũra. Gĩtherũkagio na maĩ twa cumbĩ. Gĩkarugwo rĩngĩ. Nĩ kũganda. Ĩni. Ho nĩguo gĩgĩkagwo ĩ. Mbuĩ citingĩũraga mũndũ. Kamũgũrũka mbuĩ nĩ ndawa ya nda. Mũgate mbuĩ. Ndawa ya nda. Wanjikũ nĩ ngatho ũkwĩruta we gũcokagia ngatho. Nĩguo turukana ciana irakoroga tũmaĩ na gatĩnĩ. Na ndongu. Na rĩ cirume kĩndu na ndongu. Cinyue nginya maĩ mena gĩko. Ũyũ na ateta atĩ nĩ kũrĩa gĩtheri o mũthenya. Maĩ. Nĩ ũrĩa twarerirwo. Nĩcaija. Reke nyambe ndĩme. Nĩ mũĩ ũrĩa twarerirwo. Mere mwarerirwo atĩa wa Kairũ by the way. Rika rĩanyu mathaa manyu mahinda manyu. Nĩ matiũke kũhota kwaria nĩ kũrĩra nĩ maithori. Nĩkĩ? Ndaririkana ma. Atĩa. Kũrĩa twarĩ rĩmwe wiki wa Karĩndĩ. Rĩmwe wiki na ti irio. Ati ici cirugagwo hĩndĩ ĩno. Twathia mũgũnda matũkongania nathi. Cigoka igakimwo. Twarĩa mũkimo wa nathi. Ciana cia Isiraeli. Na tũkaiganĩra. Igatũtũria wiki ng'i. Ima. Ũyũ arĩa gĩtheri o mũthenya agateta. Anegetha. Na nĩweraruga. Cukuru twathiaga tũtarĩ nguo. Cukuru mwathiaga mũtarĩ nguo? Ciume ku. Na gũtirĩ na mbia. Mũikaraga ũguo. Na ciana twarĩ aingĩ twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ. Nĩ ũhoro wa mũcio. Aciari a tene nĩo mathoma Biblia biũ maciaranaga o gũciarana. Ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ rĩu. Mũrĩigana? Arĩa tũwaine nĩ 48. Na he magĩkuire matarĩ ho. Hetũ. Ĩga nĩ waririkana nĩ watigirwo nĩ mabrother. Ũmwe wathekagia ndathekana na hurũkire. Ngai, tũcetwo twĩ 48, ici nĩigo tũtigarĩte 33. Rĩu mũciari ndangĩonire mbia cia kũgũrĩra ciana ici ciothe nguo. Na gĩa kũrĩa nĩkĩo twarĩaga kĩ? Rimwe wiki. Na nĩ ũigua nĩ mũkimo wake. Wanathi. Na warĩ cama mũno. Rĩu nguo cukuru twathiaga tũtarĩ nguo. Mathomaga atĩa? Arimũ makenaga gũkena.
Nĩ kuona ciana cia mbarĩ itũ. Nĩ kĩtũndũ ihana atĩa? Kenaga. Tondũ mwarimũ etagwo Mr. Ndirangu. Mbarĩ cianyu ihana atĩa? Mr. Ndirangu. Twathie tũikare ũguo desk na heho. No gũgĩka atĩa? Ũtarĩ kĩndũ. Ona karamu nĩ ũrĩ na ibuku. Wandĩkana kamũtĩ wa igokora-inĩ. Noti ciaihũra hao kandĩka iru-inĩ. Tanaikara ũgakua. Uma studio rĩu. Tondũ makĩrega kwendana. Mwana ta ũyũ acoke auge atĩa? We, nĩtũkorwo na ndainũka. Inũka. Ũkarugĩra nji. Ũgĩkamaga ũkĩrora kana ng'ombe nĩ ihũnĩire iciarire. Muciĩ wa Tugino Tana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 26 na thank you so much gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi tũkũna wa Kairo wa Ndeia. Thank you. Hena timu nene mũno ĩkũndũ gwĩtagwo online Danson Njũgũna, Elijah Bao, Amos Njoroge, asante sana. Paula Getumo, Nyutho Rebecca Benson ndakuona aguka wake Nada official. Asante sana. Twe live Inooro FM kuri mwana wa Facebook gitwaria mweno cio ntugukuona na togwe tu mwana wa SMS 22989. Ereketumenye we, how is your Monday morning? Ereketumenye we, kana uramathana kuri uramathira kuhana atia? Ena andũ marauga hi mwena ũcio. Andũ mageithanirie. Yes. Wageithio nĩ Fius Fianis. Wageithio ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ. Ati ndagĩtarĩ ũũ. Wageithio nĩ ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ. Ageithĩtie. Reke ndĩra ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ kwendete. Nĩ mũĩ. Biũ. Nĩkĩo ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ. Athondekaga mĩciĩ. No nĩ ngwenda mũnane na ithe wa Kairũ. Okay. Maria 124. Because ndirakena. Because ndakenagia ona hanĩ. Ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ. Ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ ena mũndũ. Anga nĩ arĩrie thiũĩ. Ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ mĩtambo-inĩ. Ena mũndũ. I don't know, no atwĩrire. Nĩ atwĩre. Ndiũĩ ndingĩmenya wega. No wa kerĩ. Wongerere ũthiĩ gwake. Ndu wa practical. Ndingĩthora gũtuĩka wa kerĩ. Na rĩngĩ ũkania maũndũ ũrĩa mathiaga ma mĩciĩ. Ndagĩtarĩ wa Rwĩnũ ageithĩke sana. Nĩ wageithio nĩ dada Sara. Dada Sara halo. Ageithio ni Carol Mwaura. Carol Mwaura ndageithĩka mũno. Ako mitamboni tena sana. Tiga tũine rũrũ nĩtũroka mũthikĩrĩria. Nĩ sawa. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona nĩkĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ikĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuona gũkũ ũkĩrera que comisi dinkealia yanenda kumajaleno yawendo yerai toxic love ninairo muhuhu kuma kwanywera-inĩ atĩ oire kitande kĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma gũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love kanehĩta mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩ kĩmaka njetha bata ndoro
maneta kũrogwo mweri twathiraga tũtone twakũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmĩcimbona ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo wa ihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboe kamũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmĩci mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love ingĩhatĩka mũbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanyuĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩerera komisi pikialia taleta kumachereno taleta wayera toxic love Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambĩrĩire tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria itendera na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hinya
tawe mundu special uria kuma na kosia wa mariro itanariruka Ndoraga pisa ya kwiria mewa hete emenya ni watigire itamaithorie akuhe aduresi yakwa inya ithatu mugwanja agika marũa mwendwa Murang'a nĩ megũkinya Rosarini korwo wanyona no ũringwo nĩ tha ona ũrĩa ndahinyarire nĩguo gwĩciria mwendwa ngorokorwo ya munyũka ndamunya na njine ikara itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũringanĩre nakwanĩrĩra kameme-inĩ wandĩke marũawe ũnjĩre mĩtatĩa ingĩka nĩgetha we ũringanĩre ũtekũiganĩra ngoro tũrĩa we waiganĩrire thutha wa kũndiga ũkĩhika na gĩtua tũtiendaine Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete namenya nĩ wandigire itamaithorie akũhe aduresi yakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Murang'a nĩ megũkinya nimegũkinyĩra waigua mwendwa athuani ndaigua ũhoro ũcio ndaigua Wanjaro Thank you so much. Mutigaire George Wajara retagwo tako ya dress ruru na githaine gya keri gyathirereka muci watu kinotana ina FM thali tetigaretie wega dakika 13 peke yake na thank you so much muthikiriria gutwenda gutucagura na gutua session yaku no uramatha kuria gwetagwo rembesha maisha ngiri magana meri no cietereire tigiti waku muthikiriria ni wa ciringi igana rimwe peke yake na thiri nimwe mwena ucio guthaka maita maingi otoria ungihota tondu o uria urathaka maita maingi noguo mweke waku wa kumana mbeca icio urathie wongererekete na kurika kwa rembesha maisha thie thimu-ini yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number ikira 525241 525241 account ikira kiugo inoro na amount uthake na ciringi igana rimwe peke yake 525241 account ni kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe peke yake thaka maita maingi otoria ungihota niguo tukirikia githaa giki no ukorwo ari we ukumana ngiri icio magana meri ungiagwo na icio ndukariganirwo bado tondu inoro ni mucio tuginotana witikio o muthenya ukarokerio kiheri kia mbeca ngiri magana matatu ngiri magana matano milioni imwe na nuthu ona kana kimanjika ya ciringi milioni ithatu appetizer ya ciringi ngiri igana rimwe o ithaa na ici ciothe ari mwago-ini wa rembesha maisha 525241 account ikira kiugo inoro amount na kana ciringi igana rimwe peke yake ni wageithio sana ni mundu wetagwo John Mike Tida okenge ithiso ni mbia urahe andu angi itari Lilian Wanjari wagacie mekusalimia sando na mbeca utana bagi na mucie riu ni mbia uretanira itari atakire nie ndiraneana na ni kuria kwa rembesha maisha si mimi si zangu ti ciakwa magutuma eni uheane yes ni njagire gutumwo niki tondu we ndungihokerwo mbeca idana ria ciaku mundu ehokagirwo kiria nakio rwanyisa tondana ria ciau ti kuria wanaria endo uga nduri ndire uguo ni kuga ungihokerwo ri alright wahota gucitua ciaku yehe no kamithi kigura kamwe tu icio ingi nene wina kunderu tamaka kamithi kamwe mieri ina ai botaina gaterero kamithi ngatarukire akwenda gutumwo na uthi mweru no kiria ndirarigwo ni riri kahinda turi miaka turi tha ici twi mwaka wa 2025 mithi no ciekiragwo atumia mena mitwe miega ri mekiraga tumithi no gaturume titanyo murekira kanyamu keho itaramenya kana ni thuru ari kana ni rurigi ati wauga atumia mena ke
mena hakiri ta ithui mekaga atia twikiraga tumithi riu ni tondu ndie na kamithi kanyamå må ragå kahana karå å guo so nä kä itarä ekonie ndie na kamithi atumia mena hakiri mekiraga tumithi so nie to ndiekiraga kamithi ri nä kuga ndirä na kä no na ndå ramenya to ndå rä ndå ramenya kä rä a å tarä to ndå rä ndå ngä ciria kä thekånuma studio kanyamå må ragå ra kahana karå karetwo atä a karä kau gekäragwo atä a kä a må reta thuruarä na nä rå rigiti thuruarä hana atä a kahona å guo rå rigi å guo hagatagatä rå rigi rå ngä å karigwo karahumbä ra ha ekera bithi ciaku na thayå tigana na arä angä gå gå raga bithi kå thiaga gä komba na nä gå tumithia usiniongeleshe vibaya studio tomithi tutiguragwo chemist so ũranjarĩria ũru nĩkĩ nĩ kũria ndoria ũthiaga gĩkomba kũgũra mithi ndina kũria kana wĩtanaga na igũrũ ĩkaura ta mbura njarĩria wega kahora mũndũ mũgĩ ndũĩ kũrĩa tũmithi tũgũragwo wauga ndirĩ na hakiri ngũraga hardware kamithi gakwa ngũraga hardware nongea vibaya studio kamithi gacuma ũraria ũru nĩkĩ studio nĩ ciũria ingĩroria itarĩ na mũtwe nĩkĩ gĩtarĩ na mũtwe hau kũria kũrĩa ũgũraga mithi itakĩũka no itũ ire nduka-inĩ ciĩ hardware nĩ ndagĩkwĩra rĩu ciendagio hardware ti cuma ciendagio kuo ndiragĩkĩraga cuma kamithi ndona nditũhĩte ndona nditũhire nĩ gwĩkĩra cuma iragũrwo hardware usikue hivyo Wakairũ ndũgakorwo hana tiga kũnjaria kĩmonimoni wa Karĩndĩ ethweri ndakwĩra ndũgakorwo hana ũguo cooperative mithi ũgũraga kũ kanjĩra aca wa Karĩndĩ hau haitũ ndĩia nĩ harĩ bundi okay kana aca thiaga gĩkomba ĩngagũra mithi no kũnjĩra atĩ ũthikaraga ũkahoya na igũrũ ikaura ta mbura rĩ kana atĩ ũgũraga hardware rĩ ũguo kũnjĩra wega nĩ ũramenya harĩa we nĩ ũramenya harĩa ngũraga itakĩũĩ itakĩrĩa nĩ hardware ũgũtinda ũkĩngararia kĩgũraga chemist ako hardware ndũkũnjĩtĩkia haya nĩ ũgũburĩra ndirakũnania warĩkia gũbura nĩ ũgũburũka ndora na maitho moru biũ wa Karĩndĩ ndora na maitho moru biũ no kaĩ hatirĩ handũ ũngĩndwara ĩ ndũremirwo gũkĩra tũrũe ndũremirwo tinda ũkirĩte nĩ tũgĩkiranĩre nĩkĩ kĩũru nawe ũyũ kagũrũkire ndawa nĩ ũkũmereti kĩroko you just be nice ndũkorwo wĩ mwega for once ũkwata kĩrĩ gwaku mũciĩ ũkũmane ũrĩa ũkwenda Wakairũ gũkũ kĩrĩ mawatho na mĩtaratara nĩ ndahera Jehova rĩu Jehova nũ tiwe ndahera Mũrungu mwega egu ona kinyorori kinyoroka kinya konyororia studio Mũrungu ena thenya ndakena mũno nĩ gũcemania nawe Mũrungu ngeithia Mũrungu nĩ ndakena mũno thiĩ uma studio toka kabisa kaĩ nĩ ũthekaga wega Mũrungu ũratũmĩirwo kũgacuĩrĩ Mũrungu thiĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona Mũrungu ni sasa twĩra ndĩrirĩirie gũkuona nĩ ndakuona aka nĩ wĩkĩraga tũpamu Mũrungu na wehaka ka lipstick ũguo Wakairũ uma studio nĩ Mũrungu mũthaka ũyũ Wakairũ tondũ mũthenya witũ wa mbere wa kũruta wĩra rĩ no ũgerie kwagagĩra no ũgerie ireke njagagĩre nĩ mũthenya wa mbere tũrĩthi nginya thaa cigana thaa mũgwanja ũthondeke rĩera rĩagĩre rĩa wĩra make the environment friendly reke studio gũkorwo kwĩna gĩkeno thondeke rĩera ĩni rĩa kũruta wĩra kwagĩre gũkũ tiwe thondekaga rĩera Mũrungu tawanagio nĩ wĩra waku Mũrungu rĩera tuga nĩwe ũthondekaga ndĩrathiĩ Mũrungu mwega nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa ti ona ndarate ũrĩa tũgũikara gũkũ tũthondeke rĩera Mũrungu waja toka nje toka hapa tondĩ gwaku niko kwako nĩtwe studio si ukwe professional sawa pole nĩ sawa oiga nginya thaa mũgwanja gũkũ ti gwakwa yes nginya thaa mũgwanja ti gwakwa ti gwakwa yes na ndirege ti gwakwa ndĩ mũkio tawe okay no nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara nĩguo okay nĩguo mũthemba mwega ngai mũthemba mwega nĩguo
Kayore atokwenda. Ndoka ngeithia ni. Asa high five. Asa. High five ni na uru. Hutia Mulungu. Huroke. Ndiko hutia Mulungu ni ndikwenda kuhuruka. Ndere mwethi miaka 82. Ngira mwethi fiu. Thigereria wega. Wauga ni nginya thaa mugwanja. Athio nawe ndukanjurie. Ingĩũria rĩ ingĩenda tũikare nginya 10. Kuona tũteta tũracugatire nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Vital Animal Health ni makũndahĩre cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku. Ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block.
Thank you so much. Hetagwo Ruth wa moyo roretagwo manage na yo thalita nireketie kwihata na tokwaba kuingira methinĩ ya mohoro niguo tumenyithio maya mathathita. Good afternoon to you. Oni muci wetu ginotana Inoro FM. Inoro mogene motare. Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngo menyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwĩkũĩrwo wa kũhahama arũme kĩmwĩrĩ mũnabii na mũhunjia Peter Kay nĩatanyĩtwo kinya igoti-inĩ rĩa Naikuru mĩaraho ĩno. Mũhunjia ũcio wa kanitha wa Christ Impact mwena wa Ruiru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu aikirio ngono mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ arĩ mwena wa Ruiru na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru. Atanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũhahama kĩmwĩrĩ mũndũrũme mwaka-inĩ wa 2022 na ũrĩa ahenetie nĩ ekũmwethera wĩra ĩndĩ agĩcoka kũmũtũngia ngero ĩyo. Mwandĩki witũ Robert wa Maina igoti-inĩ rĩa Naikuru tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie marĩa matanyĩtwo kuo. Geithĩka Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho na mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Naikuru na kũrĩa mwĩkũĩrwo mũnene wa ũnyitani wa kĩahinya ũrĩa no mũhunjia Prophet Peter Kay arĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Naikuru, no nĩ ndeto tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo thutha wake gũkorwo agĩikio ngono mũthenya wa ira arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya kana mwena ũcio wa Nairobi, na kũrĩa ũmũthĩ akĩrokirio thitango gũkũ igoti-inĩ kũrĩa egũgĩkorwo akĩhingũrĩrwo thitango kana cira wake ũkĩgwetwo rita rĩa mbere igũrũ rĩa cira wĩgiĩ kana gĩko gĩgiĩ ũnyitani wa kĩahinya, na koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo ĩndĩ nginyagia ndagĩka ĩno ndakĩrĩ arakinyio mbere ya mũcirithania, no nĩ arĩkĩtie we mwene gũkorwo akinyĩtio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa Naikuru, na koguo no mũtaratara wa igoti gĩthiĩ na mbere na gweterera o ũrĩa ũgũgĩkorwo gĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere, na koguo ngũhũra kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra arĩa othe makoretwo makĩrũmanĩra na cira ũyũ kũgerera ceceni ya Inoro FM matinahĩtũkwo nĩ ndeto ona gaturumo thĩinĩ wa mohoro marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kuma gũkũ igoti-inĩ rĩa Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ang'a ũtakorwo na kĩũria njĩtĩkĩria ngũhũndũrĩre moro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Robert wa Maina arĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Naikuru. Aciari arĩa ciana ciao ithũkĩtio nĩ ndawa cia kũrebia kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtio maciethere ũteithio iceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo na mĩgendere. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kĩndini matongoretio nĩ Maina wa Njagi makiuga thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũthondekagwo ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, nao mbeũ njĩthĩ arĩa manahũthĩra ndawa icio na gũcoka gũcitiganĩria nĩ morĩtie arĩa maracihũthĩra matigana nacio kuona itirĩ umithio irehaga. Nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria amwe a ndini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Reverend Maina Njagi na arĩa marauga atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ mũrimũ ũrĩa arauga no ũhote gũtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na kũhotithia mbeũ njĩthĩ acio gũcokerera rĩngĩ mĩtũrĩre yao, na ũguo akoria anyiti itemi matiganĩte kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Addiction nĩ mũrimũ andũ aingĩ na aciari aingĩ matirĩ mamenya na mekwenda ũteithio mũno makĩria nĩgetha tũhote kũmenya ciana citũ mathĩna marĩa iragerera, tondũ nĩ mathĩna na maragiria mwana ahingie mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũkoraga mwanake nĩ akinyia mĩaka 30 na rĩrĩa arahikania nĩ akinyia. Ũguo nĩ ngwenda rĩrĩa twĩna ciana ciremereirwo nĩ njohi na mĩhadarati ya mĩthemba yothe tũmethere ũteithio nĩgetha mũtũrĩre wao wagĩre, tondũ twaga kũmethera ũteithio ngoma nĩ ekũmananga na njiaro citũ na mbegũ citũ nĩ ikũthũka na tũkwaga rũciaro rwa rũciũ. Ũguo nĩ wega nginya thirikari tũteithanie hamwe, nĩ tondũ ũũ nĩ thĩna wĩ bũrũri mũgima, ũrakora o mũciĩ wĩna gathĩna ka mũthemba ũcio. Oro hĩndĩ ĩyo nao mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marakoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia na arĩa marĩkĩtie kũhona na kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao nĩ maroria aruna ao gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia
iria marauga ati itire na uguni wowothe. Ndeithikite na ngehererio addiction ya bangi na maundu maingi muno mathi. Riu ngioria vijana aria mena kuu aria mutoretio ni addiction na kwina kundu mungiteithikira ingimwihoya tumwite mucemanio mureika na mutuitua na muwe ikinya na muige Ngai mbere na nimuguteithika. Nilikuwa mraibu wa bangi, pombe, wizi. Nimekuwa hapa rehab kwa miezi 6, lakini sasa hizi nimenasuka. Naombea tu vijana wengine walio nje waje wakombolewe kwa minyororo ya shetani ambayo ilikuwa imewafunga. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Itha thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona cihanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingĩ hanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Yatiriri ni wiguite cia M-Pesa zidi. Iyo nayo ni iriku? Ino ri ni ira twitaga money market. No hote gukorwo ukiigithia na thimu yaku atia kuma ciringi 100 ugakorwo ukiigithia na ugakuria mbia ciaku. Gatoroka nero ucio uheisho na ingi makiria. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogoro rafashirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo ta ukiroici kigina kia ukuria wa matura kia NG. Inoro FM tafarira-ini yathiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Haya shiko uyo githe titawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithia makiria ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ni nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu. We mwega rucini? Ni kwega. Njitagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twina Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani riu. Wewe mwena uriku? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau mshwarani. Ithe twagiuka na nikio twatonya nigetha tuke tukurehere kirathimo rucini rwa umuthi. Niguo ma. Wikaga atia? Yendagia nduka na gaciri uguo. Yakwitagwo atia nduka? Itagwo Favor. Favor. Na githe ndukiwe kiugo kiu uria gikiugaga. Nayo Favor ya Ngai githe to nginye ngege ikuruka. Niguo. Rea wito. 500 ni ciaku. Mwana. Niguo mbeca icio ni ciaku. Ngai akurathime na acio ngongerere. Bye bye. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturu
Ushawekelea beti yako on shabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako on shabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua.
Kuma kodogota kogoine kana kogoine Koune Murang'a County ke Haro constituency kwa mheshimiwa wetagwo Dede Nyoro hetagwo Joyce wa mama hetagwo Ndari wa Thireko nayo thathi teke hata wega na ndagika cigana ina ndagika 17 muciĩ wa tukinotana Inooro FM githaine giathirĩrĩka njĩtagwo kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi wa Kailo na wageithio Simon Wanyo ike wanango Ngeithi cinaikĩrire ri Marcus Mwai na Gracious Victor amekusalimia sana nĩmendire ngeithi nao ni wageithio ni Madarina hako mitamboni Madarina halo Honorable Simon Wanyo ike wanango Naivasha amekusalimia sana. Nikugeithika koni honorable. Ni wageithio ni Githito Irongo wako ndani tena sana. Nimesalimika kabisa. Wageithio ni Monica Kiari wa Sunrise ariogo kwa githiririka. Nawe ni wageithio ni Musai. Wageithio ni Kate Modia. Ndageithika kabisa. Samuel Kegaba mwene Garariga na Mwaura Manchester wamekusalimia sana. Kagai wa Kinadi ni akugeithia muno. Wageithio ni Miriam Waithira George Moya hekotogwita kwa Katondo South amekusalimia sana. Wagai wa Wakaura ni akugeithia muno. Wageithio ni Tony Yanga na Jerry Pauline na Kairetu Kamogo ni akugeithia sana na kiario guku. Aya Tony Yanga oni. Yes. Dale tolo. Wageithio ni Johanna White tumwene kinare kwa Edward Dina Kahodho WhatsApp wako ndani tena sana. Kure kwa tutu 989 na kwina ndogi wana kinyete mwena ocio ntuko tukimangetia thutha wa kahinda gatari kuraya. No mutako Panuel Wainaina na Ezekiel Igeshana Nyambura kodo toka Sarani wako ndani tena sana kimwada wa Marigiti ego kumutabu ini MC Chapo na Tega wafuana. Asante sana ucio kaba mwena warari Timo Kajeri haria rironi rimuru ucio ni wa gwitu Mathige Ndogestama wa Kairo Timo stama itwe ne tole gathina ka R na R Asante ngomauga Timo wako ria Liloni Aiyo gosta vete. Aiyo mzuri. Gosta mane ni ko breathe out. Ne ko breathe out ka breathe hard. Ko ya weta breathe out. Ni kuo ko. Agaithio kondo gwitagwo thoko ya Gikomba me mitambo-ini wega ta wega kondo gwitagwo muthuru wa thoko-ini asante sana Dagoretti na Kawa Ngware. Thank you so much. Thoko ya Kayore Kethura thoko-ini thank you kondo gwitagwo Nyeri town Karati na Kagio ko ne Kirinyaga County na ni wageithio ni Shabik 001 etagwo murithi wa Kang'ara. Ucio ni 001. Ni patron wa mashabiki ni akugeithia sana. Ni uko na ranking. Na ni wageithie ni muthuri murata wakwa etagwo Mucina wa Kim Mr Water kondani tena sana. Ni wageithio ni muheshimiwa Kamau Wairuri. Na mundu etagwo Jerry Pauline kondo gwetagwo Rironi Kiroe na Kinjo Kandoto asante sana Marcus Mwai kondo gwetagwo Dimaine. Ngeithi nyingi muno muthikiriria o akimathaga na tugagithaine giki kia mcerereka na guthiririka undu ti ungi ni kumatha moko mewira-ini na mamatu maku ereke makoro me muoroto tukimathaga bado tukarikana kore kondo gwetagwo Rembesha Maisha na kumuthikiriria twathie kumatha twathie gwetha mbeca githaine giki akumatha thita nginya thaa 7 hena mundu kuma na ciringi ciake 200 itemiria kumuthikiriria no kuingira thiini wa draw no ndo muhuthu muno thimu-ini yaku ugathie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa Paybill wetio kindo gitagwo business number ikira 525241 account ikira kiugo Inoro
amount thaka na ciringi igana rimwe tukirikia githaa giki hena mundu guthakaria muturire na ciringi ĩngĩ nenge ciringi 200 ĩtagwo muciĩ wa Tuginotana Otana witũ nĩ gũtigĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ wagacĩra kwara mbeca maisha ugakorwo na mweke wa kuma na 300,000 500,000 milioni 1 milioni 1.5 ona kana kĩmanjĩka ya ciringi milioni 3 na tũtiga appetizer ya ciringi 100 na icio ciothe nĩ kũrĩa mwago-inĩ gwara mbeca maisha aingĩra lipa na M-Pesa ĩkĩra paybill number ya 525241 account nĩ kigo inoro na yo voucher nĩ ciringi 100 peke yake wehotanĩre mbeca tarĩ angĩ makoretwo makĩhotana Kambisha wangwan ati wakarende unang'oa nimeng'oa nikasema nini kung'oa ni kuga atia Naiga matume inoro we ni uroneka ndu athomire matume inoro aca ndi muthomu by the way ndi muthomu ndi muthomu wakinyire ki ukarikia matume inoro muthikiriria angikorwo he kindu kingi waigua to marauga wauga atia niona njoe nauga muthikiriria matu maku me inoro Gai niĩ ndioe njondo ngejoe o inoro ngĩũkĩra nĩ inoro ngĩkoma nĩ inoro ngĩrĩa ranji nĩ inoro ngĩthiĩ gũkoma nĩ inoro angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ waigua ndagweta mũthikĩria nĩme matũ maku mena njinga niĩ ndirĩ ceceni ĩngĩ ngwetete gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndauga matũ me inoro moko me wĩra-inĩ he kĩndũ kĩngĩ ngwetete gũkũ niĩ mwĩrĩ wĩ gũkũ ngoro ĩkũngĩ mimi nikasema nini mimi wakarende uri ukaigĩrĩrwo nĩ andũ aya othe aya mũthikĩria nĩwe waigua maũndũ make matũme inoro moko me wĩra-inĩ simple Magai hakuna I can never say that wamsames agakora mũthikĩrĩria wauga atia wakarindi I have no idea na ndakũrika we mũthomu I have no idea ndakũrika TV kangathe mũndũ tagwo to jamani bogo icio kimi ona nĩ ndaigua icio kimi ati nimeband umevant icio kimi tutikwaria nĩ tũgũcemania thutha wa hema mũthikĩrĩria ũguo nĩguo twauga matũme inoro moko me wĩra-inĩ atĩ ũthomete ũgakinya kĩrathi kĩrĩkũ na wagĩire kĩ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana niĩ ndakinyire secondary ndwathire university nĩkĩ hihi nĩkĩ ũratua kwendetwo itarĩ na kũrĩa irĩ andũ nĩ makwenda gĩthomo ma na gũkũ ũkĩte atĩ ũtarĩ mũthomu ma atĩ ndũreta nginya gũgwĩta rĩtwa rĩngĩ tiga ũguo wĩtagwo Wakairũ mũthikĩrĩria nake rĩ bata niĩ ndathomire gĩthomo gĩ bata gĩthomo kĩrangia gĩthomo gĩ bata niĩ ndathomire nĩ memory loss ndakinya nginya college ndĩ mũthomu biũ ũthomeire kĩ Wakairũ plumber wĩ bundi plumber wa maĩ plumber nĩ wa maĩ bundi wa maĩ etagwo plumber acio nĩ arĩa rĩngĩ wĩna water burst kana zinki ĩkwamĩte kana mũberethi rĩngĩ ũrehete thĩna plumber nĩwe wĩtagwo nĩguo oke arũnge mĩberethi ĩyo nĩyo ngĩthomeire rĩu nĩ ũtithagia kothi yaku wĩra kana wathire maũndũ-inĩ mangĩ mĩberethi ndathondekera andũ biũ ndĩtagwo Wakairũ wa mĩberethi kũrĩa gĩcagi nĩ thondekaga mĩberethi nĩ biũ nĩ ũhũragĩrwo thimũ ũgathondeka mĩberethi gũkũndia Ngai niĩ ngĩthomete biũ nĩwe ũĩkaine na wĩra ũcio Wakairũ wa mĩberenji na wĩra wa plumber nĩ ũrĩ mbia guo nĩ ũrĩ tondũ wathondeka kamũbaibũ ka mũndũ akũhe 200 rĩ nduona mũtu na gacumbĩ wanyitithania baibũ nĩ ngiri magana mina ciringi 200 ciringi 200 ngiri 200 nĩ waingĩhia tũngĩambia gũtuĩka plumber ithuothe ciringi 200 so ũngĩruta wĩra mĩciĩ ta ĩrĩ ũguo wĩna mana hwaĩ-inĩ ndĩna mana na nĩ ũrutaga wĩra ũcio nĩ ndutaga ĩko tarathikĩrĩria ndĩraigua nĩ ndutaga rĩu ndauma haha rĩ ũgũthiĩ hacu hendeterwo kwa ithe wa Joramu nĩkĩ thĩna ũrĩkũ gwĩkuo nĩ mĩberethi anita rĩa kana gũthũka endete ngĩmũthondekera mĩberethi nĩ kuga we nĩ ũthiaga ũgathondeka ũru na nĩkĩo ĩrathondekwo ũgetwo rĩngĩ na rĩngĩ kũu rĩ thiaga ngata maita 5 wiki na we nĩwe wĩhokeirwo ona nĩ endete gũthondeka mĩberethi yake mũndũ ũrĩa ũcio rĩu nĩ wakĩigua nĩ ndathomire
niĩ ndahĩtũkaga arimũ makarĩra. Rĩu nĩ primary kana secondary wahĩtũkaga? Ciothe kote ta primary. Primary wageire kĩ? Mathabu. Mathabu. Kĩndũ ndahĩtũkaga mũno nĩ Gĩthweri. Wa, tondũ wageire kĩ? Gĩthweri na Gĩthũngũ. Primary wageire kĩ kĩrĩa Gĩthweri? Gĩthweri ndageire 48% kana over 50 of 100%. 48% nĩyo wahĩtũkĩte mũno. Kogũtheka. Aca, na ndigũthekereire. Wa kerĩ nĩwe arĩ na kĩ wa kerĩ thutha wakwa. Tondũ nĩwe warĩ watongoretie cukuru yanyu. Nĩwe watongoretie Kiswahili. Wa kerĩ agĩire 16. Naona ndĩ mbere. Aya, mathabu primary rĩu. Mathabu nĩmo tũtendaine. Ũkĩgĩa kĩ? 01. Nĩ ũndũ wa kwandĩka rĩtwa. Ona rĩtwa ndatakobirie rĩene. Ĩyo nĩ ya rĩtwa. No Kiswahili ho nĩyo ndahĩtũkaga biũ. Tondũ rĩu nĩ ngũmenya Mangu na Gĩthweri ĩtagwo atĩa? Embe. Mangu na kwa Kiswahili. Ĩtagwo atĩa? Mangu kwa Kiswahili laitwa embe. We nĩ wagũrũka rĩu. Aca ti kũgũrũka. Nĩ wauga nĩ wakinyire secondary? Nginya college na ngathomera ũmemerekia wega ta wega. We ũrauga Mangu ĩtagwo embe? Embe. Na kwa wingi ni maembe, ngeria ema. Embe nĩ irigũ, nĩ warora. Irigũ rĩtagwo ndizi. Ndizi ti ibabai? Hapana. Ibabai laitwa papai. We. Yes. Ndio ũguo thiĩte. Embe nĩ inanathi. Aca, inanathi laitwa nanasi. Nanasi. Yes. Ni mimi nakwambia sasa. Nanasi ti bera. Bera laitwa mapera. Manani. Mapera manani. Au dogo tuhenia. Mapera manani. Bera kwa Kiswahili laitwa mapera. Oda kujira mwirite. Mwalimu witũ wa Gĩthweri nĩwe warĩ. Areja kabisa. So rĩtwa bera rĩ. Wakinya na Gĩthweri-inĩ rĩ, no uge limefanywa utohozi. Nĩ wambia kũnuma wanjĩta gĩkorora. Ajadio utohozi ni gĩkorora. Limefanywa utohozi kumaanisha limetolewa kwenye lugha ya mama likawa la Kiswahili. Kutohoza, utohozi. Mũthikĩrĩria wa Karĩndĩ nĩanyitĩka. Nĩanyitĩka biũ. Etagwo utohozi, okay? We nĩ waro utohozi nĩ gĩkorora. Aca utohozi rĩ nĩ kũruta rĩtwa rĩngĩ kuma lugha-inĩ ya mama rĩgatuĩka nĩ yatuĩka rĩa Gĩthweri. Yes, na ndũkahanumanie tondũ hakuhĩ kwambĩrĩria kũnjinonania. Mwarimũ Kĩng'ang'i. Wathomithio kaũndũ kerũ rĩ, appreciate he kĩndũ kĩerũ wathoma. He kĩndũ ũtaroĩ wamenya. Just appreciate. Tondũ ndũkũmenyaga bera ĩtagwo mapera na Gĩthweri na ndũkũmenyaga ũcio nĩ utohozi ugathengio wa Karĩndĩ. Ũkĩrĩ wĩra mũru thiĩ wethe wĩra wa warimũ. Nĩwoneka wĩ mwarimũ njorua, Mwarimũ Kĩng'ang'i. Thiĩ wethe wĩra wa warimũ. Yaani effort yothe ndĩrameki wa kairwo no njĩtania oro ũguo na ndũkona. Uone niko na effort, I'm trying to help you. Ndĩrageria gũgũteithia kababa. Mami. Kababa. Ndawa cia wa Karĩndĩ mũraciona hau cia mũtwe. We nĩ ũrwarire biũ. Kwĩna ndeto watinda ũgĩtuhũkwo gũkũ. Ndiranyitĩra studio. Mũthikĩria twamba tũiguithania gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Tana Inooro FM. Hau nĩ wanyita mũthikĩrĩria nakĩo gĩthaa nĩ gĩathĩrĩrĩka na njĩtagwo kĩhiki wa Karĩndĩ na twĩ gũkũ na wa Kairũ wa Ndĩia. Tareke tũikĩrie hanini tu. Thĩinĩ wa studio twĩna ageni meha. Ikĩria ũmerie tũtawa twa mũtwe. Ũngĩũrio nginya ndĩ mũrwaru kũ? Ũngĩũrio kũringana na ũguo ũranyona. Kĩongo gĩothe gĩkĩgima. So nĩ mental issues. Ona to mental, kĩongo gĩothe. Mũtwe wakwa generally ndirĩ sawa. Maitho, iniũrũ rĩu. Na mwanya ũyũ kũneneha ũyũ. Icio nacio nĩ hakiri. Gũteithĩkĩra kuma. Ngona hakiri nĩcio ciĩna thĩna. Ũmenye kĩrĩa mũndũ arareka na akanyua rĩ. Nĩ gĩcangagĩra kĩrĩa ũrĩa meciria make mahana. Hũrĩaga kĩ? Ũmenye kĩ? Ũmenye kũrarĩ weekend. Icio to irio raria. Mahuti nyonaga magĩtanukwo. Tũroka na ageni. Inooro FM.
agiteria bururi ngaike mahinya ibeno agikoyo eno tusirire kimwe tusokio baranginyo epidale behoge tusokio baranginyo epidale behoge yobai tokekoyo ekwadekide roituge amuitarere dudu ebetidogo bekaga yasiaria itomojire ebe afio yokioneka ne mamuni kereti etuege kegunaga ne mamuni kereti etuege kegunaga Senaze Israeli eskeruto Misiri Italia Firaoni nolengia manindire oyo tiora fiando aito mudomo geniarona kidaka ke kwania mbwe kedaga dometaine kidaka ke kwania mbwe kedaga dometaine Mudama kisauro alina koto ainya no ne siri yole mwa kanine de mesiki no ejira inyagethie Jehova ke mwaleria akemoria saoro onyarira gandeke akemoria saoro onyarira gandeke oyo anyaiga yale kuo na nyarika gasiama digiri ya marambu ya mwaleire ta moto abange terogendo kaya kigotegothie netwambeirwo mitego no kaya mwana ife netwambeirwo mitego no kaya mwana ife Odamaki uria urithe nitamugaruranie komani ahonokete etuĩte mũrathi akaingĩra kanitha yo nginya kĩgongona-inĩ akagarũra mitha kanitha-inĩ no mbeca akagarũra mitha kanitha-inĩ no mbeca Thank you so much Joseph Kariuki wa Kiarutara na rwimbo rwake rwega rugatukinyiria thaa mugwanja aitigetie ndagika 23 kana ndagika 27 peke yake muci uyu ari watukinotana Inoro FM githaa-ini giathereruka mina giatherereka na tuguthie uguo na ihenya hena rwimbo rwi haha tukwamba kuringa muthikiriria ro ni kwa kuigata baridi ni kwambatia woiro ni guikana kimudi kiria kiagereire na data thimu na Facebook kato live mweno sio ata Inoro FM na togwa tumena wa TikTok Inoro FM wathi mweno sio hena keda tukufageire kimbia hiyo kipande sai Nyenda dalerio ne mundu muge nike gitumaga mutamenyo na gitondo ndari kindu akamutiganeria atekomenya maisa matire mwene no gukie wikore metagaruranitio na mweno yungi gigeitana ndumo nikirondo kiria njiregite kuona ndikariganirwo kuno twatorete ndungu muthigari uthoni maragwa macabiki mokete mameruteire rwimbo keru cikena no ndamenyeire silai kaire tugathaka kaindathi manangani yako haisai na nigwandiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni wache isiemu kana netiro gatere ya jamii jamba ya mwera wa mutio ya USA yekari kuneneha gai Tuga ko kwengo ngeta silai kana gario anda kaya garo mboga kahio ya twere ngai wa kugoro kare boamira gagio kakenyete gakihoya ruthaga kiuga karenda kwaraneria nani mabounce ikirega magiana muno ngiuga nyingirire ngiuga getekerio gagio kagake ngeithe kainamirire gakiendaga kurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa rwa kamodina tondo inde yondaria masariaine mundu ngiureria kaindathi manangari yako haisai na nigwandiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni
wanje isinye muka na nejiro gatene ya jamii jamba ya mwera Saimo wa winirosi kuanda gari teo ya kumaya Igu Kakireko tishipu meri mugwanja Nandio ne maheti atokimenyitha ni asieni ya miena eri Nawe ndokero mate karanga ni tuanire twikyo hiki Ndeta kiambĩrĩria na tũgĩbanga mothe wa gũtũra indo tũkahoyo iki Mothe wa igongona nĩ gwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩingĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũkega gĩtaho nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wa kĩbingoti kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndigane na no ya gũtonya Kohoteka telea ya Bishop Beni Wanja isi ya muka na rejilo katelea ya jamii Jamba ya mwea Chisti chik shiro Neonyo nagera santa Tumwere kekari ne munyama Sina ya vina tengere irenga ngai Nake moe beni ake muratene ake nione gekari Na namba ikea no tutigetie wikigere twekyo hikia Keorera thimu ake jiranero nire wa igegore yake Wina ngari terendaga Wadigire ndaga ngari ya kuhaica Ukimenera furewe na hando niunego nyoka mugongo Nikwihaca ukingira Ningĩ koiganio nogetio nĩ gũtũra Wĩikarĩire rami ũriganĩro njamba nĩ nĩcilai Na mandĩnyakagu Kaindathima na ngari ya kũhaica Na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kohoteka telea ya Bishop Beni Wanje ici muka na rĩnjiro gatelea ya jamii Jamba ya mwea Ale Dati bana gekari kenenema Ita kiria kia Johnny Brado nikaguara Kana kia GM Kiss Igu Uncle B Wapi kule wa mwea wa matunda Exporta munene wa makorofia Wacha ilie baba
gucokeria ngatho toria twarikanite nariyo yarekwa ndiundeithie mwathani nduria kwihokete matuko makwa mothe ndiwega mwathani tondu we nducenjagia arata macenjia we Ngai nducenjagia maraneneha we Ngai nducenjagia muoyo tacenjagia ndiwe nguturira. Arabagai. Aya ni mani surprise. Ojo na wa joy. Guys, yao si yoni. Dada Sara. Oyo. Aya. Muga mo nyumirire. Umothe studio re. Kea goire. Karibuni. Thank you. Muma kura itikuge. Mwahetukira ku. Moka guthahia studio. Ciarende. Ino ye guku nima nimekuo. Yes. Ngai nima. Ni mwana wa Kairo. Haya. Aria na wa Joy. Ni ciarende. Atiri ciarende. At least Ngai nĩ mũnene tũkũrĩhwo rĩu cia kĩama igathire karĩa rĩ nĩagũtũrĩkĩria nĩrĩo nĩ inoro gũkũ na nĩ marĩhagwo wega tio maranjuka itũra igima matiretĩkia ĩra nginya wa Gĩcungu nĩ mwanyona atĩrĩrĩ bathiĩ harĩa njegwetereire tuoka bathi ng'ima nĩma Moka kuona wa Kairo. Ni. Nĩ ame bathi-inĩ. Tondo. Ate? Nĩ ame bathi-inĩ. Nginya Martha. Kai. Ha? Martha. Waithira. Mukomborire bathi yako hihi. Yakwa wa maiko mũciĩ. Na netũgiĩte. Mutinona ya Jehovah Love ya kanitha. Aca. Ĩyo rĩ. Ĩyo athire na cutie. Cutie nĩ ũrĩkũ? Cutie ũrĩa. Itha mũcerũ. Ethire rĩrĩ ũthoni wa cutie nĩ aragũrwo marenda kũgũra na mandĩ gũtigakorwo na andũ aingĩ ũcio nĩ ũkarĩ marenda kũgũra na mandĩ ndũyũ akarĩ nĩguo magũranaga nĩgetha rĩrĩ gũtigakorwo na andũ aingĩ ona tigoka rĩrĩ no nĩ wa gatatũ tiga itarario mũno aya abotige ũyũ nĩ wa aretwo ba nĩwe nĩ kĩhiki nĩkĩo nĩ ndĩrekaga nĩ kũmuona no takĩrĩ mũceki ũguo tũreragwo nĩ wa Kairo niona harĩa aranjĩrĩte nĩ arakwĩte nĩ mũceke aranjĩrĩte atĩ nĩ mũceke ndũnanyita we agũceke ha nĩ twara reke twaria wa Kairo nĩ tene ĩtiguo nĩma itimboga itanahoha sunguka Pitisha ndono haya we okwenda ũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩa mandarĩna nĩkĩ kaithigana atĩa wĩnacio no nĩ ndĩramwĩrĩte wĩra ndangĩaga ũyũ arangĩbutwo gũkũ rĩ koinanga kwĩ mawĩra kwa mandarĩna wa Kairo arakwĩte njigana atĩa Ngai ona niĩ nĩ kũnyakwo aranjĩria atĩ mũtumia ũcio ndiĩ kana nĩ Stacy arahetwo nĩ gathe rĩu aranjĩrĩte atĩ ahĩnjĩte kũhĩnja wacoka woka wakora ndakora nĩ itangi niona ũrĩa aranjĩte atĩrĩrĩ nĩ mũirĩtu wĩho mũkuhĩ kafupi round kana kakamutungia gas haya saũ ndahana ũguo we hotiga no mũtũ ahana ũguo mũtungia gas rĩ tikoruko ajendi gũcoka kũmũhe ndeto mũgoka mũkanyumbũrania wa Joy kaba kwĩrwo ma weekend ũrĩte na ciakwa ndeya kũnjigĩrĩra ndeya no ta Joy ona nĩ ũyũ wa Njũgũ na ũranjĩra mwanya ũcio nĩ waneneha itũ ũranjĩrire anjĩrire atĩ warũmire gĩciri atĩ gĩgĩatũrania igego na ti niĩ aratindire agĩtwĩra atĩrĩ ta mwĩre yauge sasa aya ugamba sasa dada Sara hau nĩ ma ĩyo nĩ ya mbere ya ma kau noko ka mbere kau nĩ ka mbere
Atiriri. Ndasara. Niki ona konjera ati ndasara. Ona so ino ri. So ino turaritumite siririka. Alafu araremwo. Araiga siririka. Nema. Ona njuĩrĩ ici nĩcio cia makia. Ici ti cia andũ arĩa meragwo. Asa ici. Arĩkũ nĩ arĩkũ acio meragwo? Arĩa na gũkũ kĩrĩa. Kĩrĩa? No kana gĩbiriti wa Joy. Uko na writer. Sina lighter. Au na writer. Burning spear. Bo. Kuonaga yake. Ndakwĩra. Confirm. Ndakwĩra. Here we go. Na ngarigwo na iromo ciake ũngĩona titi hakĩte no rĩ nĩ cia buraki. Nĩ njiroti. Ona kara gako ũngĩona wega rĩ nĩ kahĩu. Nĩ kahĩu. Jeff. Nike. Kabla nyandikira wĩra na uma. Nĩngũkua nĩ ndogo. Ni nyuma nyedia gĩbiriti. Na niĩ tondũ ndĩ mũtana rendi kũmenya nĩkĩ mwene na gĩbiriti ndamũnengera. Tarehe. Gĩbiriti na njuĩrĩ ciakwa irokanĩrwo ha. Nĩyo. Nĩ foreign. Na njogo na ndĩmwĩre twakinya na wakarĩndĩ wĩra rũcinĩ rĩ. Amba kũguthuka kĩoro. Nĩkĩo. Agaikara ndagĩka cikũrora 30. Nĩkĩo. Agacoka uyu aceragwo ndagĩka 40 gũkũ. Gate kĩoro. Ikũmi nĩ mona tũcuma mwahĩtũka hau. Akwamagĩra hau nĩ kwarama. Nĩma. Ũgĩũka. Ara gate. Tũcuma-inĩ atĩ tũcuma tũtatũ a bengi. Ndaraiganĩra. Na nĩ ndigirwo atĩ. Anderere kai mokire nĩ ũndũ wakwa. Mũtiarie manyu kana mume. Ona reke tũrĩkie na waku teko ũũ. Yes, my name. Ena mbeta ithatũ ena athuri atatũ nĩ twarĩkia ũhoro. Wa mbere nũ Karũnde. Ithe wa Saimo. Tiwe wa iratũ. Oya no yo wa beba. Harĩa stage. Ate wa mataũ. Ũcio araria hĩndĩ ya ihiko ciagwa. Rĩu ona wakaire kwendetwo. Mũtarani. Nĩ mũtarani woma. Wagamu. Nĩwe. Ici irario na mĩhehu. Ĩno nĩ Kenya njerũ. Yerũhire na itebo. Sikona wanu. Ũka Mandarĩna. Rĩu mwenagia Mandarĩna. Tuoka nginya na Mandarĩna ambogeithia andũ. Mandarĩna nĩ agũkaga. Tiga we kũmwĩrigithia nĩ harĩa mũcemanagia Koinange. Arĩa ma studio. Ũkire kumbũra thiri nginya cia mũciĩ. Kaĩ Koinange ti kanitha ũyũ ũrahingũrirwo na rũgongo. Kana nĩ ũrĩkũ? No gũtwĩra ithuĩ kana cia Koinange. Mũkĩte gũcambia andũ arĩa noru kana hihi. Aigua. Kũrathi atĩa. Mũrĩ anoru. Tamaka rĩu kũ nĩ kũithie tũrĩ ahinyaru Mandarĩna. Ũkaruma tataguo. Nĩ gũtũnyarara. Na nĩguo tũmũrugĩire. Anti wa Cairo. Hi. Nĩ kuga acha jako ngeja kĩmoni Ndoka gũkũrora ka wĩ gũkũ gĩa biũ. Ndĩ gũkũ. Ngenete. Gĩkĩ ti kĩimba gĩakwa nĩ niĩ. Ona atĩrĩrĩ tũtathiĩte mũno rĩ. Bakarĩndĩ rĩ. Twĩna iheo. Mohorere hanini. Tondũ ikĩhanda thaa 7 rĩ. Tũrathiĩ mohoro-inĩ. Reke twambe tũmenye nĩkĩ tũroka kũmenyithio haha ikĩhanda thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Isaac Mutuma kũhĩtithio ta gavana wa kana wa kaunti ya Meru. Mũhunjia ũrĩa ũracukĩirwo mahĩtia ma kũhama arũme kĩmwĩrĩ Peter Kay gũkinya igoti-inĩ rĩa Naikuru. Na thirikari kuga ĩrahũthĩrire bilioni 1.9 gũcenjia ũthiũ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Macio na mangĩ maingĩ ũrareherwo ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank.
kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere rĩu bengi ya cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera rũhonge o rũothe rwa cooperative bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi bas ame hahare ni akwa ni tukirioni kamo ikaro ande mwana iheo dada sare guko ona tutathiete ha iheo ri nie ni ngwenda kira munyonie muturi wa muiro ni atumite turire muno ni aturiragia muno ndagafua na wainoro ndakurora thama ohoro maiku ri matangatho ri turiraga nginya tutoi no rathikwo mwiri ukoyo mwiri ukarutwo onjezuma ni weyo ukaririo ni kiriu ni ko jaragete abasi abagicungu kira uria thamaga ri no uge ni metainwo naria mahurukite wauga wina iheo no kiheanaga ni wageithio ni ndagitari wa ruinu aya ni akogeithia biu ni mucie wakwa ni mwega ni mucie wakwa ni muhoreru riu tuoka na iheo mama ona mundu ungi wa kugeithia ri ni karo mwaura we wani gukurumirira uyu thambagia ona kini atuma ngeithi haya no cio ngi watuma ngeithi atiriri ni arute iheo ni njetereire ni ciao riu ri ni kenda da sana ni ndakubuka ithambiri-ini ria theru muthenya uri thambio yogotha na nani kidogo no thambirie thiko icio ithatu kunogera gatagati kidogo ungikang'omania mwiri wothe ri na ni wakiona ena nginya laita mau nu tuko twe kou ndogethambania iheo citå ndungata ya ngai roka guhunjia ndenda mũturi wa mũirũ oke athahure kĩgongona gĩkĩ ũrĩa kĩhana thaa ici is not friendly ruta iheo wa mbere kĩ wa Joy nĩwe ũkũheana gĩkĩ wa mbere turonire tũgũteithie na gĩkĩ nĩguo nĩgetha maũndũ marĩa marerwo na kũu njarĩ ũkamacunga marĩa mego gaikara namo macio mangĩ ũkamateania to mutumia ni wa gucunga thengiũ mũno ma nĩ tũcunga mũtũrĩre wakwa biũ ona nĩ tũigua nĩ ũgũcambĩtie mũrũme guo ũrĩa mbanĩte rĩu macio nĩ magũcunga ta macio gaikara namo ũnyihie kanua ũnyihie kanua tithuĩ twaiga kĩbeni kiu nĩ kĩo kĩa wakarĩndie gũtwĩrĩte ũgũiga no gũiga nĩwe watũmana ũgacunga kĩrĩa kĩrauma kanua gaku nĩguo gwatuĩka cunga gĩkĩ nĩ niĩ ngũkũhe kĩheo gĩkĩ nĩ gĩa thabuni wakarĩndĩ nĩ tũkũmuonete ũikaraga gĩkaga ũũ maniũrũ aramenyerete thumu kiugo gwĩka atĩa nĩ wona rĩu to nĩ woka gũkũ rĩ kau nĩ wega ũkahũthĩre na watumũra ko hũthĩrĩte gatumũrwo nĩ tondũ Joy nĩ ũkwambĩte kwĩhaka ngũrũkaga gĩkĩ no kĩracunga kweri nĩ kwenda rĩrĩ mwagũra bĩka aca gĩcawa kathamuni kau ũgĩũka rĩ ũgakoragwo ũgĩthamba nako nĩ kũratuĩka na kũrĩa ndiĩthambaga tũtingĩkiuga nĩwe ũtũmaga tũkorwo na kĩrĩa na cunga ũkĩrwo
nä tondå kä ama-inä nä atåteca må no nä gå kwo nä guo atåteca rä nä å ru må no må turi wa må irå akä hunjia akaiguaga kahera gatarä kega ithe wa kairå nyina wa kairå kau nä gaku kä a må ico kä a må ico ke må tumia o wä rake arä ikaraga no kå rä a agä athaga ciana kaä gå kå gå tarugagwo kwa inoro Jeff nä hana karä aga hihi mũcio wetagwo nĩ wotugi na ũtana ono gä tanahaga rä Jeff å rona igana atä a akä igana ĩmwe rä u handå hawa kairwo ahåte rä aigane Jeff rä no yahota kå huria nä å ngä gå kå Joy wa Macaria nĩ mũtungu Joy wa Macaria mũturi wa mũirũ ndĩ mũtungu no nä akä hunjä tie mä aka mä ingä nakwä ragwo kä oco nä irio cia ngai rä u nä akä rä aga tiga nä må gä thiå må teithagia rä angä rä wa å kuo nä rå huho na ngai madamu na madamaka Joy wa Macaria nä waigire atä nä kwenda atä må thuri kä aya må ndå å rarorokona gä kä nä kä aya kaä kä endaga andå aceke å guo nä ahinyara nä anyiha må thuri haha må irå na må gati må noru no niä ngä må rora gå tå kå u rä nä kå igua kiugo kä a ngai akahå na gå tå kå u nä kwanorerera we kwanja kwa terai wa kairå kaåndå ka må twä re kaåndå gwa thereka tondå nä mwagä å ka rä u tuoka gå thä rä rä ka mwä roreri nä å racinda mbeca nä maracinda nä kware mbeca maisha ngiri magana merä tå tikä neo akä rä kå rä agwa 525241 account nä kiugo inoro amount ciringi igana rä mwe tå tikä nengerwo na rä twoka na karatathi ga gå cikä nä magana merä maingä må no må no må tingire thä inä wa ndrå o å guo tu haya må ndå nä kå ingä ra araingä ra thä inä wa itiheanagwo na kä menyano ä ha ndurå weo kana nä ndurå ä rä kå nä ndiro tå ingä re å yå nä akä nacio akiuga ndurå wa ngai må tirå wa må irå å ka å ka å kohoere andå aya amakwenda mahoya å ka må turi haya reke ngwä ta ndungata ya ngai må turi wa må irå å ka buana wa inoro buana wa inoro å ka nakatakå raga ä nä ndambirie kå igua må turi wa må irå ndä tu na ite wanu cikå ne wanu hä ndä ä yo niä ndamå igua ndä nda ya maitå kaigua må turi wa må irå kaiguaga å retondorå kä ra maguta-inä ma ng'ondu kwanja atå rakaragia nä we watå kagä ria kä roko tene å rorathimwo nyarä rä ciaku å kiumagara na å gä coka ngå kå cia neiba irekagä ria gwaku na nä å ndå wa å guo twä na cira na å yå yarä kiria akä rä a tuge å horo amba tige tå hoerwo nä må turi nä må turi å ka atå hoere tå ngä ahinga na mahoya wambe tuge tuge horo tå twä må thikä ria nä azanti sana nä gå ka gå tindania na ithuä nä må thenya wa mbere na mokä te biå koguo må thenya andå aingä bethaä må no me online koguo mbaä rå cio rä tå korwo tå thiä te gå thiä na rå cio nä å kå mera twä na kä hihi ka tå ma reke tå kamera rå cio må cianga wä na mä theko mä ingä nä mwega nä wotugi na å tana å yå nä må kenu niä njä tagwo wa kairå wa ndä ya azante zana twä na dada Sara na wa Joy na Madarina bas thank you twacokia ngatho we nä wä kaine ndå kwä gweta celebrity aga må turi å tå hoere arågama handå twarwo nä må turi wa mairå wakairwo arora to ndendete mahoya na indo ahithä te njegeke arathiä kå å yå må tumia tå timå ihokete itå ra nä kä arora ena kä raita nä kä o kä u thank you so much nä twakena nä twaigua wega thank you nä gå ka ndå kä rä gå kå rå cio dada Sara thank you må no na ta makorario å rä a waragia na wa Joy na Madarina rä u nä twakena må no thank you na må kinya nä må rutaga wä ra mwega by the way na rä u niä ngå mwä rithä ria å hotani ngai amå gä e mbere ya muonekanä na kä rä gothe mwä iragä ria rä må gä e na må rathimwo na thikä ria aitå othe ainoro marathimwo
na ithuothe Ngai aturathime na tweke maundu mega thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ngai ameni. Amen. Thank you. No kihoendo ikio ageri ni makarindi. Thono icio ti. Neguo. Ende hikete na ndiroria ari mari nigetha therithi kundu guku. Na niwone na gibiriti. Haya. Ndio gatare toka mucamario wa council. Pitisha. Thank you. Ye mahoro-inĩ direct. Thank you muthikĩrĩria mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM. Twagomanio nĩ nyene kesho pia ni siku. We love you so much. Mũturi wa mũirwe haha na thutha ũcio tũthiĩ ũguo na Joy wa Macharia Jomo wa Nyathera nginya ũtukũ ũkinye. Thank you nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku thaa mũgwanja na ndagĩka ĩmwe. Inooro Miaraho. Reverend Isaac Mutoma kwĩhĩtithio ta gavana wa kana wa kũrĩa kaunti ya Meru mũhunjĩro racukĩrwo mahĩtia ma kũhahama arũme kĩmwĩrĩ Peter Kay gũkinya igoti-inĩ rĩa Naikuru na thirikari kuga ĩrahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 1.9 gũcenjia ũthiũ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Tha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Reverend Isaac Mutoma nĩ ahĩtithirio gũtuĩka gavana wa kana wa kaunti ya Meru. Mutoma etithĩirio kĩwanja-inĩ kĩa Mwendanto kũrĩa taũni-inĩ ya Meru igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma mũingĩ hamwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo. Mũtongoria ũcio aiyũkĩtie gĩturwa kĩu thutha wa igoti inene gũkindĩra itua rĩa mbunge ya Senate rĩa kũhagũra ũrĩa ũrarĩ gavana Faith Kawira Mwangaza, na thutha wa kwĩhĩtithio gavana ũcio neranĩire kũnyitithania atongoria othe a gĩcigo kĩu na kũnina nyamũkano ĩrĩa ĩrakoretwo kuo. Mwandĩki witũ Ũtheũri wa Mbogo arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Isaac Mutuma nĩwe gavana wa kaunti ya Meru thutha wa kũhĩtithio rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Mwendanto imenti ya Rũgongo. Mutuma nĩeranĩire gũtuĩka gĩtugĩ kĩnene kĩa ũrũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Meru. And the Republic of Kenya in the office of the governor of Meru County. Akĩaria thutha wa kwĩhĩtithio ta gavana wa kana wa kaunti ĩno, Isaac Mutuma augĩte ũtongoria mũrũngĩrĩru nĩguo agũkorwo akĩonania kũrĩ mũingĩ na atongoria a kaunti ĩno. I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more: servant leadership, commitment to unity, and dedication to working hand in hand with all of you to build a brighter future for Meru. Akĩmũrĩka maũndũ marĩa atanyĩte kũingĩria mũingĩ wa Meru, Mutuma augĩte nĩ egũtigĩrĩra kũgerera mũtambo wa SHA nĩ ekũrĩhĩra mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti thĩinĩ wa kaunti ĩyo kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Too many of our people are suffering as they cannot afford proper health care. This is unacceptable. As we all know, a sick community is not productive. We shall, in collaboration with the national government, Taifa Care, ensure all our people are registered and benefit from the national health insurance scheme. Under this program, the county government will pay. Mutuma akĩranĩra kũriũkia mũbango wa mbeũ njĩthĩ wa MYS ũrĩa ũtanyĩtwo kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra.
augite mibango iria arabanga thiini wa ruhonge rwa Girigasha ni rukuhotithia murimi wa mimera o hamwe na urithia wa mahiu thiini wa kaunti iyo kugunika. The rising frontiers in agriculture like aquaculture, apiculture, poultry farming and rabbit farming will receive great support. My government will take steps to ensure that best agricultural practices are followed, including engagement of agricultural extension officers. For dairy farmers, we will provide improved herd breeds and subsidized quality artificial insemination services to increase milk production. Hadwini Hainoro FM kuma kaunti ya Meru, Jeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Bogo tũhũndũke huko Nairobi kũrĩa abithaa mũnene wa kũramata nyũmba ya mĩcemanio ya KICC James Mwaura oigĩte thirikari ĩrahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 1.9 gũcenjia ũthiũ wa nyũmba ĩyo. Oigĩte marathondekire nyũmba ĩyo werũ nĩguo kũhũthĩka ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrũmwe na thayũ wa bũrũri, o ningĩ oigĩte mbunge ya Senate ĩna thirĩ wa ciringi mirioni 78 iria nĩ cia masenators arĩa makomborithĩtio ma wabici, nayo thirikari ya bũrũri ĩna thirĩ wa ciringi mirioni 100 iria nacio nĩ mawabici ma aruti wĩra wa mũingĩ arĩa marutagĩra wĩra wao kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC. 350 million. That is a remaining liability that we're still honoring for purposes of the... So this was... It's actually a whole facelift. You know, renovations defines a micro way of doing it. This was a whole facelift of the facility. So you're remaining with 350 million for you now to clear the cost of the renovation, yes. How much does the government owe you? You know, the Senate? Approximately 100 million. Senate? Not Senate, you asked the government. Senate, I will not get it of it, but the debt the government is approximately 100 million. And the Senate, the Parliament? That's what I'm saying. I cannot break down for you, but I can tell you Parliament is 78 million. At least that one I know. 78? Yeah, 78. You're still some tenants. There are still some tenants there. Yeah, they are tenants. In any Senate? For Senate, yes. There are some senators who are there. You see, Parliamentary Service Commission is our tenant. And Parliamentary Service Commission is the one who allocates offices to both the senators and so they have so many offices there. So you will find senators, you will find members of parliament. But probably to just summarize that question is that yes, PSC, Parliamentary Service Commission, is a tenant at KICC. Tukiuma gũkũ Nairobi tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwĩkũĩro wa kũhahama arũme kĩmwĩrĩ mũnabii na mũhunjia Peter Kimondo nĩ atanyĩtwo gũkinywo igoti-inĩ rĩa Naikuru mĩaraho ĩno. Mũhunjia ũcio wa kanitha wa Christ Impact mwena wa Rũirũ aikirio ngono mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ arĩ mwena wa Rũirũ na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa Naikuru. Atanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũhahama kĩmwĩrĩ mũndũrũme wa mwaka-inĩ wa 2022 na ũrĩa ahenetie nĩ ekũmwethera wĩra ĩndĩ agĩcoka kũmũtũngia ngero ĩyo. Mwandĩki witũ Robert Wamaina athiĩte na mbere kũhũra kambĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Naikuru tũhũndũke kuo atũmenyithie marĩa ahotete kũmatha gũkinyĩria mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Geithĩka o rĩngĩ Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho noguo atarĩria nĩ atĩ mathaa maya ma mĩaraho ngĩthiĩte na mbere kũhũra kambĩ gũkũ igoti-inĩ rĩa Naikuru na kũrĩa tũgĩetereire Prophet Peter K kana Peter Kimondo gũkorwo agĩkinyio mbere ya mũcirithania igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru thutha wake gwĩkũĩrwo kũnyita kĩa hinya mũndũrũme ũmwe gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mwaka-inĩ wa 2022 na kũrĩa mũthenya wa ira tũragĩkorirwo tũkĩaranĩria na mũnene wa mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Nakuru Town East na arakorwo agĩtarĩria ũrĩa mũthikabu ũyũ kana mũhunjia ũyũ arakorirwo akĩnyitĩrwo gwake mũciĩ mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ arĩ irima-inĩ rĩrĩa arĩa metereire gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ maigagwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa Naikuru agĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango ciĩgiĩ ũnyitani wa kĩa hinya na nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo kana nĩ ndeto ngĩhũrĩte kambĩ gũkũ igoti-inĩ rĩa Naikuru gũtigĩrĩra wona akinyio igoti-inĩ nĩ tũgũkĩigua ona tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM thitango iria egũkorwo akĩhingũrĩrwo mbere ya igoti rĩrĩ na nĩ atĩ
manyitirwo muthenya wa ira ari mwena wa Ruiru kuu mucini wa Nairobi na maranyitirwo hamwe na mundurume ungi uria nake utanyitwo gukorwo agithita kana kuringana na munene wa borithi Nakuru East augite egukorwo nake agithitangirwo mahitia ma gukorwo arahithite muhunjia uyu kuma mwaka-ini wa 2022 riria cira uyu wandikithirio kana riria uria wanyitirwo kia hinya andikithirie ndumiriri na ruhonge rwa borithi guku ceceni-ini ya borithi ya Central guku mucini wa Naikuru. No macio ndire namo ndiguthie na mbere na kuhura kambi ha gutigirira muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ndanahitũkwo ni ona gaturumo ga cira uyu. No macio ndire namo ng'ang'a moroni waku mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie Murang'a kuria muthikabu wa kanitha wa ACK diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere ni oritie thirikari kugathika mitaratara ya kunyihia thogora na garama ya muturire o ningi no wendekithitie magoti maria magathikirwo biacara manyihanyihio niguo kuhotithia ne kambuni kwandika mbeũ njithi mawira arite hindi ya kuhingura nduka nene ya kwendia uniform tauni-ini ya Murang'a toria mwandiki witu Victor Kinuthia aratarĩria. Onjoria na hũri biacara makoretwo magikaya ni guthuka kwa rĩera rĩa wonjoria ũndũ ũrĩa ũratũma aingĩ maremwo nĩ kũhingũra biacara. No mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Timothy Gichere orĩtie thirikari nene na cia kaunti kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara. Wakerĩ no kũria thirikari ĩgerie kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria esipo magoti mangĩingĩha mũno rĩu handũ gũthũkũma mbeca iria menacio nĩcio irutagwo mĩhuko-inĩ yao. Oroho aroria atongoria kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wambatĩrĩte nĩ waikũrũka. Ngai no atongorie thirikari na hingie ciĩranĩro iria ciothe yeranĩire. Koguo tũhoere thirikari ĩhote kũhingia ciĩranĩro. Na kuona arutani anene makoretwo makĩnegena nĩ thirikari gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru, Gichere nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo gũtigagĩrĩra kĩgĩna kĩu gĩtinacerithĩrio nĩguo mathomo mathukuru-inĩ matigatharare. Ningĩ no tũkũria thirikari ĩgerie kũnyitĩrĩra gĩthomo especially gũtũma the capitation fund mahinda marĩa magĩrĩire nigetha tweherie kana kwehere inegene rĩranegenwo nĩ arutani kuga matirĩ na mbeca. Arĩtie taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa nduka ya uniform cia arutwo, aciari makĩũrio kũnyitanagĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Kwenda kũhoya aciari nĩgetha twĩtĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩ kũnyitĩrĩra ciana thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ ona arĩa marũagĩra wĩyathi andũ arĩa mathomire ona kwarĩ na mathĩna nĩo macokire kũingĩra thĩinĩ wa wabici icio. Thĩinĩ wa CBC gũtirĩ mwana ororĩra ũrĩa ũtangĩtuĩka ndagĩtarĩ no atuĩke a nut person. Nĩkĩo twĩna the three pathway, aciari tũnyitĩrĩre kĩrĩa gĩtio nĩ mũciari. Please consider mwana waku ta project ũrĩa ũtindagĩrĩra building nĩguo thimiti ndĩkahĩtane. Tindĩrĩra mwana eke homework na eke ũrĩa areka nĩgetha tũtikawaste mwena ũmwe, na tũrie thirikari thĩinĩ wa CBC ũrĩa wothe bataire gwĩkwo na kũmenyithanio. Let them create the awareness nĩgetha aciari othe mataũkwo maelewe ona mwana we mwene na particularly grade 9 ĩrĩa arĩwe our pioneer class thĩinĩ wa CBC. Atĩ ithuĩ twendagia uniform cia mĩthemba yothe kuma cia primary, cia high school, cia colleges ona cia corporate. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a icigo cia ũmbunge cia Ruiru, Juja na Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtio mongererwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Moigĩte icigo icio cirĩ na namba nene ya mũingĩ na ũguo nĩ ikũbatara kuongererwo mbeca nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia kũguna mũingĩ. Mendekithĩtie mbeca cia bũrũri ikagaywo kũringana na wĩingĩ wa andũ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũtaratara wa wari wa ithaka. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Thika Moses Ngige ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a Ruiru na Thika maugĩte ona thengia ya icigo ici gũkorwo na wĩingĩ wa andũ, kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Makiuga nĩ makoretwo makiona tabarĩra citiganĩte ta waki wa mathukuru na ceceni cia borithi. Aya arĩ Nemesio Kamau na Wambui wa Mũiyũro. Mbeca cia CDF gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ ũguo gitũ kĩa Ruiru nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra njega. Kuo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩna andũ aingĩ na aingĩ biũ, no ona rĩmwe nĩ iremaga kũgaĩka. Nĩ njũĩ ũguo na nĩ njũĩ ona MP nĩ ĩmwe nĩ athumbũkaga mũno
nĩ kũgeria gũcigaya nĩgetha onene agũteithia ha na agũteithia ha. No niĩ no ngĩũrie thirikari ĩkĩmuongerere mbeca cia CDF tondũ rĩu gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge nĩ kĩnene biũ, nĩ tũĩ nĩ kĩnene biũ, ona nĩ kũgeria geragia. No gũkũ gwitũ mwena wa Thika na icigĩrĩra iria irigicĩirie gũkũ nĩ tũrona kĩgĩna nĩ kĩrahũthĩrwo wega tondũ thukuru nĩ ciakĩtwo, ciana nĩ iraheo ranji, koguo ithuĩ no tuge gũkũ mbeca nĩ cirahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩongererwo mũno makĩria kũrĩ icigo iria cikoragwo na ũingĩ wa andũ. Na no njũrie kĩongongererwo at least tũgayagĩrwo kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo na ciana iria cikĩrĩ gũkũ iria ciĩ colleges na university na secondary makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩingaingĩ tondũ kĩrĩa kĩramũkĩrwo thaa ici nĩ ũrakora gĩtirahota kũrĩha bithi, wakora mũciari rĩngĩ nĩ aratigwo na thirĩ, na koguo no ndĩkĩũrie thirikari yongerere kĩgĩna gĩkĩ. Koguo no tũrie thirikari yongerere mbeca cia CDF na mũno yongerere icigo cia ũmbunge iria nene na iria ciĩna ũingĩ wa andũ tondũ ti kũneneha kĩ square kilometers, kũneneha kĩ ũingĩ wa andũ nĩkuo gũbatairwo nĩ kũrorwo. Na kuona nĩ kwarĩ na mendekithia ma kweheria kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kuma kũrĩ ũramati wa ambunge, aikari a Juja makiuga matingĩenda rĩendekithia ta rĩu rĩhetũkio. Njĩtagwo Paul, njendagia mĩtura haha Ruiru Kimbo. Rĩu kũnjĩra thiĩ kwĩruta kana thirikari kũrĩa kũnene gwĩ president kana governor ngamũkinyĩra thaa cigana. Ũguo kĩgĩna gĩkĩ mũreke gĩthiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩramatwo nĩ andũ metagwo ambunge tondũ nĩ kĩratũteithia na njĩra ĩmwe nene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ithaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti kuma kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ĩithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Ero Juthufu. Mũturi wa mũirũ. Kwero atia? Ndiena Kauru. Na nĩ ndiena Kauru. Wĩtagwo Joseph wo? Ndĩtagwo Joseph Ndwetwa Irũngũ. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atia Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inooro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inooro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake ĩrĩkĩtie na 85 ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ nĩguo ndahotanĩte magana 3. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you muno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 akaunti-inĩ kiugo Inooro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam na ni different.
fair play, simple games, and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Hewa togori irie Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ ngũingĩrĩte kwa Rebesa. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩoĩ andũ ake. Ngai nĩamũĩ. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndagĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩakĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩkũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Uwe Umoja hasaha? Unity Primary School. Tondu koragwo ri mwarimu kũu Unity? Nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagiria kũ? Nyendagiria South B. Haha sa? Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Agent Auto Spares. Tũgacemania kũ tondu mũhotani wa milioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No, ke Umoja. Yes. Tondu nĩkuo at least ngĩkĩrĩ. Tondu kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Ũthaya Nyeri. Ũthaya nĩ itũra rĩrĩkũ? Itũra ĩtagwo Kĩnu. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩeni. Rĩu tũrĩ itũra rĩmwe. Kuma ndikaga Wanjiru wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjiru wa Mũgĩkũyũ na ndĩreciria we tondu ũrĩ haha Umoja njũke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Gũra voucher yaku kũgerera paybill number 525241 522241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ndĩ mwega ndirĩ na kaũru ngahonoka ngamenyerwo na ngareithio nĩ Mwathani njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri ũrĩ silent listen na nĩgetha tũkĩigua igũrũ rĩa rĩroigana tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya nĩ ndĩrehoka ona wikendi yaku ĩrarĩ njega na nĩ ũkoretwo na mahinda mega na Mwathani nĩ akũmenyereire ona agakuonekana tũragatha Ngai mũno tondũ ona mbura rĩu nĩ ĩringĩte thĩ nĩ thecete thĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja arogocwo Mwathani ũyũ tũririkanĩte ũyũ kumbatũragia rũhĩ rwake akahonia na akanyotokia ũmbi wake arogocwo na arokumio mũno makĩria na nĩ ũndũ ũcio wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha wa kũrikĩria na kũigua kiugo kĩa Mwathani ona ningĩ kũmanĩrĩria na kũhoyanĩra hamwe na gũkũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie ona mbia ciaku irio kuo gũra voucher yaku voucher no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro weterere ũhotani wa mbeca baribari ngiri 100 ũmũthĩ rũciũ rũcinĩ kwĩna milioni ng'ima ĩgwetereire ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩingĩra kiugo-inĩ na wĩ karibu mũno nĩ tondũ nginya nĩ watwamũkĩra kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona arĩa me silent listener ona diaspora ndĩrona Rachel Jenga ndĩrona Mheshimiwa Jeremia Themendwa Mustafa Ngarariga nduka-inĩ na waona nyinyi wote na Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega
nĩ atĩ mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ na matukũ ũrĩa marathiĩ andũ matũire na gĩeterero matũire na kĩinaino matũire na hĩkĩkĩ ona tũtũraga twĩrĩgagĩra na tũragia mwathani ũyũ agacoka rĩ na agakinya rĩ. Nĩ ngũririkana tũkĩrũga mwaka wa 2000 andũ nĩ meharĩirie mũno ona makeharĩria ona ũhoro wa gũcoka kwa mwathani Jesu ona makahoya mũno, no nĩ atĩ ona gũtari ũguo ndagĩtuĩkire wa gũka. Na mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ ona tũthaithaga mwathani nĩ tondũ wa mwaririkane andũ ake amonekanĩre na mahotanĩre ona atũrũmbũyagie mũno makĩria nĩ tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩanĩria nayo na mwathani o tiga njĩra ĩyo ya kũhoya na gũthaitha mwathani na kwĩra mwathani aririkane andũ ake. Na nĩ atĩ ona nĩ tũrĩ ũhoro wa kũmenya tũkũgera kũ, nĩ tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ mwathani Jesu atũririkanirie na agĩtwĩra na noguo maandĩko moigaga atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ mũkaheo. Ĩni nĩ mwathani, nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũthome thĩinĩ wa mũrango igĩrĩ nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Petero akĩhunjia mũno mũno makĩria na akĩarĩria andũ a kũrĩa Judea mena arutwo arĩa 12 na hĩndĩ ĩno warĩ mũthenya wa Pentecost kana the day of Pentecost, mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire na andũ makĩiyũrio na gũkĩgĩa na rũhuho rwarĩ rũnene mũno na andũ makĩiyũrĩrĩrio. Ona Paũlũ agĩkĩmarĩria mũno makĩria na akĩmera mathikĩrĩrie bita na akĩmera ũhoro wa mwathani. Na mũhari ũrĩa ũnjakaga mũno thĩinĩ wa Atũmwo 2 mũhari wa 21 tathikĩrĩria ũigua ũrĩa mwathani arakwĩra. No ũkorwo nĩ ũhoete mũno, no ũkorwo nĩ wetereire mũno, no ũkorwo hihi nĩ ũtũraga ũhoyaga Ngai ũkehinga ũkeima, ũgeka na dry fasting, ũgeka na partial fasting, ona ũgathiĩ nginya kũrĩa kũhoyagĩrwo cikaro itiganĩte cia mahoya ũgathaithanaga, ũgathiaga na njĩra ũkĩhoyaga, ona ũkahoya mwathani ũkamũthaitha ũkamũrĩrĩra ũkamũria mwathani wakwa kaĩ ũgoka rĩ, kaĩ ũgakinya rĩ, kaĩ gũthiaga atĩa. Ndoka gũkwĩra ndũgakue ngoro nĩ tondũ macokio meho thĩinĩ wa Atũmwo 2 mũhari wa 21 na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ o mũndũ ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa mwathani nĩ akahonokio. Nĩ ũhoro wa gwĩta mwathani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkaĩra mwathani, nĩ gwĩta mwathani, nĩ kwĩra mwathani twĩtĩke, nĩ kwĩra mwathani tũiguĩre tha Ngai ona ũtũrathime ĩna mana ti-itherũ na tuonie ũthiũ wake na tũme maũndũ maitũ magĩrĩre. Atĩ ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa mwathani rĩ, kĩũndũ kĩu gĩgakorwo gĩgĩtũma akae rĩ, kĩũndũ kĩu gĩgakorwo gĩgĩtũma mũndũ ũcio athaithe mwathani rĩ, kĩũndũ kĩu gĩgatũma mũndũ akaĩre mwathani na amwĩte na amwĩre amũririkane rĩ. Ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa mwathani rĩ, tamaka nĩ akahonokio. Gĩthiĩ na mbere na gũkaĩra mwathani nĩ tondũ nĩ onekagĩra andũ ake, nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake, nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ake. Nĩ ũkũririkana na Iburahĩmu agĩthaitha mwathani tondũ matiarĩ na mwana mena Sarai na maũndũ marĩa mangĩ mathire na mbere, ona akĩrwo arute mwana ũcio igongona ndanogire nĩ gũtungata Ngai. Ngai ũyũ tũkayagĩra mwathani rĩ nĩ Ngai mwĩoneri, arokuonera kĩu ũbataire na gũkinyĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru hemeni. Ũyũ Ngai mwĩoneri ĩonire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ na voja ciaku ũgũre biũ. Paybill number 525241 account number wandĩke Inooro. Kwĩna mbeca ciaku gũkũ wĩ Ngai mwĩoneri mother and son.
Ngai mũturi wa mwĩrĩ, Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Kimonia jasa igoro, ukimwira kaingiha, tajata cia matune. Igithe nani monyo bi, waragia horo wakwa, watumire ngaciarwo, kwambare ya Jakubu. Iwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, iwonere Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Iwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ijuke na itũra the, icoke itũheuke, magerio mareruo, hĩndĩ ĩrĩa tũragerio, itwagerio twahotana, tũiguaga gĩkeno, itũhenagia meneme, nĩhotarĩ thabu. Iwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, iwonire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Iwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Niĩ ngũtũũra gwaku, Ngai mwĩoneri, nĩwe ũnyonagĩra kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Ona kĩrĩa niĩ itarĩ, nowe njĩtagĩrĩra. Niwe Ngai mwĩoneri, tũrĩ kĩndũ wagaga. Niwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, iwonire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Niwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, iwonire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Niona korwo kwa ngoma, nũgũkunũke ithima, na gwaku kware mũno, niĩ gwaku ndikoima. Niwe watũheire matũ, mũfano tũiguaga, niwe watũheire maitho, mũfano ũrĩa tuonaga. Niwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, iwonire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Niwe Ngai mwĩoneri, Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, tũrũme kĩhinga-inĩ. Ewe Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Rwĩmbo rwega mũno rwa Mother and Son gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wa kũrikĩria atĩ ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani, ũrĩa wothe ũgeta rĩtwa rĩa Mwathani ũcio nĩ akahonokio. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthaitha Mwathani. Ona ndĩrona James Mbogua na Mwatha Bobu wa Makomboki na Roja wa Nyama, happy birthday. Ona Zavacino mene ndĩramona gũkũ, ona Rose Nyambura thengio mũno makĩria, njĩra atĩ ũkoretwo ũkĩhoera ũndũ mĩaka ĩrĩ na no rĩu no wetereire na ti hahũthũ. Continue praying. Thiĩ na mbere na kũhoya ũtekũgũagũa maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona nyina wa Brian wĩ kũrĩa Savannah Heights Apartments kũrĩa mwena wa Kĩrigiti ũkanjĩra uko mitamboni na wĩ mũrathime mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Rusa wa kũmbũka nĩ ndakuona, ona KK wa Kĩrigiti thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, ona Erija Ngari asante sana geithania kũrĩa Kangemi, ona Mũgo wa Vida nĩ thengio mũno wĩ kũrĩa Gacarage. Beris John nĩ ndakuona thengio. Tũgĩtwara na ikinya gwa ikinya, ona Danu wa Wandu na Maitũ arĩ kũrĩa Shamata geithĩke mũno makĩria. Asante sana na kwagĩra mũno makĩria. Na Catherine wa Njũgũna, ona mũndũ gwĩtwo Kĩnene Mara arĩ kũrĩa Njiko Mũthuru wa Banana, na kanjĩra Hepore area Dean. Ara nĩ Kĩmondo nĩ atigĩtwo nĩ baba wa John Kĩmondo Njogu. Na mũragĩcemania kũrĩa kwa mũtungatĩri mũciĩ Karura na kĩhurũkia ũhoro, pore sana. Mahinda ma maritũ makĩana maithorio. Na Rusa wa Ngari kana nyina wa Wini wa itũra rĩa Gĩcũmbũ Kĩrũhana atigĩtwo mũthuri wake Steven Mwaũra Nguru kana wa Wini, pore sana. Cio nĩ Gacũhĩ ũranjĩra ũguo arĩ cio ihenya nĩ ndakuona.
tugithi na mbere na kurikiria tugithi na mbere na gwetera mwathani team blessed and favored. God bless you and do you good. Tukihoka mwathani na ningi tugitikia mwathani maundu-ine mari mothe. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugina, nĩ endete andũ ake na nĩ amarũmbũyagia na nĩ amahotanagĩra. Na no gũtũme kũrĩa ningĩ gwa shabiki.com maũndũ maku magĩre wega mũno makĩria, na watuĩka wathaka kũrĩa kwa Vieta ũtuĩke the highest multiplier kiumia kia mũndũ kũinũka na nuthu milioni. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩgathakwo mũtakĩte 18 hĩtũkie gaterebo nĩ BCLB license number 428. Na tondũ twarore othe ũgakaĩra rĩtwa rĩa mwathani nĩ akahonokio. Nĩ ũkũririkana mwathani Jesu akiuma gũkũ thĩ akiuga nĩ rohoro na arutwo ake na agĩkorwo akĩmera ũrĩa agathiĩ nake Roho Mũtheru nĩ agoka atuĩke wa kũmateithia na agĩtarĩria arutwo ake maũndũ meyũragia na ciũria meyũragia. Gwata mũndũ ũgwĩtwo Philip nĩ Johana 14 ndĩraria ũhoro wayo, na nĩ atĩ agĩkĩmera thĩinĩ wa mũhari wa 12 ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa wĩhokete rĩ maũndũ marĩa niĩ njĩkaga we no ameke onake oneke manene kwĩ macio nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ. Ũcio nĩ Jesu, nĩ kuma roima thĩ, nĩ arutwo ake nĩ amatiga nĩ amera ndĩrathiĩ na akĩmera ũrĩa wĩhokete niĩ rĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie niĩ rĩ maũndũ ona no eke manene. Na nĩkĩo twarũgama na ndungata cia Ngai ngakwĩra twĩtĩkanĩrie hamwe tũhoe Ngai agokaga gwĩkĩra, ngakwĩra twĩtĩkanĩrie hamwe ũhonoke Ngai agokaga kũhonokia, ngakwĩra twĩtĩkanĩrie hamwe Ngai akũhonie na akũringĩre kĩama agoka na ageka. Mũhari wa 13 tũtathikĩrĩria naguo ũndũ wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ mwathani Jesu roiga nĩ ngawĩka nĩgetha witũ agocithio na ũndũ wa mũriũ. Haleluya. Niĩ mwahoya ũndũ wa ũrĩkũ na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka. Kora kĩenda atia mũrũ na wetereire na thiri nĩ nyumu kĩroto gĩkiuma nĩ kiumu atĩ ũndũ wothe tũkahoya na rĩtwa rĩa mwathani nĩ akawĩka nĩgetha wagocithio kũgerera kũrĩ mũriũ. Atĩ niĩ mwahoya nĩ mũhari wa 14 ũndũ wa ũrĩkũ ka tũiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ akawĩka. Rĩu nĩ gũkaĩra mwathani, nĩ gũthaitha mwathani, nĩ gwĩta mwathani. Ai baba njĩtĩka rĩrĩa gũkaĩra ndagũthaitha hingũria ũthambie nĩ ngwerũha na nĩgetha maũndũ magĩre na mũtũrĩre wagĩre. Ĩni ona tota harĩa eni hakore gĩthima kĩa ũrĩa wakaire Ngai rĩrĩa aringĩkĩte hinya wake wakinya mũico na Ngai akĩmũkĩra. Ĩni etagwo Joseph Njenga wa cũcũ nĩ kũrikĩria tũrarikĩria. Oh yes. Shesheni hakuwe nawe. Endelea taborokia koko oya gamuthi nine iguru kumaruku kwindirwa teria kamunindira unyo wake uria mwagi na ndari kendo ucio ni arutagwo kĩara-inĩ mũthithũ wake ũkongererwo agakiararamia makũmbĩ eni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico. Imanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ. Ciana cia ngoriai nĩ
niwe ũtuĩkaga ithe wao arĩa ene tunia ndigwa agatwecira na kĩhoto arĩa metũragia ithono-inĩ atũmaga magĩe na mĩciĩ arĩa oĩ korokoro-inĩ akamaruta magĩe wĩyathi Keni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakarire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Emmanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwana atũmagĩgĩre na ciana tũrĩa ndirikanire Hana akĩmũrathimĩra Samueli tatĩanagĩra maũthĩ gĩthire ĩmwe biratha kamũrĩrĩ kanini nĩko koimire mũhonokia Keni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Emmanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ Samsoni akĩũraga andũ aingĩ na Ruthi rwa ndigiri nĩũndũ wa nyota na mĩnoga akĩigua atĩ hakuhĩ gũkua iwe wanorwo nĩ hinya rĩrĩa ũratungata Jehova nĩ tondũ wa kũriganĩrwo ciĩranĩro ciake nĩ cia ma Keni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Emmanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ ũtorĩa nyoni cia rĩera-inĩ kanogagĩgĩka matumbĩ na nĩaciheaga gĩa kũrĩa ona ithuĩ nĩatũrũmbũyagia rũgendo rũngĩgĩta hinya ndakĩrĩrwo irara nĩ thũ rĩmwe na wakwa ndingĩtorio ndĩ makĩria ma mũhotani Keni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Keni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wangaire Ngai hĩndĩ ya hinya wake arĩ Samson wakinyĩte mũico Ngai akĩmũkĩra na akĩmũhotanĩra na maũndũ makĩagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndona Mustafa Ngarari ganduka-inĩ kĩmotho left Regina wa rũgũrũ Mĩrika Kariuki ona Sera Sara Ng'ang'a na Dominic Ng'ang'a wa igĩkĩro ona arĩa marĩ kũrĩa kwa SMS ya 22989 asanti sana tũgĩtwara na ikinya gwa ikinya ona Sami Mahene ndakuona thaburi ya 7114 Uganda nĩkĩo niĩ nditeaga mwĩhoko no kũgoca ndĩkũgocaga mũno o mũno rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo nani mwendia wa iratũ wa kũrĩa Moro asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gweterera Mwathani ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake Joshua wa Rohio all the way from Boston asanti sana na aya mũthuri ũkorwo kũrĩa Ciaro wĩtagwo Joseph Ndegwa ageithĩke mũno makĩria ona to ũguo ningĩ ona kũmworia ageithĩke mũno makĩria tũgĩtwara na ikinya gwa ikinya ona tũkĩhoka Mwathani ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha ona wa mũindũri asanti sana na Mĩrika Kariuki na ũkũmbia ciaku ciekuo ngiri igana ũmũthĩ rũcio mirioni ng'ima ũgũre vocha yaku vocha no ciriki igana paybill number nĩ 525241 account number ũrandĩka rĩtwa Inoro ũgeterera ũhotani na tũgĩthiĩ na mbere ũkĩrĩ maũndũ marĩa matongoragio mũndũ wa mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake ona to ũguo ningĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa meho na mawatho na mĩtaratara nĩ kũrĩ njĩra ũngĩrũmĩrĩra na zitaragĩrio maũndũ maingĩ mũno kwĩ njĩra ũngĩrũmĩrĩra kwĩ kĩndũ ũngĩrũmĩrĩra kwĩ mũndũ ũngĩrũmĩrĩra ũre na maũndũ maku mathire na kwĩ ũngĩ ũngĩthikĩrĩria na ũigue mũgambo wake ũmũrũmĩrĩre maũndũ maku magĩre kwagĩra
na nikio ona mara-ini gukoragwo na ibaũ ciandĩkĩtwo te barabara ĩno ũngĩthiĩ ũgũkumĩrĩria kũna ũkũingĩrĩra exit na ũkoheta Thika Road na mabarabara marĩa manene na maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuho na nĩ atĩ ona rĩngĩ Ngai nĩ atwaragĩria no ithuĩ tũkagwathĩka ta ũrĩa rĩngĩ ũngĩakũrũmĩra Google Map kana mawatho ma barabara ũthiĩ wahĩtia njĩra ĩmwe wahĩtia tani ĩmwe ũrĩre rĩu Ngai nĩ agĩtwaragĩria na agatũririkania na agatũcokia njĩra haria tũinaga atĩrĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani na ũrĩa wagũ tũtwaraga wega na ũrĩa wagũtuonania na Ngai ũcio nĩguo mwega mũno makĩria. Ũngĩthoma Isaia 30 mũhari wa 21 yaragia ũhoro wa direction iria Ngai atũheaga na agatwĩra atĩ na manatitherwo agatwarĩria na mũgambo nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani nĩekũnjĩta rĩwe hatherie ngoro Jesũ nĩngũka Jesũ njũke harĩwe theria ona harĩa heragwo njĩra ĩno rĩu Isaia 30:21 ĩratwĩra atĩ onamo matũ maku maiguage mũgambo na thutha maku hĩndĩ ĩrĩa ũgũkerũra na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũgĩkwĩra atĩrĩ ĩno nĩyo njĩragĩrayo. Mwathani arotũteithia ng'endo-inĩ citũ tũthikagĩrĩrie that inner voice kamũgambo kau kana thĩinĩ ka Mwathani karatũheherera karatwĩra rũmĩrĩrai njĩra ĩno thĩinĩ wa thamiri citũ. Mwathani atũteithie itigakue na iria ikuĩte aciriũkie na nĩgetha tũiguage mũgambo wake nĩgetha tũtikoimage nja-inĩ ciake tũtikoimage njĩra ciake tũtikarũmage na maũndũ marĩa matarĩ ho tũtigetongoragie tũtigekage maũndũ marĩa mekũrakaria Mwathani na megũtũma igue ũru na cae nĩ ũndũ witũ tũgathiaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona rĩrĩa twĩna matirũka nĩ tondũ Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ. Wetagwo Evangelist Betty Mwangi rũrũ wetagwo matirũka Mirika Kariuki njĩra kĩu nĩkĩo kĩraĩ kĩhunjio kwa ũira nĩ thĩinĩ wa roho.
Oh yes, nĩ mahana ti-itherũ matirũka na maũndũ maingĩ manoka no nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũkaga na Ngai ũcio wa ihinda rĩngĩ nĩwe ndĩrakũhoera arokũririkana na arokuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũtũrĩre waku hagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na etagwo Beti Mwangi rwĩmbo rwĩtagwo matirũka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM thengio harĩa hothe ũrĩ tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya na tũkĩũmanĩria na ngũririkanie atĩ wathi kũrĩa gwa Citizen Duka hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ star 487 star 5 hash rĩu kũu nĩkuo ũragũra indo na thogora na nĩ mũbacĩrĩre nĩ tondũ rĩu discount nĩ nyingĩ kũu nduka-inĩ ciaku Quickmart ũkerwo mbia iria ũkũrĩha warĩkia kũrĩha ũkerwo harĩa ũkuoya indo ciaku nduka-inĩ ya Quickmart ũkwĩrĩria hau hanyu na nĩ atĩ nĩkĩo tũraigua ithuothe Citizen Duka, your home of discounts. Rĩu ndĩrenda ngũhoere tũkĩrĩkia gĩthomo. Na nĩ twagũtĩya nĩ twagũtũgĩria twakwambararia Mwathani nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtuonekanĩra gũtũkinyia haha ona gũtwarĩria. Nĩ tũkwenda kwehera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Mwathani na twĩna ngatho nĩ kĩrathimo nginya kĩambura. Na rĩu Ngai mwega na mũtũgi tweneana na kũrĩ we nĩ tondũ wĩtha na wĩhinya maũndũ mothe matwĩgie mothe matũkonie mothe makonie maũndũ maitũ na mĩtũrĩre itũ na mĩikaĩre itũ na mĩciĩ itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũtũririkane no tuonekanĩre ũhonia arĩa arwaru na ũmĩrĩria mena kĩana maithori ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ mĩtũrĩre yagĩre Mwathani Ngai ona toguo tũhetha cia rũgendo Mwathani ũtũkinyĩrie wega waku Mwathani ũririkane andũ aku no meke maũndũ mega arĩa matahonokete mahonokie na mahonokete matũrie kĩonoko na kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya rũmbũiya maũndũ maitũ mothe tũtongoragie tũrũagĩrĩre tũhotanagĩre tũnyamarũrage tũgitagĩre tuonekanagĩre ũtũhe thayũ waku ũrathime ona Inooro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire tweneana moko-inĩ maku ithuothe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere atĩ ũtũhotanĩre ũtũtoranĩrie no tũmenyagĩrĩre no tũgitagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 no tũkĩkĩraga hinya na rwĩha rwa heze ndũng'ũ na rĩu ndĩ mũgendi na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia tondũ nĩ tũkũhotana na maka nĩ ũkũhotana o ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo aragerera mĩaraho ĩno nĩ ũkũhotana na wamenya wĩ mũgendi na wamenya nĩ ũnyitĩtwo na guoko nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ ndũrĩ bantaga maũndũ maku marĩa agagĩrĩra na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana aromũiguĩra tha aromũmenyerera aromũrũmbũiya aromũtongoria aromũhotania aromũnyamarũra aikare na inyuĩ athiĩ na inyuĩ amuonekanĩre na arore maũndũ manyu mothe na amũheage thayũ wake nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtwanage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen na njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio gũingĩra ũkona ndakena nĩ gũikarania nawe ũgĩe na wikendi njega na wiki njega ciothe na ũrathimwo nĩ Mwathani
na kimeke gĩa gatatũ kĩa mweri wa ĩtatũ gĩkwagĩrĩre o mũno mũno makĩria. Shalom, shalom, shalom. Ũhoro wana Kinya Hung'ang'a wa Njoroge nĩ ũkaikĩhanda thaa 8 nĩ tondũ wa gũtũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ. Rĩu na nĩ atĩ Joy wa Macharia gũkũ, Jomo wa Nyathira me gũkũ nĩ mokire. Karibu. Tondu ndanahotana hinya wa Jehova bunene wa ita ũgitĩte hinya wa Jehova bunene wa ita ũgitĩte tondu ndanahotana. Yes, hello. Hi, Dugata. Hi, I'm fine and good. Waigua tia kieo. Ate twarega kumuinira mahigane makaina. Mo maya maraina. Nanda me. O mwakire higarine. Mainete. Tiriri. Ikago icothaga nĩ arĩa ngũtuĩte. Ndona Joy aragukia. Ainete. Mama mokete. Mama mokete reke kwĩra maya ma stone. Kai mũhunjia rĩru man. Ingĩrwo guo. Atiriri. Ingĩrwo guo niĩ ndingĩenda kũmaina. Ngũinaga. Rĩu mahiga makirĩte. Maya ma ndũmberi na mĩgũtarĩ. Kũmomoka. Rũthingo rwa Jericho. Niĩ. Mutina njĩra wega no nĩ sawa. Mũjericho karibu. Kumomoka. Twarega kũmũinĩra. Ihiga rĩa kĩina. Karibu. Na ihiga rĩaregirwo nĩ yaki. Karibu Thimongo. Nĩ rĩatuĩkire rĩa koine. Rĩregetwo nginya nĩ macambĩki. This is the Chiefs cornerstone. Oh, no, you are not the Chiefs. Rĩaregirwo nĩ yaki. Nĩ rĩa kwĩrorerwo rĩrĩ. Nĩ rĩa kwĩrorerwo. We tũcoke harĩ mũhunjia nĩ akuruma. Atĩ twarega kũmũinĩra. Mahiga nĩ makaina. Ihiga rĩinĩte. Rĩrĩa ndarigũka nĩ rĩa kamba moja. Ndio jatwa kwa rere kurere. I don't know. I don't have a comeback. Yeah. Dugata inoka. Githe comeback. Na ya ikara haha wagagikirio mahiga. No me niki. Ni ndio manona ni mutu nikagwira ni Dugata. Ni gutindika gukararia. Thank you. Wauga ni na guku. Ni hago. Weta mundu ihiga. Ukamwita rio. Amwita rio. Sawa thimiti. Wauga ndungi. Tugikoroge. Rĩu araitikio korogeka. Dugata gaka kamundu gatikega. Na Jesu rumanĩte Saitani na rĩtiarĩ ta irumi. Ko nĩ ndagwĩta gũkũ ngetĩka nĩ irumi. No rĩu Dugata aikĩtie kiugo kĩu nĩ kĩraingĩra mũndũ ngoro. Nĩ hana kũhũra andũ na nyahunyo mangĩaga kũigua kiugo. Kana mahũrĩtwo na nyahunyo. Akoretwo tigana kondeto icio we. Kia maũndũ maingĩ. Mwĩthĩ nĩ madi. Karibuni ũkai mũrute wĩra. Aya. Na tũrĩ andũ akenu. Thank you. Kena nĩkĩ? Nĩ kũmuona. Weekend yaku by the way nĩ njega? Mũno nĩ kũria. Nĩ wa mukira wega Christian Divine. Rĩu witũ rĩ gũtithia koguo to hĩndĩ o hĩndĩ. Aya mutina mukira ira? Tũtiamũkagĩra o hĩndĩ ithuĩ. Kũu no gũthama ingĩthama. Ithuĩ kũngĩaga divei. Timitha. Asa gũtikoragwo kwanyu. Gatoreki. Nĩ kũhutithia. Kũhutithia. Nawe ũkĩhutithia ũrĩa ciora umĩte kũ thaa icio. Kora ajo makoragwo wĩra. Jama makoragwo wĩra nĩ mũrutaga. Thiaga ihenya festry. Imwe kwa imwe nginya. Aya ona gathariki etagwo festry. Hetũkaga gatangi tũtiũrĩa etagwo. No nĩ kũkũigagwo divei na kĩrĩa. Kũigagwo mizinga. Noro nĩ Inooro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Noro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thibitarĩ mũnene wa Kĩgumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa wanjĩrĩirie kwandandũrwo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ thirikari ya Jubilee nĩ ũhingũrĩtwo na gũtua gĩkĩro kĩa level 4 na ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka macini na indo ingĩ cia gũtungatĩra arwaru.
Kwa ndandũrũ wa thibitarĩ ũyũ wa Kĩgumo nĩguo gũtuĩka wa gĩkĩro kĩa level 4 wambĩrĩirio nĩ thirikari nene hĩtũku na rĩu ũcokete ũkahingũrwo nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga kuona ũrigitani wĩ rungu rwa thirikari cia matũra nao nĩ makoretwo makĩwĩkĩra indo iria irabatarĩkana cia ica ikuhĩ arĩ indo iria ihũthĩkaga nĩ ciana na andũ arĩa mena mawathe. Hakuhĩ milioni 20 kũgũra equipment iria cigũkũ indo icio twagũra nĩ igũtũma wodi andũ na makome na mũno makĩria ku-establish physiotherapy department. Harrison Macharia niwe mutabarĩri wa maũndũ ma andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Macini iria cia kĩrĩu cia department iria iroraga maũndũ ma andũ arĩa makoragwo na mawathe, rehabilitative department. Ĩno nĩ department ya gatatũ thĩinĩ wa Murang'a County irahingũrwo. Nake Caroline Wairimu niwe MCA wa gũkũ Kĩgumo. Nĩ gũkorwo wĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ arwaru aitũ na andũ aikaria Kĩgumo ona arĩa makuhĩrĩirie gũkũ Kĩgumo reke tuge ona arĩa me Kandara hakuhĩ na Kandara no marĩũkaga gũkũ nĩ tondũ na wodi tũkĩrĩ na wodi gũkorwo ikĩhingũrwo. Ũhoro ũcio wa mahĩndĩ nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩthumbũra andũ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a na gũkũ gwitũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩhingũra thibitarĩ nyingĩ mũno rũhonge rwa occupational therapy na twahingũrire kũrĩa Kĩrwara kahinda karĩ ho tũrahingũra Mũrirajas. Thibitarĩ ĩno ya Kĩgumo nĩ best of the art facility ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithia Murang'a yothe na andũ a Kĩgumo in particular. Oho no kũheanĩtwo wheelchair kũrĩ andũ arĩa mena mawathe kuma gũkũ Kĩgumo. Agokaga tũrehere wheelchair na nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra ciana icio tondũ imwe tũtirahota gũcikua ni imwe itirahota gũthiĩ na rĩu nĩ aratũrehire wheelchair na nĩgetha tũtuĩke andũ a gũteithĩka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari a icigo ũmbunge cia Ruiru, Juja na Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtio mongererwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Moigĩte icigo icio cirĩ na namba nene ya mũingĩ na ũguo nĩ ikũbatara kuongererwo mbeca nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna mũingĩ mendekithĩtie mbeca cia bũrũri ikagaywo kũringana na wĩingĩ wa andũ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũtaratara wa wariĩ wa ithaka ta ũrĩa Moses Ngĩgĩ aratarĩria. Aikari a Ruiru na Thika maugĩte ona thengia ya icigo ici gũkorwo na wĩingĩ wa andũ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Makiuga nĩ makoretwo makĩona tabarĩra citiganĩte ta waki wa mathukuru na ceceni cia borithi. Aya arĩ Nemesio Kamau na Wambui wa Mũiyũro. Mbeca cia CDF gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ ũguo gitũ kĩa Ruiru nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra njega. Kuo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩ na andũ aingĩ na aingĩ biũ no ona rĩmwe nĩ iremaga kũgaĩka. Nĩ njũĩ ũguo ona nĩ njũĩ ona MP nĩ ĩmwe nĩ athumbũkaga mũno nĩ kũgeria gũcigaya nĩgetha onene agũteithia ha na agũteithia ha. No niĩ no ngĩũrie thirikari ĩkĩmuongerere mbeca cia CDF tondũ rĩu gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge nĩ kĩnene biũ nĩguo nĩ tũĩ nĩ kĩnene biũ ona nĩ kũgeria geragia. No gũkũ gwitũ mwena wa Thika na icigĩrĩra iria irigicĩirie gũkũ nĩ tũrona kĩgĩna nĩ kĩrahũthĩrwo wega tondũ thukuru nĩ ciakĩtwo, ciana nĩ iraheo ranji, koguo ithuĩ no tuge gũkũ mbeca nĩ cirahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩongererwo mũno makĩria kũrĩ icigo iria cikoragwo na ũingĩ wa andũ. Na no njũrie kĩongongererwo at least tũgayagĩrwo kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo na ciana iria cikĩrĩ gũkũ iria ciĩ colleges na university na secondary makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩingaingĩ tondũ kĩrĩa kĩramũkĩrwo thaa ici nĩ ũrakora gĩtirahota kũrĩha bithi, wakora mũciari rĩngĩ nĩ aratigwo na thirĩ, na koguo no ndĩkĩũrie thirikari yongerere kĩgĩna gĩkĩ. Koguo no tũrie thirikari yongerere mbeca cia CDF na mũno mũno yongerere icigo cia ũmbunge iria nene na iria ciĩna ũingĩ wa andũ tondũ ti kũneneha square kilometers kũneneha ũingĩ wa andũ nĩkuo gũbatarwo nĩ kũrorwo. Na kuona nĩ kwarĩ na mendekithia ma kweheria kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kuma kũrĩ ũramati wa ambunge, aikari a Juja makiuga matingĩenda rĩendekithia ta rĩu rĩhetũkio. Njĩtagwo Paul njendagia mĩtura haha Ruiru Kimbo. Rĩu kũnjĩra thiĩ kwĩruta kana thirikari kũrĩa kũnene gwĩ president kana governor ngamũkinyĩra thaa cigana. Ũguo kĩgĩna gĩkĩ mũreke gĩthiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩramatwo nĩ andũ metagwo ambunge tondũ nĩ kĩratũteithia na njĩra ĩmwe nene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Werie no ne seseni ya utugi no tana. Inoro ene inoro. Osie wa de ore inoro no tu agia to yo. Isiti kudini ore akore no toe. Inoro ene inoro. Osie wa de ore inoro no tu agia to yo. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. We, nakumbuka time I was so broke. Alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma. Nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo de, lakini acha nikuambie. Ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na ujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Bench 300SC ino ni fag zaidi ya mwanyere na double molecules ya kugirĩrĩria mĩrimũ ta mbaa harĩ kahũa na mĩmera ĩngĩ, coffee leaf rust, coffee berry disease na late blight harĩ kahũa. Nĩ ũndũ wa mũtukanio ũrĩa ĩkĩrĩtwo wa ndawa nĩ ĩrigagĩrĩria, ĩkahonia na ĩkeheria kaimana mĩrimũ yothe ya fungo. Tukania mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ, ucoke ũhuhĩrĩrie rĩngĩ thutha wa thikũ 21 nginyagia thikũ 28. Ongerera Sky Seal Gold mililita 2 nginyagia mililita 3, ucoke ũtukanie na lita 20 cia maĩ. Ĩno nĩ sticker, spreader na weta ĩrĩa ĩteithagĩrĩria Bench 300SC gũtamba mĩmera-inĩ yaku. Hũrĩra mũtaaramu Samson Kariuki kũgerera 0725 504039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act No. 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni marori ma UD merungu rwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ na moĩkaine nĩ ũhoti wamo na hinya wamo wa gũikara ihinda iraya na ningĩ mathondeketwo kũringana na barabara cia East Africa. Theremia biacara yaku no mĩtware gĩkĩro kĩngĩ ũkĩhũthĩra marori ma UD. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800724724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gũkuhĩrĩria ũmũthĩ na wambatĩrie biacara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara.
Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na minji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini oi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Nĩ ithaa rĩa kũihũria Inoro shesheni hakuhi nawe.